Ndagaria. Ngatho muthikiriria ukiri mwega rucine ni thinashara ehitukitie wega ndagika kenda kahinda gaka reke tumenye uria gugutinda kundu gutiganite twaingira thini wa kidogo. All right. Urathi uwariera ukireherwo ni Inoro FM. Kukoretwo na heho Ivyo heho kuma mande no rikuratika kwina hope thiko mugwanja itanyite gukorwo igiuka ni gukorwo ikinyihanyiha no na kuria gukoretwo na mbura ni kwambiriria kunyiha. Nairobi ni megukorwo makiamukira urugari wa riera na ni gukorwo gugituika rucini kuri na heho no mathaini mangi ni gutanyitwo gukorwo kwina kariwa na ikuruta guo na waikaria Nyeri ni gutanyitwo ni gukorwo gukiura mbura mahinda mamwe na mamwe oro undu umwe na andu a Murang'a tukwiraga withae kuringana na uria riera ria kwanyu rihana. Rierekana yure Inoro FM turio mbere. Hatiri undu ungi muthikiriria wa muiria tumenyete uria guikaire reke nyambe nguririkanie ati tuguthi thiini wa kiugo Thaburi 139 na muhari wa mbere na wa keri ikugo Jehova guthuthuria ni uthuthuritie ugakimenya we ni umenyaga uhoro wakwa guikara thi ona gukira ukoragwo ukuraine itaranio ciakwa uri o kuraya ate jokera ringi Jehova guthuthuria ni uthuthuritie ugakimenya we ni umenyaga uhoro wakwa guikara thi ona gukira ukoragwo ukuraine itaranio ciakwa uri o kuraya koguo twitangaga na Ngai ni akoragwo maundu maria mothe turatarania hatiri undu ungi ona niwe ugaga ni tukwarahuka kana tukwarahuka yes niwe ugaga ni tondu ithuĩ ni kubanga tubangaga na tugagitanya kuria witu ria maundu maitu megugithie yes na rimwe Ngai ni akwiraga slow down pole pole tu arahuka itikira kuhuruka yes na niwe turakirwo maundu maitu mothe ri yes niwe menya ari ukirira na kuri muthikiriria othe tumwire arahuke na mwihoko no wega kwuthie gukimatha no kimatha kamenya at the end of the day no nginya Ngai ari hura muhuri. Hatiri undu ungi muthikiriria riu ni kahinda kega ga kunyitanira hamwe nawe ari thinashara hitukitie ndagika 10 na mathaa guku kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no igashina muhu. Muthikiriria waigua rucine gwakinya ukamenya maundu ni maingi mathaa ni muhatari na hingo ciothe ungienda maundu maku magire ni ngwenda kwamba gugutwara imwe kwa imwe nginya kuria gugwitwo Nice Digital City. Ni wiguite ciegie Nice Extra Premium ni mutu wa ngima mwega na wina cama waria we na family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete we mutumia warugira ciana ciaku ngima ya Nice ikugia hinya na ikore wega. Mutu wa Nice Extra Premium ni wongereirwo vitamins na minerals na thogora wa thi no gure mutu uyu supermarket wholesalers na matuka kundu guothe bururi-ini thogora mwega. Mutu to mutu ni Nice Extra Premium ndukareke mwendia kwenderia mutu ungitiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City Mwea barabara-ini ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Aya niyo endia na thi njoru a mucere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwi Nice Rice Millers. Mucere unungaga wega no gacama wega na niyo athei njorua tondu mathiaga 50% ya mucere wa arimi othe a Mwea. Mena mikawe tatu Nice Digital City Hotel ukoria ngima ya mutu wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Kwina accommodation, swimming, modern fun park na conference hall. Ciana cia mathukuru na makanitha marihagio o igana rimwe tu kou fun park na irio makagura raithi. O kuo kuingira kuri na Nice supermarket ni ukugura mutu na bei njega ya Nice na Nice. Wewe na ngari kiumbe kana matatu no unywe maguta Nice Shell petrol station. Kwina utungata wa kirathi kia iguru we urathi barabara-ini ya Nairobi Meru Highway aba uri kana waba urie ndereba kana ni agerera iyo ya Nice Digital City. Akoroti uguo no wifange na ngari ingi mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium omothe tuhurire thimu nicio 0729 66 16 67 kana 0755 200
197 nice extra premium G-Nice na nice uhote gukorwo wikarite wega nyoka fi umuthi ni Monday Yes. tariki 25 na tariki 25 ni kuga ciana iracoka thukuru umuthi Kwambĩrĩria mũthĩ na nĩ ndona bathi cia cukuru nĩ ciambĩtie gũthiĩ kuoya ciana na yes iria ingĩ gũgĩcoka rũciũ yes no rĩu ciana nĩ icokete thukuru. meharĩrĩria ma ciana gucoka thukuru ndironire meharĩrĩria mega ĩndĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ũramakia Right. tondũ rĩrĩ ithuĩ no ithuĩ twĩragwo atĩ twetagĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa mahinda makinyire hĩndĩ ĩrĩa mahinda kĩrĩa gũtukire hĩndĩ ĩrĩa gũthũkanire rĩu thaa ici wathiĩ kũgũra bagi ũmenya ko raumaga ngiri nĩ ngiri cigana akorwo nĩ ũragũraga kĩratũ ciringi 600 thaa ici nĩ ciringi ngiri ici ngiri igĩrĩ rĩu rĩ aciari makauga atĩrĩrĩ indo ciĩna goro mũno no twacoka kũrora mũhuko twaikia moko mĩhuko rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa tũrona hatirĩ oro nakĩ thirikari ĩtwĩcirie na ningĩ kũrĩ na concern atĩrĩrĩ mbeca cia capitation rĩ ciĩna kũ nĩ kĩũria kĩega kĩroranio mau nĩ maũndũ megiĩ back to school nĩ mwĩharĩrĩrie gũcoka thukuru niĩ na kĩrĩa kĩratũma hihi nyone ya mwanya ũmenye nĩ tamu ya gatatũ nĩguo tũgũkorwo tũgĩka KCSE nĩ tũgwĩka grade 9 rĩa mbere nĩgetha mwaka tũthiĩte mahote gũtuĩka nĩ megũcagũrwo ndona ngathĩti ikĩaria ũhoro wa mũcagũrĩre mathukuru marĩa megũthiĩ pathways wĩharĩrĩria witũ na kana arutwo aitũ nĩ mataũkĩtwo nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo ũhoro wĩgiĩ maine grade ya gatandatũ nao nĩ megwĩka kĩgeranio kĩao nĩgetha nao maingĩre junior secondary koguo rĩu tũgũkorwo na igeranio ithatũ major iria igũkorwo igĩkwo tamu ĩno kairĩtu gakwa nĩ kareka gĩa kenda ndĩna kareka form 4 na ndĩna kareka kĩrathi gĩa gatandatũ Jide nĩ areka kĩu gĩa gatandatũ na nĩguo tũratara tũkona mena wiki ingĩ kĩndũ 12 hau ũguo nĩgetha kĩgeranio kĩambie no nĩ tũkũmera it is that term ũcoke ririkane no kũrĩ na guoya mũno watĩ mwaka tũthiĩte nĩ tondũ ũhoro wa mbeca cia capitation cingĩtuĩka nĩ ciehera nĩ gũkũgĩa thĩna aciari no marerwo tamu ĩno nĩ mathiretanagwo nĩ tondũ aikonu ena ka balance rĩu nĩ wambagia kwĩrwo wakwa wĩna balance mwana ndegwĩka atĩa ndegwĩka kĩgeranio aciari aingĩ nĩ amaku tondũ nĩ kũritũ andũ nĩ maretha mbeca na nĩ gũkoretwo gũtarĩ kũhũthũkũria witũ na andũ arĩa magĩkoretwo hihi makĩrĩ na tũthirĩ tũu na tũrũnirĩ ũmũthĩ mũndũ ũgũcokia mwana wake aya gũkorwo nĩ atũmĩirwo ndũmĩrĩri ona mathukuru maingĩ arutani anene nĩ makoretwo magĩkana makauga rĩrĩa tũtarĩ na capitation rĩ mũrĩ aciari twamwĩra nĩ tũkwenda kĩndũ kĩna rĩ mũrehaga mbara twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ithuĩ ta arimũ na arutani arĩa twĩhokeirwo ciana na nĩ kũririkana tamu ĩyo yathira rĩ mahingire tene nĩgetha matikahũthĩre irio nĩ tondũ gũtiarĩ mbeca. Haya, nĩ tũkwenda kwĩrwo icio ciĩgiĩ gĩthomo no ũmũthĩ nĩguo ciana nyingĩ gũcoka thukuru Monday kana Jumatatũ ya tarĩki 25 mweri wa kanana mweri 26 mweri 27 na nĩ kũrĩ magacoka mweri 28 meharĩrĩria maikaire atĩa. Haya, reke twambe tũikĩrie mũthikĩrĩria na tũkũririkania atĩ ũmũthĩ kwega mathaa-inĩ nĩ maya nĩmo mega ma gũkorwo gĩbanga wĩna thimũ yaku nĩ tũkwĩraga maũndũ nĩ macenjirie mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũndũ ũraheirwo mbeca na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũheo mbeca tũrakwĩra ũhoro wĩgiĩ ciringi 100 ikĩhanda wega thaa 2 cia rũcinĩ na cikĩhanda wega thaa 3 itigarĩtie ndagĩka kana thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 5 peke yake nĩ tũgũkũnengereria ciringi 100 tũraria ũhoro wĩgiĩ ithaa rĩrĩ twĩna thũmbe igĩrĩ ya ciringi 100 na ciringi 500 ndũmĩrĩri nĩ hũthũ mũno oya thimũ yaku o ĩrĩa ũkoragwo nayo thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ nĩ harĩa akoragwo handĩkĩtwo ga keypad ũhihinye *272*1# ucoke wĩkĩre okay wekĩra okay mũthikĩrĩria wĩ mũndũ ũtanyĩtwo gũkorwo akĩheo mbeca nĩ tondũ no gwĩkĩra pin yaku na wĩingĩre thĩinĩ wa draw ya ciringi 100 na ciringi $500,000 ciahanda thaa 3 na ndagĩka 55 wetereire kĩ angĩkorwo ndũgũrĩte angĩkorwo ndũthiĩte na mbere nĩ wega tũkũririkania atĩ no kũhihinya *272*1# uhote gukorwo wikarite mbere riu ndu uria ungi ningi wina bata muthikirire ni kumenya ati murimo wa TB wikuo ithuothe no tukorwo tukinyitwo niguo wi mukuru wi mwithi wi mutongu wi muthini o haria ukoragwo muthikiriria kuri kundu andu marutaga wira kundu kuhinganite kuri kundu andu mathiaga kunywa njohi kundu kuhinganite kuri kundu andu mathiaga gu socialize kana guikarania kundu kuhinganite ni ati ungimenya wina murimo wa
TB gukorwo tegutigithiria guthithina utuko gukorwo wina fever gukorwo na uritu ni wagwa na njira nene muno muthikiriria na ni turakuririkania ati uguthuke thibitari iyo igukuhiriirie ya thirikari na ni ugukorwo ugithimwo na wathimwo uhote gukorwo kirigitwo utari na marihi uguo niguo turakuririkania ati TB ni rarigiteka na ngitira we na andu a nyumba yaku. TB ni rahorwo muthikiriria na nikio tungenda hingo ciothe wikare wibangite ni thinacara na ndagika 20 reke Nyokabi atutware moja kwa moja nginya kuria kwa andu megwitwo View Travel na turirikanie uria maundu maikarite kuu. Ithe tukwenda uthie uhuruke no ayo ngigithukumira riuwa-ini ni wega ugathie ukehitha handu ukaria no ugakena nikio turakwira uria ungibangirwo thabari yaku we na ciana ciaku ungienda gwitwara uthie holiday ni mambatha ni guku Nairobi ni nja wa bũrũri riu tukwiraga namba ya 0703254254 no ukoroke WhatsApp ona kana uhure na ni tukwiraga kuria guothe urenda tembea Kenya explore na View Travel na tugagikwira ati ni ugukorwo ukihuthirio maundu riu we no kwirwo keru ino tigiti urathie kuna mukawa uyu exchange ikaire atia ngari ino hau no turagikwira ni gwa View Travel no kiririkane no tukiri na kanya ga gukwira ati we ukwenda gutwika ni ukwibanga we na gakari ni ukwenda kugia na murata muri kinyukithanagia ugathukuma ugatwika tumaundu twaku ni twagira turauga we go riu guku ni ukugia na kanya ga gukwira ati riu ngari yaku ni guthukuma no twike ati we ni urikoragwo nginyagia ukihota kwibanga na maundu maku mothe ubataraga ku download we go ni kwira gwa Play Store kana App Store kuringana na thimu yaku kana utumiritwa we go kuri 20425 onayo korwo na ushamba we go let's go. Nawe gutindaga ugika shopping ukuanetie mirigo maundu macio mothe ni mahuthitio riu urabatara gukorwo wina citizenduka.com na no me download gwa View sasa o no download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio orona ndururu shagure indo iria urabatara no cirehere na Citizen Duka makurehere ginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki tutanaikiria muthikiriria ngeithi ni cia cenjirie Nyokabi ndakugeithia nice extra ukanjokeria Nice na nice reke ngugeithie nice extra Nice na nice extra premium ni mutu wa ngima mwega na wina cama waria we na family yaku mukagea na hinya na mugaikara mukenete we mutumia warugira ciana ciaku ngima ya nice ikugea na hinya na ikure wega mutu wa nice extra premium no wongererwo vitamins na minerals na thogora wathi no gure mutu uyu supermarkets wholesalers na matuka kundu guothe bururi-ini thogora mwega mutu to mutu ni nice extra premium ndukareke mwendia kwenderia mutu ungi tiga wa nice extra premium nice extra premium uthondekeirwo kuria nice digital city Mwea farafara ya Nairobi Mwea Embu Meru highway aneo edia na the Ijoru amushere wa nice pure Mwea Pishori grade 1 kuma kwa nice rice millers mushere okununga wega ugashama wega waruga na ningi nio mathiaga mutu gicunji kia 50 hari igana kia mushere wa arimi akuria Mwea ni marimi kabe tatu nice digital city guku kuria ngima ya mutu wa nice na irio njega na thogora wa raithi kwina accommodation swimming pools modern fun park na conference hall ciana cia mathukuru na makanithari ikuriha oigana rimwe tu kuingira kuria fun park na irio makagura raithi muno ni makoragwo na nice supermarkets guku ni kwa mutu wa nice ugukorwo kiugura wewe na ngari kiumbe kana matatu kane ukwenda service kane maguta kane kuthambirio gicicio kane mechanic guku nice Shell petrol stations kwina utungata wa kirathi kia iguru ugithie farafara ya Nairobi Meru highway abauri ndereba kana ne kuingira hau nice digital na maundu ni megukorwo mari mega mutu to mutu etia mutu wa ngima wa nice extra premium omothe thimu ni 0729661667 kana 0755200197 nice extra nice na nice ne thinashara na ndagika 30 igira thini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na besha wanywa soda ya Pepsi Cola Mirinda 7 Up Mountain Dew kana Sting energy drink kunywa airtime na Pepsi kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya nehetokene BCLB 0000258 mawatho na mitaratara kuhuthika Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na Jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux
Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo, na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wenana nginya tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe? Leia Premium, nurturing the world. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no igashina muhu. Na o ndagĩka ĩmwe tunyoka bi Right. ahũria biacara kũrĩa taũni CBD kũrĩa Kĩmathi atĩ nĩ maratharĩkĩirwo nĩ mĩkora ĩrarĩ na hiũ na ĩramatunya indo ciao mũthenya wa ira matuka-inĩ matuka-inĩ marahingũrĩte mũthenya barigici marairwo indo ciao maraiywo thimũ na indo iria ingĩ rĩu maroria atĩrĩrĩ kaĩ maabithaa borithi mararĩ kũ ira
tutirari horo tondu riria twanaigua maundu mau niria kwina mirurungano Yes. kana kuma na igongona Yes. ringi wakorwo ni kuma na mibira Yes. maramakoririo matuka-ini muthenya muthenya barigici maramakora maramatunya indo ciao riu ri nä kä ha må no na ngwä ciria horo ugitiri wa Nairobi angĩgĩkorwo muthenya barigici nĩ mũgũkorwo nduka-inĩ yes marairwo biå ira må thenya wa ira maraiywo na indo ciao irathiĩ na mbeca na indo ingĩ ta icio na marakua ma laptops na marathi namo må thikire reke twambe tå thiä oro hanini nä wå iguä te ciägiä Berry app å ngä enda mbeca cia na ihenya må thikä rä ria å kå download Berry app kå rä a kwa Google Play Store. Berry app ä kå heaga ngombo cia kå rä a thimå-inä ciaku angä korwo wä na thimå yaku ya Safaricom kana rona kana hihi mbeca ici ciäkuo mathaa mothe å ramå kä ra nginya ciringi 100,000 na nä kå rä kä ndå kä retwo Pay Early Payless atä å rä he tene å rä he mbeca nini na ningä nä kå rä na maroni ma mweri ũmwe na ũrabatara gũkorwo wĩ na M-Pesa statement na kĩbandĩ gĩaku mũthikĩrĩria. Berry tugaga more cash more life. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩkomba gũkũ mũthikĩrĩria, Berry nĩ hĩtũkie nĩ CBK na ningĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩkaheana ũhoro ũkwĩgiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria. Kana nĩ mbirũ cia thibitarĩ, kana nĩ maũndũ ma emergency, irio, school fees na maũndũ mangĩ ta macio, download Berry app. Reke njoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Rembesha Maisha na tũkwĩre mbeca ciĩkuo gũkũ mũthikĩrĩria. Kwĩna ciringi 100,000 ithaa-inĩ rĩa thaa 1 na kwĩna ciringi 500,000 ithaa-inĩ rĩa thaa 3. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ ciringi 100,000 thaa 2 cia rũcinĩ. Ũkuoya thimũ yaku ũhihinye *272 *1# *272 *1#. Warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na nĩ ciringi 100,000 thaa 2 na ciringi 500,000 thaa 3. Wetereire kĩ? Gũra voucher, ingĩra gwa *272 *1# ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria. Reke rĩu ngũririkanie cia mũtu wĩtagwo Nice Extra Premium, mũtu wa ngima mwega na wĩna cama. Ũngĩrĩa we na famĩlĩ yaku mũkagĩa hinya na mũgaikara na gĩkeno. Mũtumia kũrugĩra ciana ciake ngima ya Nice na ikũgĩa na hinya na cikare wega nĩ tondũ mũtu ũcio wĩna vitamins na minerals. No ũmĩgũre kũrĩa wholesalers na supermarket-inĩ na matuka-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Mũtu to mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia akwenderie mũtu ũngĩ tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo harĩa Nice Digital City Mwea, barabara-inĩ ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Aya nĩo endia na thĩi njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kũrĩa kwa Nice Rice Millers. Mũcere ũnungaga wega na ũcamaga wega na ningĩ nĩo mathĩaga gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mũcere wa arĩmi a kũrĩa Mwea. Mena mĩkawa ĩtatũ Nice Digital City, ũkocere na ũrĩa ngima ya mũtu wa Nice Rice. Na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, Nice Millers no makũrehagĩra maũndũ mega nĩ tondũ kwĩna accommodation, swimming pool, modern fun park na conference halls. Ciana cia mathukuru na makanitha cirĩhagwo ciringi 100 tu kũingĩra fun park. O kũingĩra Nice supermarket ũgũre mũtu na bei njega ya Nice. Wewe na ngari kĩũmbe nawe mũrũmbũiye ona matatũ tondũ Nice nĩ makoragwo na Nice Shell petrol stations, motungata na makĩrathi kĩa igũrũ. Ũgĩthiĩ Nairobi Meru Highway ũria ndereba nĩ ũragerera Nice Digital City, waigua ndĩragerera na kũu eterera ngari ĩyo ĩngĩ. Ningĩ wakinya kũrĩa supermarket ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ, namba nĩ 0729661667 kana 0755200197. Nice Extra Premium, Nice na Nice ikĩhanda wega thaa 1. Maya nĩmo tũharĩrĩirio. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ arutwo marambĩrĩria kũhingũra mathukuru ũmũthĩ. Rĩrĩ kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya meharĩria ma igeranio cia kĩbũrũri. Chifu ũmwe kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga gũkaĩra Minister Murkomen agĩtia kĩhoto kĩa mwana wake wa kahĩĩ ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya mwaka wa 2020 na makiri ma mũingĩ wa Vietnam nĩ mambĩrĩirie gũthamio kwao nĩ ũndũ wa ũgwati wa kĩhuhũkanio kĩa mbura nene. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 27. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you.
muthikiriria riu ni thinashara ihitukitie wega ndagika 33 na hari mundu ningi wanyandikira message anjira atiriri nyokabi Jeff na guku gwitu kino ni tukuiguaga mishinga thaa 8:30 cia utuko taturirie niki kurathie tondu tutiramenya wega ni mundu wandika haha ndumiriri kuria kino niguo arauga uguo ni tukuriria andikitwa mohoro mwena ucio magitwiranete ni thinashara na ndagika 34 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Jama, karibu sana. Tuna dakika ici 15 turore maria mari ngatheti-ini citu. Right, sana. Thank you very much, Jeff. Yes. Ndeithiria mutumia Tinyox. Good morning. Karibu sana. Asante. We missed you. Oh, thank you. I am back. Yes. Na niĩ ndakena kumukora. Thank you. Na ndagiuka na homa. O kuma kuria ngiumire. Pole sana. Nĩ rĩretikiria na mwamũkĩre ngeithi cia andũ arĩrĩ kũrĩa Nyahururu taũni, andũ a Karandi, andũ a Mutero. Mutero nĩ kũrĩa kwa Avini. Kũrĩa nĩkuo kũu. Na hau haha Harũni ũguo nginya Kĩnamba na Thũbiri na Mũhotetũ. Mũhotetũ nĩ gwa tata itũ. Andũ acio othe nĩ mamũhete ngeithi na andũ a kũrĩa Nyahururu taũni nginya mũthuri ũrĩa wĩtagwo Alex. Nĩ ndĩracerete kũu mũthenya wa Jumamothi na Friday nĩ ũndũ wa meharĩria ma tabarĩra ya ũtaũku. Bas nĩ twĩharĩirie nĩ tũgathiĩ kũu ona gavana nĩ araheire ngeithi cianyu. Nĩ twageithĩka mũno gavana Irungu. Page 1 ya gatheti ya Taifa Leo irauga ici Kenya ingĩ nĩ mekwenda gũcigua tondu irauga serikali kukopesha raia kujenga ushago. Rĩu kũratuĩka mũtaratara ũrĩa ũkoretwo wĩkuo wa nyũmba cia raithi. Rĩu atĩ thirikari nĩ ĩretha gũthondeka njĩra ũrĩa a Kenya mũndũ no aneo ciringi mirioni 4 rũni athi ake kwao gĩcagi. Na andũ aya rĩ to mũndũ wothe atĩ warahũke ũguo uge nĩ ũkwenda kũthiĩ gwaka. Nĩ kũrĩ na mawatho marĩa maratuĩka no nginya mahinge. Wa mbere ũkorwo we nĩ ũkoretwo kĩrĩha kana ũgacangira thĩinĩ wa mbeca kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Wa kerĩ ũtuĩke we nĩ ũkoretwo tahetwo nyũmba iria iraheanwo. Nĩ ũkũbatara marũa ma county, nĩ ũkũbatara kuonania title nĩ yaku, na gwagĩtuĩka kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno na ici nĩ tũgũcirora na njĩra ndikĩru mitha-inĩ rĩu rĩngĩ. Tũingĩre kũrĩa kwa Dondo na njĩra nguhĩ. Ndakora atĩrĩrĩ mwanadada aachwa mataani na mpango wa kando baada ya kumtema mumewe. Mũirĩtu ũmwe kana mũtumia ũmwe arerĩkana nĩ atetwo kana nĩ ikĩtio nja nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ. Ũũ nĩ thutha wa mũndũrũme ũcio kũmenya atĩ mũtumia ũcio nĩ ararĩ na mũthuri wake. Atete mũthuri wake tondu mũndũ ũcio marĩ ndũgũ nake nĩ aronekanaga ena mbeca mũno. Hĩndĩ mũthuri ũcio aramenyire nĩ arĩ mũhiku rĩ aramwĩrire we tathiĩ niĩ ndiga mahoya marĩa mũthuri waku arahoya rĩ ndaya kuona gĩthĩna. Kalameni azomewa na mkewe kwa kumdumisha kwa mama Pima plotini. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ anegenetio nĩ mũtumia wake nĩkĩ tondu athiaga kũmũcambia kũrĩa athiaga kũnyua cang'a akiugaga nĩ mũtumia ũtarĩ wĩra arutaga ndethambaga aikaraga oro ũguo. Aramwĩrire we nĩ ũgwĩtĩkia niĩ ndihakahakagwo macũrũ. Icio ci hau karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo na karatathi ga kenda. Mũthikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ kwĩ mũhĩa wa Maina noti kana mbeca iracenjania atĩa. Dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 129, sterling pound ciringi 173, nayo euro ĩrĩ ciringi 149 ũgĩkinyĩria muthenya wa gatano. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga gatheti ĩno ya Business Daily mũthikĩrĩria ndeto iria ihetwo ritũ nĩ ciĩgiĩ mathabu kũrĩa thĩinĩ wa county. Kũrĩ na county 26 itegũkorwo ikĩamũkĩra mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo itahetũkĩtie bajeti na mibango ĩrĩa marakorirwo makĩheana kũrĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ mũtumia wĩtagwo Margaret Nyakango ndĩnakorwo igĩkinyanĩra. Koguo nĩ araregire bajeti ciao na kũrakĩrĩkana mbeca itigũkorwo igĩkinya thĩinĩ wa kaunti ciao. Kaunti iria ihutĩtio nĩ 26
na kurakirikana ona tabarĩra iria imwe irerĩkanaga nĩcio thii wa na mbere nĩ irakĩoneka no itirĩ ho kana ũrĩa igũkorwo igĩkinyanĩrio nĩ ũndũ ũtarĩkĩtie gũkorwo ũgĩthathaũrwo. Kaunti 6 harĩ icio 26 ona bajeti itirĩ irathomwo thĩinĩ wa mbunge cia matũra macio, na nĩ ũhoro ũrĩa ũrakĩrĩkana nĩ mũgarũ na ũrĩa mbeca ikĩagĩrĩirwo gũkorwo ikirekererio. Kũrerĩkana kũrĩ na mũtaratara wĩtagwo IFMIS harĩa thirikari ya bũrũri kũhetũkĩra kũrĩ ministry ya kĩgĩna ĩrĩa ĩtongoragio nĩ waziri John Mbadi ĩrutaga mbeca igathiĩ kũrĩa matũra-inĩ. Rũgano rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na ga kerĩ, ndahumbũria karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ndakora kaunti imwe cia iria ihutĩtio nĩ mwerekero ũyũ nĩ ya kũrĩa Naikuru, Uasin Gishu, Bungoma, Narok, Bomet, Busia, Kajiado, Githumo, Kericho hamwe na Garissa. Kũrĩ na kaunti ingĩ onacio irĩ na thĩna ũyũ ta Wajir, Mandera, Meru, Nyandarua, Trans Nzoia hamwe na Siaya ikĩrĩkana itirĩ ironania bajeti ĩrĩa igũkorwo ĩkĩhũthĩka harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026, noguo nĩ ta kuga tabarĩra cio thii wa na mbere itikũrutĩka ona nginyagia mĩcara kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ kaunti icio ndĩgũkorwo makĩmĩona na maitho. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily. Nyoka Bini wĩna ngathĩti ya The Standard kana wĩna Nation? Mũndũ wĩtwakuria nĩwe waingĩra to nĩ twaingĩra Taifa na waingĩra Business Daily. Very good. Ngathĩti ya karatathi ka mbere no itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kana na ga gatano nĩ cia maũndũ mahithũrĩtio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Kũringana na ũrĩa bunge ya bũrũri ĩthondeketwo nĩkuo maũndũ ma bata makoragwo magĩcirĩrwo na gũgathondekerwo mawatho. Nĩ institution kana nĩ rũhonge rũkoragwo rwĩhokeirwo gũkorwo rũkĩũria president na atongoria arĩa angĩ ciũria na gũkorwo makĩgitĩra maũndũ marĩa marateithia mũingĩ. No thengia maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩona kũrĩa TV-inĩ oro ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩona ndereti cia bata mũno, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makoragwo mahithanĩtio marĩa tũĩ kana marĩa tũtoĩ. Kũringana na ũrĩa kũrerĩkana nĩ atĩ system ya mwathanĩre yathondekirwo nĩgetha ĩkoragwo ĩkĩhutia mũingĩ, na to ũguo tu gũkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ. No kũrerĩkana atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ makoragwo makĩhũthĩra hinya gũkorwo makĩherithia andũ arĩa angĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũngĩrĩria njĩra iria o marenda. Hĩndĩ ĩrĩa ambunge erũ maingĩra kũrĩa bunge-inĩ makoragwo metĩkĩtie atĩ maingĩra kũndũ gwa gũthondekwo mawatho na kũrĩa marĩciragĩra maũndũ macio, na ningĩ marekora me kũndũ controlled kana marekora me kũndũ gũkoragwo kwerekereirio maũndũ marĩa maringanĩte na mũndũ ũrĩa ũratongoria. Kũrerĩkana nĩ system ya andũ makoragwo mathurĩtwo nĩgetha mahote gũkorwo makĩũria ciũria na marũmĩrĩre gatiba, no ĩndĩ ũguo tiguo kũrĩ. Harĩ mũndũ ndakora augĩte atĩrĩrĩ, bunge ĩrutaga wĩra ũrĩa ĩrenda kũruta na ningĩ no ĩhũthagĩrwo gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Kwa mũhiano nĩ kũhithũrĩtio maũndũ ma WhatsApp grupu-inĩ ĩretwo The Project 22. Aruna hakuhĩ a President William Ruto gatagatĩ kao abunge, masenators, magovernors ona president we mwene. He handũ honekana majority leader kana mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ akĩra andũ na mũririkane atĩ nĩ tũgakorwo tũgĩikia kura ya gũikia Rigathi wa Gachagua nja. Okay. Hĩndĩ ya meharĩrĩria ma kũmũruta. Abunge amwe magaconfirm makauga nĩ twĩharĩrĩirie, twetereire mũthenya ũkinye na nĩ tũgaikia kura. Mũbunge wa kũrĩa Mathĩra nĩwe wĩtagwo Eric Mũmbia arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩharĩrĩirie kũmũinũkia tondũ agereirie kahinda karitũ gwa kahinda ka mĩeri 3. Nĩ ihinda rĩa kũrehanĩria, gũtirĩ kũmũiguĩra tha, gũtirĩ oro na hanini, no nginya athiĩ mũciĩ. Haya, Governor Sakaja akamũcokeria, we wauga mĩeri 3, niĩ nĩ mĩaka 2. Haya, kuma hau rĩ, harĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Mũhiũria wa Mũcharica. Mũhiũria wa Mũcharica nake akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngatho na nĩ twamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũcokia riri wa bunge. Okay? Atĩ ũcio ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ arakoretwo agĩtũconorithia ithuĩ na agaconorithia thirikari, rekei rĩu tũcoke wĩra. Andũ aingĩ nĩ marĩtie ta Vincent Musyoka, handũ ndakora president arĩtie na njĩra njega mũno, WhatsApp ciha ciothe karatathi-inĩ ka mbere. No rĩu rĩ,
kaĩ kũrĩ andũ makoragwo macĩvĩte mũgathe one term. He andũ mamũcĩvĩte ũguo ndamakorwo Tondũ ũguo. screenshot ĩno ĩrakiuga harĩa atũmire akĩmera atĩrĩrĩ, we thank God Almighty Yes. nĩ gũtũkinyia haha na nĩ ndamũrehera rĩtwa rĩa nominee rĩu rĩa Professor Kithure Kindiki mũkarĩhetũkia mũthenya wa rũciũ, ũrĩa mũndũ ekaga atĩ agacokia ndũmĩrĩri hakĩ mũndũ ũcĩvĩte mũgathe ta one term. Nĩguo ngwĩciria nĩ rĩu na wa mwena ũrĩa ũngĩ warĩ Gathĩrĩ na makĩrĩ o ngurubu-inĩ ĩno rĩ, ona to marakĩona rĩu tiga icio kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mathibitarĩ matarĩ kuo marĩa makoretwo makĩamũkĩra mabilioni ma mbeca makarĩhwo nĩ tondũ wa motungata ma ũrigiti nĩ SHA, rĩrĩa mathibitarĩ marĩa maheanĩte motungata macio matararĩhwo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũngano wa kana thibitarĩ iria ikoragwo kũrĩa icagi-inĩ na taũni-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩ maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩherithĩka mũno kuma rĩrĩa gwatuĩkire atĩ rĩu nĩ kũrĩ na andũ maikaraga obici, we ũgoka na thibitarĩ yaku na makayana maũndũ marĩa wĩkĩte, makauga tũkũrĩha ciro, tũkũrĩha mũhĩa, we kuria tũtigũkũrĩha. Rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũkaya mũno, ũndũ ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ rĩu ũhoro ta wa ũrigitani, arwaru arĩa makoretwo mathiĩte na gwĩtia mbeca na gwatuĩka nĩ makomire thibitarĩ, kũratuĩka birioni 39.4 nĩcio irakorwo igĩtuĩka atĩ nĩ cia arwaru arĩa makomete mathibitarĩ. Nĩ kwĩ na claims iria ikoretwo igĩtuĩka atĩ atwana nĩ twaciarwo, atumia nĩ makorwo makĩgĩa ciana 558 na ũgatuĩka atĩ nĩ kwarĩ na birioni 20 cia andũ arĩa makoretwo magĩthĩnjwo, andũ arĩa mena mathĩna ma magũrũ, wakorwo nĩ nda, mathĩna ma atumia, oro ũndũ ũmwe na mathĩna ma nerves. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu o marakaya makauga atĩ o matirarĩhwo mbeca iria magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩrĩhwo, birioni icio irarĩhwo nginya mathibitarĩ mataramenyeka. Nacio cia mĩtino nacio karatathi ga gatatũ nĩ ũhoro wa ũrĩa mĩtino ĩkoretwo yongererekete, na ũgagĩtuĩka atĩ rĩu gũgĩkinyĩria rĩu nĩ gũkuĩte andũ makĩria 2,933. Kũratuĩka atĩ nĩ kwarĩ na hĩndĩ kwerĩtwo atĩ matereba aitũ macoke thukuru, mathiĩ magerio werũ, maheo marũa werũ, nĩgetha metĩkĩrio gũtwara barabara ngari. Nĩ kũragĩtuĩka nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩcangĩra ikuũ ici, no nĩ kũratuĩka atĩ kana mehia maitũ ta andũ, mahĩtia marĩa twĩkaga nĩmo maũndũ marĩa marakorwo magĩcangĩra mũno. Ũhoro wa gũtwara ngari andũ marĩa rĩu, kwaga wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ, ũhoro wa gũteng'eria ngari, gũtwara ngari mũndũ anyuĩte ndawa, na gũtuĩka nĩ kũrĩ na mabarabara moru, rĩera nĩ imwe cia maũndũ marĩa magwetetwo ona ungumania, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ikuũ cia Akenya barabara-inĩ citũ. Mũheru ngwĩciria ndagũkora ga gatandatũ nĩ ũrĩa mũheshimiwa Raila Odinga athiaga na kũrehe kĩhuhũkanio thirikari-inĩ mahinda mothe hĩndĩ ĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa thirikari, yambĩrĩirie na hĩndĩ ya mũtigairĩ Daniel Moi mwaka-inĩ wa 2022 mbere ya ithurano iria ciakorirwo igĩkwo na kũrakĩrĩkana thutha ithurano cia 1997 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Moi aingĩrire tamu yake ya kerĩ. Raila nĩokire na kĩama gĩake kĩa LDP kana NDP makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũrakĩrĩkana mũndũ gwĩtwo Raila nĩ atindĩkire Professor George Saitoti, nĩwe warĩ mũnini wa mũndũ ũgwĩtwo Moi matukũ-inĩ macio. Magĩcoka makĩingĩra thirikari-inĩ na Mwai wa Kibaki 2007 kwarwo, gũkĩgĩa na thirikari ya ngwatanĩro ĩrĩa yarehirwo hamwe nĩ mũthuri ũgwĩtwo mũtigairĩ Kofi Annan. Raila agĩũka thĩinĩ wa thirikari ĩyo, na Kalonzo nĩwe warĩ mũnini wa Kibaki, agĩtindĩkwo nja mũno nginyagia kwĩ hĩndĩ macindanaga no ũrĩta mũgathe arie mbere ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta, Ruto agĩtindĩkwo nja, na rĩu kũrakĩũrio kana Professor Kithure Kindiki nĩ egwĩtiria ihuhũkanio tondũ nake Mheshimiwa Raila Odinga arĩ thĩinĩ wa thirikari. Karatathi ka mũgwanja nĩ ũrĩa kũrĩ na meharĩria ma igeranio cia KJSEA, icio nĩ cia ngirĩndi ya kenda, nĩcio cia mbere biũ. Kwĩna KIPSEA, kũrĩ na igeranio cia KCSE iria irathĩ ikĩninagwo, mathukuru makĩambĩrĩria gũcokererio mũthĩ. Nĩ ũhoro tũgũkũrehera na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ wona ciĩhanda thaa ĩmwe. Na no tũthiĩte mũthikĩrĩria, ũririkane ũmũthĩ twĩna ciringi 100,000 na twĩna ciringi 500,000 kũrĩa kwa Mbeca Maisha. Ũkũnengereria mbeca nĩ ũhũthũ mũno, ũkuoya thimũ yaku hihinya *272*1# na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya ciringi icio 100,000 *272*1#. Tũthiĩ page 12, ndakora mũthuri ũyũ nĩ mũmbunge
arauga president ni akoretwo akimaigirira igenyo ati ni akoroku na ni makoragwo maugumetie arera Wanjiko. Thutha ucio ri ni akiriu ni acoka ariria Wanjiko atiriri ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ ungumania angĩkorwo tũkoragwo tũrĩ ungumania rĩ tũgetirie mbeca nyingĩ piũ hĩndĩ ĩrĩa twaikagia gacagua nja nĩguo arera Wanjiko nake rĩ akirĩte ki tũtigĩtie oro ndagĩka 2 tu kana ndagĩka 3 iria ciĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation cia Bwana Njeng'ere kuma kũrĩa kwa igeranio akĩaria arauga atĩa na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu twĩna arutwo mirioni 1.2 arĩa matanyĩtwo gwĩka grade 9 na nĩ mweri twarũga September mareka November rĩu kũroranio ũhoro wa ũrĩa mekũgĩa mĩeke ya kũingĩra mathukuru ma senior school nĩ kũratuĩka atĩ kĩgeranio kĩrĩa megwĩka gĩa KJCEA megũkorwo makĩrĩha kana magĩtarĩrwo arama 60 nĩ kũrĩ na kĩrĩa mekĩte grade 6 kĩrĩa kĩragĩtuĩka atĩ na ũhoro wa mwarimũ kũmũrora kuga ũrĩa ahana na kĩo gĩcangĩre 40 no nĩ ndakora arutani anene thĩinĩ wa mathukuru mamwe magĩteta na makauga atĩrĩrĩ mũrutwo ũcio angĩkorwo mwarimũ nĩ amũhĩtũkithĩtie nĩgetha thukuru ĩhĩtũke rĩ tũtigũkorwo na arutwo maratonya thĩinĩ wa gĩthomo kana mathukuru marĩa matabataire gũkorwo magĩtonya. Onake Bwana Njeng'ere nĩ aracangĩra na akauga atĩ aciari mũtikae gũtuĩka atĩ nĩ mũrahinyĩrĩria ciana wakorwo nĩ endete mĩbira kana nĩ kũina kana muge no nginya eke ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ ũgatuĩka atĩ twaya gũkorwo nĩ tũgatũma ciana citũ ciĩrire mũno nĩ tondũ nĩ tũraciforce gwĩka indo iria itarenda. Kũratuĩka kwĩna arutwo 1.2 million ũhoro wĩgiĩ Akenya gũkorwo makĩheo nginya rũni rwa ciringi mirioni 4 rwĩ hau karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ gũtũthomeire kũrĩa karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo na nĩ tũkwenda twethe Alice Wahome minister wa maũndũ megiĩ mĩgũnda nĩgetha twĩre mbeca icio tũrĩcionaga atĩa na ningĩ ũtanatũma ndũmĩrĩri kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria wĩmenyerere na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa kĩ waya gwĩkora igoti-inĩ harĩ mũthuri ũmwe ũrekorire igoti-inĩ aya gũkorwo akĩrĩha ciringi 25,000 kana athiĩ njera mĩeri 6 arakorirwo agĩkinywo igoti-inĩ rĩa mũcirithania Mulama nĩ tondũ wa gũkorwo acabĩte maũndũ matarĩ mama na kũringana na section 23 ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act number 5 of 2018 kũrerĩkana wĩmenyerere mũno ta rĩu ũngĩandĩka mĩario hau for example uge mũndũ nĩekĩte ũndũ atekĩte rĩ waya gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ. Tũthomere page 4 na 5 tũthiĩ tũrĩkĩrĩre mũhĩa nĩ tondũ wa Saudi right. Gatiba ya mwaka wa 2010 nĩ hĩndĩ ĩrahingia mĩaka 15 tondũ yahĩtũkirio kũrĩ mweri 28 wa kanana nĩ mũtigaire president wa gatatũ Mwai wa Kibaki na kũrakĩrĩkana gĩikaro-inĩ gĩandĩke ikaragwo kũrĩa mwena wa Bomas nĩ harĩ na mĩario yathiaga na mbere na mũndũ gwĩtwo mũgathe Mwai wa Kibaki na ũrĩa warĩ prime minister hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Raila Odinga nĩ manyitire itemi inene mũno kũgarũrĩra na gũtigĩrĩra tũrĩ na kaunti 47 kwendekithĩtio tũkorwo na kaunti 14 iria nĩ hamwe na cia kuma kũrĩa Western kũrĩa Nyanza gatagatĩ wa bũrũri oro hamwe na kũrĩa Rift Valley na Eastern cigayanio o kaunti kũringana na ũingĩ wa andũ na ningĩ gũkũ Nairobi cikikorwo cikĩrĩ kaunti 14 no nĩ ũndũ wa ũrĩa ndũrĩrĩ ikoragwo ikĩhatĩkana kũrerĩkana nĩ hakinyire handũ na nĩ ndeto ciarĩtio nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula akiuga nĩ gwakinyire handũ Mwai wa Kibaki na Mheshimiwa Raila makĩringithia kũgũrũ thĩ makiuga ti 14 nĩ 47. Sifuna Babu Owino gathoni wa Mucoba nĩ marathondeka alliance iretwo The Kenya Moja Alliance na marauga nĩ megũcaria andũ mena meciria ta mao makorwo magĩbanga ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia North Matthew Lempukel arakuire mũthenya wa ira kũrĩa Kenyatta National Hospital thutha wake gũkorwo arĩ na mũtino wa barabara kũrĩa wa Ng'atarũ Ngai Kajiado arĩ mũmbunge gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na 2017 na ararũagĩrĩra na njĩra nene mũno maũndũ ihoto cia andũ a kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kajiado. Mũrutani nĩ akinya tamu 3 akora ciana cikarĩte thĩ no harĩ mwana ũmwe ũramũria atĩrĩrĩ mũrutani tondũ nĩ twacoka rĩ capitation yeha aya tukinyie hau muthikiriria nĩ thaa 1 itigarĩtie ndagĩka 8 na tũkũririkania atĩ ikĩhanda wega thaa 2 cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengeria ciringi nuthu mirioni thaa 3 na ndagĩka 55 ciringi 100 nĩ thaa 2 cia rũcinĩ ũgwĩka atĩa nĩ kũgũra voucher ingĩra gwa star 272 star
1 hash star 272 star 1 hash. Muthikiriria etera ciringi 100 wona warikia kwigurira voucher. Nĩ thaa 1 itigitie ndagika 7. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 34 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kajiado. Murimi umuthi ndenda kwaria na mutumia wothe hari ari tondu mutumia angikorwo ari mugunda-ini na twaitua na akorwo ni agwetha mbeca no akorwo agiciona. Umuthi twi guku Safer Farm na Safer Farm iguku mwena wa Kitengera Kajiado. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu arimaga indo igiri. Ni arimaga ng'ombe cia iria na akarima nguku cia kienyeji. Na tondu ithu tutiendaga kwaria uhoro wa ng'ano cia marimu, reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 wone urimi wake na niguo wonekire marume ni kigariure. Njitagwo Beatrice Wanjira kana Mrs. Mwangi, jikaraga mwena wa Kitengela, Kajiado County, Safer Farm. Ni ng'ombe na ngarima nguku. Mrs. Mwangi, mahinda-ini maya ri wina iria riigana atia? Kahinda gaka ndina ng'ombe 10 ng'ima na ndina tucao 6 uguo. Kwa muthenya ndutaga iria lita 120, ndirakama ng'ombe 8 na hari icio 8 igiri nitawenda cirenda guciara, koguo na njira nguhi ndirakama ng'ombe 6. Ati Mrs. Mwangi ng'ombe 6 ni ciarakama wega na ari na iria lita 120. Guku Kajiado ni kumu muno na ndireciria ni kuri andu marimaga ng'ombe, nowe ni atuire itua na akiuga ni cia kurima. Ni wega kuga ati hindi ria yothe urarima ng'ombe, urarima nguku kana kindu kingi oro giothe, ambaga wicirie uhoro wa thoko tondu thoko niho mbeca iri. Mrs. Mwangi, iria riaku ri wendagia ku na wendagia atia? Iria riakwa nyendagia macukuru-ini na ngenderia aria mandigicĩirie mĩciĩ ĩrĩa ĩndigicĩirie. Rĩu rĩngĩ njĩkaga valuation ngariendia rĩ mara kana yogurt. Thukuru ndĩmendagĩria na 70 bob a liter na aria mandigicĩirie ona noguo ndĩmendagĩria no mara tondu nĩ njĩkĩte valuation ĩrĩa igũrũ hanini ndĩmendagĩria na ciringi 150 he liter na yogurt 160 a liter. Ngwihoka ni waigua andu aria mamurigicĩirie ona kuria angitwara ari thukuru lita imwe ni ciringi 70. Uguo we ungikorwo uragũrirwo lita imwe ciringi 40, maundu maya magatigana na we agakorwo ni arathukuma wega. Mrs. Mwangi, wanjĩrĩirie ri urimi uyu na urimi uyu kuringana na uria wonete ihinda riu ri we no uge ni mwega? Urimi wa ng'ombe ti mũru, ndaciambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2016 nirio ndambirie na ng'ombe igiri na nicio ciũkĩte cigaciara na cikahe ng'ombe ici murona haha, ngathie ngaciongerera mbegũ njega nigetha cikahe ng'ombe njega cirute iria wega. Mrs. Mwangi, guku Kajiado ni kumu muno no na ndirona kundu kurimagwo, ng'ombe ciaku ireaga ki? Ng'ombe citũ cireaga silage tondu guku ni kumu, koguo tugura mabebe tukamathondeka silage na thara. On top of that nituciheaga feeds, dairy meal na maize germ na molasses tukongerera mahuti-inĩ nigetha cikaruta iria wega. Ng'ombe tuheaga irio maita merĩ he muthenya, kiroko na hwaĩ-inĩ ciakamwo. Mrs. Mwangi ena nguku cia kienyeji na ni nguku irarĩmwo kĩbiacara na irĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Nĩ ngoragwo na nguku muthemba wa improved kienyeji, Croira na Kenbro na Rainbow Rooster, na icio ngoragwo na machine ya incubate ngambĩrĩria from stage 1, ngoya matumbĩ ngekĩra magatũrĩka after 21 days, ngacoka ngarĩithia njui icio ngendia for
commercial purposes cire njui kana cire ngũkũ nene. Ciatuĩka ngũkũ nene nĩ nyendagia nĩ ũndũ wa nyama na kana matumbĩ ma incubation. Wĩra wa ngũkũ nĩ wĩra mwega mũno tondũ ona wĩna ngũkũ ona uge 10 ũngĩcirera wega nĩ cigũkũhe baida njega. Ũngĩhota gũtukania irio ũgacihe vegetables, to kũrora irio cia mũtu peke yake ũgacihe vegetables, mboga kana ũgasource raw materials iria ciĩna raithi ta njenga na ũchonga, kũhota gũcut cost kana ũkongerera kĩndũ ta Azora kĩrĩa ndĩrarĩma mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ ũkuona nĩ ũgũcut cost ya feeds tondũ nĩyo ĩrathumbũra arĩmi mũno na ũkona ũgĩteithĩka na ngũkũ icio. Ngũkũ ciakwa ndĩciheaga Azora na ĩyo ndĩrĩ na cost. Rĩrĩa wekĩra Azora mũgũnda-inĩ waku, we no kũgetha ũrĩgetha maita 3 he wiki kana maita 4 kũringana na ũrĩa ĩrakũra. Cost of production ĩgakorwo ĩrĩ thĩ. On top of that ũngĩkorwo wĩ mũkulima kana nĩ ũkuona makabeji na materere na mathũkũma no ũciongerere ũkanyihanyihia cost of production. Kwambĩrĩria tũcui tũnini no nginya ũhote kũvaccinate tũcui twaku kũringana na schedule ĩrĩa ĩtĩkĩranĩtie. Arabu ũkarora ũhoro wa kũ-disinfect mũgũnda waku. Okorwo wĩna ageni, ti ageni othe maingagĩra mũgũnda, ũgakorwo wĩna disinfectant ya magũrũ harĩa makũ-dip magũrũ mao nĩgetha makĩone njui kana ũkamarutĩra njui nja. Ũhoro ũngĩ nĩ ũkũrora hygiene, gũkorwo ngũkũ harĩa cirakoma na harĩa cirarĩra nĩ hatheru na ũciheaga pia irio theru na maĩ matheru. Mrs. Mwangi rĩu aria na atumia arĩa angĩ. Atumia kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra na kũmũmĩrĩria, ũngĩkorwo wĩ mũciĩ to nginya ũtegemeere mbeca cia mũthuri, reke mũthuri arĩhe bithi nawe woe majukumu marĩa mangĩ. Okorwo wĩna ngũkũ ciaku, rĩithia ngũkũ. Wĩna mũtu mũnini wa ngũkũ nĩ ũkũhota kũbidi ngũkũ icio. Ona wĩna matharũ hau, wĩna makabici kana wĩige Azora tani, nĩ ũkũhota kũmũteithĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa mangĩ akũhota gwĩka. Okorwo wĩna ng'ombe, rĩithia ng'ombe, nĩ ũkũhe thumu. Ona thumu thikũ ici nĩ ũraga nĩ ũrendio. Ona iria rĩu nĩ rĩgũka gũteithia na ũgĩe nginya na tũcaũ na ũhote gũkorwo nĩ ũrebanga ũtagũtegemeera mũthuri mũno. Niĩ hau ndĩkuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na wĩra wa Mrs. Mwangi wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Sifa Farm. Sifa Farm nĩ Kitengera, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetĩrwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria, korwo gekirwo miringi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ kahinda kega agakũrĩkĩrĩria ithaa rĩa kuma thinacara nginya rĩu cihandĩte wega thaa 1 na tũgĩthiĩ na mbere na gũkũririkania cihandĩte thaa 1 rũcinĩ, no gũkũririkania wĩna mweke mwega wa gũkorwo kĩinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 ithaa rĩa thaa 2 na rĩu ithaa rĩa thaa 4 tigarĩte ndagĩka 5 nĩ ciringi 500. Rĩu nĩ thaa 1 cia rũcinĩ, hihinya *272 *1# wĩgũrĩre voucher na mathaa kwa Inoro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Arutwo marahingũra mathukuru ũmũthĩ o rĩrĩ kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya meharĩria ma igeranio cia kĩbũrũri
Cifo mwe kuria mwena wa Kirinyaga gukaira Minister Murkomen agitia kihoto kia mwana wake wa kahi uria wanyitirwo kia hinya mwaka wa 2020 na makiri ma muingi wa Vietnam ni mambiriirie guthamio kwao ni undu wa ugwati wa kihuhukanio kia mbura nene. Mimi mtoto wangu alifailiwa from 2020 na nimekosa pahali ya kusaidika. Mimi nataka kusaidiwa because it has even affected my private life. I will take it personally that one. Wathi kwa bolithi ukienda kwandikira statement kana ukiandikithia umbi utige kindu acibona ke no ekoyo na ke agatiga kindu mubolithi yake inamia karamu no kinyo mutigire kindu ni touring yarimu na ni to ni rarekire holiday no to hana nyitite ni roge-ini rwa githomo trade training yarimu particularly mwana wa CBC icokio ma colleges na university ciugo iria ndiraigua mukiaraniria ciana citu yuthi itu mbeu njithi iria murandika social media ni irumi itangiuge kwa Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa imwe uri mucini wa utugina utana Inoro FM ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie mohoro ma ithaa riri njitagwo Muhia wa Maina twambiririe kuria githomo-ini na arutwo umuthi niguo marambiriria kuhingura mathukuru ni undu wa tamu ya gatatu na ya muthia ya mwaka uyu iria gukorwo rio nguhi makiria na muthenya uyu urambiriria riri aciari oro hamwe na arutani na nyiti itemi angi maratetie kiria maraiga ni mathina kiondorita maria ni hamwe na kwambatira kwa garama ya indo cia githomo iria ni hamwe na mafuku na ningi thirikari igitetio ni undu wa kwaga kurekereria kigina gia githomo ihinda-ini riria riagiriire arutwo megukora metereirwo ni mihango miingi iria ni hamwe na mehariria maigeranio cia ituika ria kuma kigeranie kana giredi ya kenda kuingira giredi ya 10 kuria aria mari giredi ya kenda megukorwo magika kigeranio kia mbere biu kia KJSEA na waria maratiriha githomo gia secondary form 4 makorwo magiikarira igeranio cia KCSE oro hamwe na igeranio cia KPSEA kuria arutwo giredi ya gatandatu. Mwandiki witu Jathani Kamau agitwambiriria mohoro ma ithaa riri na riboti ino. Thutha wa kuhuruka rutha rwa mweri wenana mamilioni ma arutwo bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩguo marahũndũka gũcoka cukuru kũnora meciria na kũharĩria mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Nĩ tamu ya mwanya na ya kũririkanwo gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere harĩ ituĩka rĩa kĩgeranio kĩa mbere kĩa arutwo kuma grade ya kenda nĩyo junior secondary nginya senior secondary grade ya 10 rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBE. Ona arutwo grade ya gatandatũ nĩmegũkorwo na kĩgeranio gĩa KPSEA makĩingĩra grade ya 7 oro hamwe na secondary kĩrathi gĩa form 4 megũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE. No ndeto ĩno ĩroka rĩrĩa aciari macakaĩte thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre hamwe na indo cia mathomo ũndũ ũrĩa mahatĩrĩirie kuma na gũthingitha kwa ũtonga wa bũrũri. Japokuwa masomo inasemekana ni ya bure, lakini si bure hivyo. Hakuna ufueni maana ni mzigo kwa wasasi. Sasa hii wazazi wengi wanapata shida sana. Hawana raha kabisa, hata chakula yenyewe pia kinawashinda. Si kama kitambo kweli mzazi angenunulia mtoto hata pea 3 4 hata za wiki mzima, lakini kwa sasa unapata anaweza kununua shati akakwambia next time atanunua short ama akijaribu sana anunue pea moja. Kwa hivyo ni shida sana. Thina ũngĩwetereire arutwo nĩ ikinya rĩa thirikari gũcerithĩria kĩgĩna kĩa kũrũgamĩrĩra mathomo kũrĩ arutwo arĩa marĩ cukuru-inĩ cia thirikari kũrĩa arũgamĩrĩri a cukuru maugĩte thirikari na thirĩ wao wa ciringi bilioni 18 nĩ ũndũ wĩkĩrĩte aciari wagagu. So hatujui kama maybe your capitation it is going maybe to sustain 9 weeks or not. So as a parent I'm also worried because unajua sasa wakifunga mapema hatujui kama even the syllabus inakuwa fully covered. That 2 weeks before the schools open, the money must be in the school's account for planning, for implementation. And therefore, when the teachers are threatened, when the principal is threatened, the school money is threatened, there's no effective and efficient learning in school. Kwa si sawa, ni hatari hiyo. Kutakuwa na upuzi ndani yake. Kusema kweli wazazi wakitoa pesa ni mpaka shule za private yenyewe wanajua kuendesha. Kama za serikali wazazi watoe pesa, hizo pesa hataonekana na capitation pia itakuwa vile vile. Nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra minista wa kĩgĩna John Mbadi na mũrunae wa gĩthomo Ogamba Migos kũrekereria kĩgĩna kĩu ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhe arutwo ihinda rĩa kũigana rĩa gũthoma na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio. Waziri wa fedha Bwana John Mbadi kwamba mambo elimu weka mbele zaidi, tuwe na natija katika hali. Tukisema tarehe ikifika pesa shuleni, la sivyo tutakuwa tunasema shule zetu za umma
itakuwa ni mchezo. Minister Ogamba nĩ augĩte thirikari ĩrĩ hinya-inĩ rĩa gũbanga mĩtaratara ya kũrekeria mbeca icio cia gĩthomo tamu-inĩ no ya gatatũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo, thirikari nĩ thingatĩtwo yarĩre mĩtaratara ya kũnyihia ngũrani nene ĩrĩa ĩkoretwo ho harĩ gĩthomo kĩrĩa gĩbundithanagio mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe oro hamwe na mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ anyiti itemi arĩa ningĩ marenda kanjũ igeranio gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũgũkorwo akiumwo mweke wa gũikarĩra igeranio cia kĩbũrũri kũrĩ arĩa mareka ngirĩndi ya gatandatũ kĩgeranio gĩa KPSEA, ngirĩndi ya kenda KJSEA na kĩrathi gĩa Form 4 KCSE. Kuma kũrĩa Nyandarua, Simon Igure nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. Mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo makĩria thukuru-inĩ cia mũingĩ marerĩkana kumana na thirikari kwaga gwĩkĩrĩra mũno maũndũ megiĩ gĩthomo. Ũyũ arĩ Ndung'u wa Wangenya, mũrutani wa ihinda iraya kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ megũkorwo magĩcererwo gwĩkithia igeranio iria igwĩkwo nĩ ciana cia grade 6 nĩgetha ithiĩ grade 7, iria igwĩkwo nĩ ciana cia grade 9 nĩgetha ithiĩ grade 10, na iria igũkorwo igĩkwo nĩ ciana cia Form 4 iria ireka. Mwaka ũyũ twĩna igeranio maita matatũ, igeranio menja cia gĩbũrũri. Ũguo mbeca icio ingĩtũmwo tene nĩ igũkorwo arimũ na arutani anene na anyiti itemi othe makorwo na kahinda kaiganu ga kwĩharĩria nĩgetha kĩgeranio gĩgĩũka tono mĩeri ĩrĩ kĩgeranio kĩambĩrĩrie, ciana icio cikorwo ciharĩrĩirie wega mwena wa gwĩka kĩgeranio. Wa kerĩ, no twende kũria kanja ya igeranio bũrũri-inĩ. Kenya National Examinations Council, kũngĩkorwo he mwana ũracereirwo nĩ kũrĩha mbeca cia kĩgeranio, matikamũingate mamũgirie gwĩka kĩgeranio. Reke mwana eke kĩgeranio, wona kĩgeranio kĩauma, hĩndĩ ĩyo makamwĩra ndekũneo result ciake atarĩhĩte mbeca. No tũtikambe kũgirĩrĩria mwana kwamba gwĩka kĩgeranio ona ngo ndararĩhĩte. Reke ambe eke kĩgeranio fast. Gũkĩrĩ ũguo, arutani nĩ mendekithĩtie kũgĩa na mogarũrũku matiganĩte o hamwe na thirikari gũkorwo ĩgĩkĩrĩra maũndũ megiĩ gĩthomo makĩria hĩndĩ ĩno thukuru cirathiĩ kũhingũrwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi Kefa. Either mwana arĩ cukuru cia mũingĩ kana mwana arĩ cukuru cia mũndũ kĩũmbe, kĩgeranio gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ o kĩmwe na magaikarĩra ũndũ ũmwe. Thirikari no ĩkĩgerie gũkĩrekagĩrĩria mbia ici tene nĩgetha maũndũ marĩa magabangwo o tene, tondũ thabarĩ ya rũciũ mũndũ ambagĩrĩria kwĩharĩria ũmũthĩ. Nĩ kũhũthĩria nginya arimũ anene mũrigo wa gũkorwo nginya mena ma stress ũrĩa mabatiĩ gwĩka. Kaũndũ karĩa kangĩ nĩ atĩ thirikari nĩ kwenda ĩcirie ũhoro wa kwararamia irathi makĩria mũno. No nyende tũgĩe na balance ya thukuru cia andũ kĩũmbe hamwe na thukuru cia mũingĩ nĩgetha tũhote gũsupport ciana ici irathomera thukuru cia mũingĩ, tondũ mũico wa ũhoro othe no marĩkarĩra kĩgeranio gĩa gĩbũrũri. Wona kĩgeranio kĩauma, maũndũ maka nĩ arĩhĩte kana ndarĩhĩte, tũgacovaga arĩkĩtie gwĩka kĩgeranio. Wa gatatũ, nĩ tũkwenda kwĩria Teacher Service Commission, retooling ya arimũ nĩ ĩrarĩkire holiday ĩno, no tũhana anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo turenda training ya arimũ particularly mwena wa CBC icokio ma colleges na university nigetha arimũ makiuma already magakorwo nĩ maturainĩtwo na curriculum njerũ ya CBE nigetha magoka na mbere na gũthomithia. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Tũtanoima kĩrathi-inĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kwambĩka birigiceni nene kwambĩrĩrio mothe barabara-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ngari ciothe nĩ irathingata mawatho ma ũkui itemi-inĩ rĩa kũnyihia ũgwati wa mĩtino rĩrĩ kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ arutwo makĩambĩrĩria gũcoka mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ wa gĩthomo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ arũgamĩrĩria rũhonge rwa NTSA kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, na arutwo makĩroka mathukuru-inĩ ũmũthĩ. Thirikari nĩguo ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria gũkinyanĩria watho ũrĩa wĩrĩga gũcabithio, gũkĩrĩkana gũtirĩ ngari ya thukuru yagĩrĩirwo gũkuonekana barabara-inĩ gatagatĩ ga thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩkĩrĩtie gũkua kana ĩgĩkua arutwo nĩguo kũnyihia ũgwati ũcio. Robert Wamaina nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo thũrimi wa ngari icio ũranjĩrĩirie mbere ya cianjĩtie kumagaria arutwo mathukuru-inĩ ũmũthĩ. Itanya rĩa thirikari arĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ ciahũndũka thukuru ikuĩtwo nĩ ngari ikinyanĩirie ikĩro gũkorwo igĩkua mĩoyo ya andũ. My name is John Parteroy. I'm the regional manager NTSA Nakuru. We are offering a free clinic for all motor vehicles that carry our students and
And it is just one way of preparing safety during the school opening period, sensitizing them on what is supposed to be done during this week when the schools are opening, and we'll be having a lot of traffic so that we are prepared for a safer week. We have a campaign called Watoto Wafike Salama, which starts on Monday 25th, and it will be supported by a number of activities including enforcement operations along the major highways. Afitho yo agicakayana njira nene ikuma kiria ma 2,900 iria ihanikite kugerera mitino ya barabara kuma mweri wa mwambĩrĩrio mwaka uyu nginyagia riu turi mweri wa kanana, akiuga ni wĩigĩrĩrĩki wa mũhũthĩri wothe wa barabara guthingata mawatho maria magathĩkĩtwo gũtarĩ kũrĩithanio nake nĩ thirikari. This month of August we have had a lot of accidents on our roads, and the findings were that there are various issues that were contributing to these crashes. One is the issue of roads, what we call engineering. Number 2 is the behavior of our drivers. Number 3 is the mechanical status of our vehicles that are on the road. And we are trying to actually accommodate all the 2 issues here to see that the vehicles are serviceable and they are in good condition. Talk to the drivers to make sure that we bring that behavior change and try to instill that discipline which is needed on our roads. Kuringana na afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa traffic gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley niwe Alan Ogola, akiuga kwanjĩrĩria ũmũthĩ gũthiĩ na mbere megũkorwo marĩ cemba kũhĩtana na auni ya mawatho ma barabara marĩa nĩ hamwe na gũkua athii gũkĩra gĩkĩro. Follow traffic rules. This exercise is continuing, that will go on until we make sure our roads are safe. Drivers, not only on vehicles, even tuk-tuk, even boda-boda, avoid overlapping. We are really serious on this because this has caused a lot of accidents. When you are overtaking, do it properly. Follow the law. We are going to do serious operation along the highways, and anybody who will flout this particular rule, if you have found your vehicle carrying excess passengers, if you find your vehicle not having a limiter that is transmitting, if we find your vehicle going beyond the normal speed, we are going to take action. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tutamburuke nginyagia kuria mwena wa Kirinyaga riu na cifo mwe kuria mwena wa Kirinyaga ni akaire thirikari akenda kihoto kia mwana wake wa kahii uria wakorirwo akinyitwo kia hinya makiria ma miaka 5 mithiru. Arakaire minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba hĩndĩ ya icera rĩake kũu mwena wa Kirinyaga, akiuga akoretwo akigeria gwetha kihoto kuri maabitha borithi no ĩndĩ akaga ũteithio, na mũingĩ mwena ũcio ugĩte nĩ ũkoretwo ĩrĩ hũthĩra ya thigari kana maabitha borithi gwĩtagia mbeca cia mahaki nĩguo makorwo magĩteithĩrĩria mũingĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. We have a chief here mwaka 1 year hajawaipata salary na bado anaendelea kufanya kazi. Wari muthenya wa Jumaa mwena wa Kiruguya rĩrĩa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen akorirwo akĩthikĩrĩria mathĩna ma mũingĩ vamwe na aruti wĩra a thirikari, na kũrĩa macibu kaunti ya Kirinyaga makorirwo makĩmwĩrwo na thengi wa gũkorwo makoragwo marĩ na vikiviki ici nĩ ikoragwo ikĩmathĩnia na kwa ivinda rĩrĩ no mende gũkorwo makĩveo ngari nĩ thirikari. For the chiefs and assistant chiefs, if they can be given a car, we can also be grateful. Because as years go, have the element of weather, wheat, what have you, therefore a car, sir, is not bad. Thank you, sir. No ndũrĩa watigire gĩikaro gĩkĩ kũrĩ na kĩmako kĩnene na rĩrĩa senior chief wa Njũkĩrĩ North nĩwe Dickson Kathuri Mũgo akorirwo agĩũkĩra na kũria minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen akorwo akĩmũteithia thutha wa gũkorwo atũraga agagagio nĩ mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Gĩcũgũ o vamwe na mwena wa Kiruguya kuma mwana wake akorirwo akĩnyitwo kĩa vinya mwaka-inĩ wa 2020 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ ona ũteithio. Because it's a bit more personal, but it relates to work. My son was deferred on 2020 na hajapata laini ya kusaidiwa. Nimeenda kwa county commander kwa wapi, mimi nimesaidiwa, sijaona msaidizi. My child is suffering and I'm a chief. Na mimi naulizwa, mimi mwananchi ananiuliza akiona mimi ndiye serikali. Mimi mtoto wangu alidifailiwa hajapata from 2020. Na nimekosa pahali ya kusaidika. Mimi nataka kusaidiwa. Senior chief ni athire na mbere na kuga kuma ũndũ ũyũ wakorwo ũkĩbanĩka gwake mũciĩ nginyagia mũciĩ wake nĩ wabaraganire. Because it has even affected my private life. I will take it personally, that one. Yeah, and so somebody. That's a very serious issue, and I will come back to that. I want DCIO, CCIO to give a brief
and the Inspector General of Police hapa. Riu ni undu utigite muingi na ciure nyingi ma ugikorwo senior chief ndangivota gukorwo agiteithio ni mbuto ya borithi nake mwana inchi angikorwo agiteithio no nitukeuria atiriri aikorwo cio ni cibone thirikari-ini na ndaraundumiwa inake mwana inchi wa kawaida no aundumiwe kweli thina munene muno basi tondu ikorwo riu sifu ndu ikorwo ni sabu sifu hau ni undu ungi ona nginya na thigari ciake we mwene nake mwana inchi wa kawaida uri taina mundu wa kumugitira ona atia kana atia borithi yake inamia karamu no kinyo mutigire kindu eko atiga kindu guti karamu engi inamia ogwo akwandikire na sibona ake no ekoyo nake agatiga kindu Kiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro Rucini Muhia wa Maina ja bũrũri rĩu andũ matanyiheire 580 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam nĩ mathĩtwo mathame kwao na ihenya nĩguo matikae kũhobanĩrio nĩ ũgwati wa mbura ya kĩhuhũkanio kĩu kĩrĩa kĩretwo Kajiki kĩrĩgĩrĩirwo kũgũmĩra bũrũri ũcio mũthĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Mbura ĩyo ĩrũmanĩrĩire na huho nene irahurutana na thibidi ya kilomita 166 harĩ ithaa. Mũingĩ wa icigo cia Tan Hoa, Quang Tri, Hiu hamwe na Dan Nang nĩo mathĩtwo mathame mĩciĩ gũtarĩ kũmaĩrĩria nginyagĩrĩru thabarĩ cia ndege hamwe na ũkui wa maĩ-inĩ nĩ rũgamĩtio bũrũri-inĩ ũcio wa Vietnam. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Muhia wa Maina. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩikata ndambara kwahana ũkũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM mũciĩ wotuginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hyper Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrĩa twathurire. Ũyũmĩrĩ ũnyitane na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inoro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe aitũ a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tukahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Omwirari Fari eharĩrĩirie mũthikĩrĩria no gũkũririkania atĩ ũmũthĩ ikĩhanda wega thaa 2 cia rũcinĩ nĩ tũgũkũnengereria mbeca ciringi 100,000 kũrĩa gwa *272*1# nĩ kũhihinya *272*1# warĩkia kũingĩra kũu mũthikĩrĩria nĩ tũrĩ na ciringi 100,000 wona twarĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa 1 nginya thaa 2. Hau hatikĩrĩ bithi, hatikĩrĩ fare, hatikĩrĩ shopping, hatikĩrĩ na wakorwo nĩ mũndũ ũrakĩenda gwĩka kaũndũ kangĩ. Igana ũngĩ nĩ o rũcinĩ ta rũrũ no rĩa maũndũ makoretwo mahingĩte rĩ. Maũndũ nĩ mega toga nĩ *272*1#. Oguo tu pesa utakuwa nayo. Na hatirĩ rũngĩ mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, reke twambĩrĩrie wiki ĩno na style, reke ndũgakorwo ũkĩaga mbeca cia gũcokia ciana thukuru. *272*1#. Reke tũthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitanĩre na Jeremiah Kimani JK. Nĩ tuva wa mathako
Tuva wa mathako. Na munde hinda ringi rega nigetha tuguthuke bantu moja hoginye haruni citu nigetha tuguthuke bantu moja hoginye haruni citu tuonore ciana cia tume iria koretwo ikigangaro ndu mona gwetinguria thiini wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya bururi ya muthako wa volleyball iritu niyo Malkia Strikers na kibarua kiritu gikirite gia guthamia iria ria wagatabuthi na kanua riria mekuingira kiharo muthenya umuthi guthaka ngucanio ya keri ya gwetha njorua thiini wa thi ya muthako ucio mbitikiri irathie na mbere muciini wa Phuket bururi-ini wa Thailand. Kenya ikuingira kiharo na timu ya Poland kwihura rukungu rwa gukorwo magikurithio maitho ta nyewe igota mwaki marumio ngucanio ya mbere ni timu ya Germany na seti 3 gwa kibugu cia 22 kwa 25 8 kwa 25 na 20 kwa 25. Airitu ucio a Kenya aria mena nyabara Joyfrey Omondi no nginya mahote ngucanio nigetha magacirithie mwihoko wao okorwo makirikia hari timu igiri njaga thiini wa mbitika ici nigetha maingire thiini wa ikinya ringi. Tell them can work. Well, the girls realize that what we tell them can work. They realize it's possible to beat these teams. So they are more motivated because they want more of those games. They want more of those matches. They want to experiment more on what we have trained on because they realize a number of things are working for us. We only need to work on the finishing. That's what has let us down in the previous match. We still want to push point by point. We are not going to give Poland an easy time. And if they are not careful, tutapita na wao. Na kimutongoria wa kiama kia mubira maguru ku bururi-ini FKF niwe Hussein Mohamed areganite na muhu ati Kenya nitumite ihoya kuri kiama kia mubira maguru gituri-ini kia Africa nikio CAF ikienda ngucanio Harambee Stars na timu ya Madagascar icokerwo ringi ni undu wa nguru iria ateanirwo ni referee kuma Senegal ya muthakiria Mogama. Hussein ugite itua ria referee ni rio ria muico na gutiri undu ungi magika. Of that particular there is an application. That application, I'm not aware of it. I'm hearing it for the first time from you. I'll be honest. So I don't know. I might not have any comments on it. But to speak of the game itself, I think it's important for Kenyans to know that the referee's decision is final. And once the final whistle is blown, then that decision stands. The only appeal mechanism for results of a game, you can't appeal unless there is very clear evidence on inappropriate sort of conduct from a referee, either direct match fixing allegations or something very, very gross and with very hard evidence. Na tugithi thiini wa ligi ya Ngeretha ni ati timu ya Arsenal ni riko hinde riri irugamite gacumbiri-ini ka ligi ino thao korwo makiota ngucanio ciao cia mbere igiri kuria mena point 6 marumirirwo ni timu ya Tottenham Hotspur na makorirwo makiugithia timu ya Manchester City na ngori 2-1 kana ngori 2 kwa kibugu na mena point ona o icio 6 guku timu ya Chelsea ni ya gatatu ina point 4 na makarumirwo ni timu ya Nottingham Forest na mena point 4. Timu ya Manchester United iri namba 16 thiini wa murugamo ucio ina point 1 thutha wa draw ya muthenya wa ira magithaka na timu ya Fulham. Na muri haruini ni bamba moto sana nitakura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni Tuva wa mathako na Noro FM. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium.
Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Nama uri hau utoe kuri ukaruta wira wa kothi iria wathomeire. Riu rekia ruthi ya Jeki amu Savannah College ithio ni ithio njoru ya ukunyitania na wira wa kothi iria wathomeire. Ni uthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ingi no kirikia na nduri wona wira. Ni turakunyitithania na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany na gutire kindu urariha amu tikiti ni urakurihira bata ni ukorwo uthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Ni tuthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College ni turakunyitithania imwe kwa imwe na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany hatarĩ marĩhi. Ni tuhĩtũkĩtio ni TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741-222-309 kana 0756-243-302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 30 muthikĩrĩria nĩ tũrorete maũndũ maingĩ. Nĩngwenda rĩu tũmũrĩke ngũroraga rĩrĩ ngũroraga ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na harĩ kĩũria ndai wagweta watwĩra nginya atĩ andũ marakorwo matuka-inĩ mũthenya rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ magĩciria kwĩna ũgitĩri ũrĩa mũingĩ mũno gũtirĩ ũndũ wĩguoya ta kũimagine atĩ wĩikarĩte we wetereire kũtharĩkĩrwo gũtarĩ mũndũ ũngĩũka gũgũteithia. Atĩ statistics irauga atĩrĩrĩ atĩ mĩkora rĩu nĩ ingĩhĩte mũno na ĩ kũndũ guothe na angĩkorwo mũthenya barigici andũ nĩ megũka na hiũ moke na mabanga moke na ndotono na indo iria ingĩ ciothe rĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno na nĩtũkwenda kũririkania thirikari atĩ nĩ wĩra wayo kũgitĩra indo cia mũingĩ na kũgitĩra mĩoyo. Mũndũ ta ũcio ũrahingũrĩte kabiacara gake one mbia cia school fees kũngĩtuĩka ningĩ nĩ akorwo agĩtharĩkĩrwo rĩ wamũcokia thutha kũraihu mũno stoko yake Oro makorwo mahota kũhingũra nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo nĩ mathire hathara ya mĩrũrũngano nduka ciao nĩ ciairwo rĩrĩa mũndũ ageria kũũkĩra rĩngĩ ningĩ akawakorwo nĩ kĩeha kĩnene mũno tũkwenda tũrie thirikari ikare ĩgĩtũrũmbũyagia na njĩra ĩrĩa njega nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ngwenda kwamba kũhiũka moja kwa moja ngũririkanie rĩu atĩ Roycom Choose Mix ĩkoragwo ĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wateithĩka na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũruga irio. Tũraugire Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wendete irio ciake ciĩna gathubu
kana uraruga waru ugatukania waru na kindu gigwitwo minji kana niki gathubu kau ni kega muno na ungienda gilevi njega iranyita wega reke twari horo wigie Royco Mchuzi Mix. Royco Mchuzi Mix ni koretwo mukana ikinyukitie ikinya ni tondu wawe ungienda gukorwo kiruta wira mwega kana gwaku muci kana gwaku biacara-ini Royco Mchuzi Mix ni guteithagiriria na njira iria njega na nikio tungienda muthikire gukuririkania ati wina Royco Mchuzi Mix maundu maku ni mega. Tunari horo wigie gukorwo tugaga pika kama wewe urugaga atia tawe ne thirire kwe koragwo nayo ya kuruga stew ya kuruga mboga ya kuruga matoke ya kuruga thamaki turauga pika kama wewe ukihuthira Royco Mchuzi Mix na no twende umenya ati koragwo na indo cia kana indo cia kinduire gutiri kindu gitukanitio hau ungienda ru beef flavor ekuo chicken flavor ekuo new tomato ginger and garlic flavor ikuo na njira njega na nikio tungikwira pika kama wewe ikoragwo itukanitio na coriander cinnamon fennel turmeric ginger garlic cumin na methe ici ciothe ni gutukania thubu ugakorwo nyitite wega mucamo mwega na nikio turauga pika kama wewe wa Kenya riri ni ihinda ria kuria gukorwo ukiruga tawe na ni ugukorwo ugiteithika na njira njega nyama bosho boga thamaki wina shiringi itha gatheri nduge gatheri kwanja to kurai na mbembe njua ri gakarangitwo wega ri wendaga gatunguru tumaguta ugacoka riu ri nduguke ona tutiragekira twaru ithe tikaria kauma haria nyungu ugacoka ugoka gagekira oya ka cube gaku kana Royco iri urahuthira ikira tumai uruga itiriria reke ngwire wa mbere mutarariko ugukwira we wacoka reke ngwire ugiserve ginyagia andu aitura ni mariugaga aya nao gwi kindu moi tutoi bas hatiri ndungi iyo niyo thiri ya gukorwo tukiruga na riu ni thaa imwe hetukite ndagika 34 itanathie kuria kwa Equity nguririkania ati umuthi barabara citu ire na ngari kuma kuria gugwitwo hari hegwitwo survey gukoguo Mathari Hospital kuingira Muthaiga ngari ciri kuo kuma hare hetagwo DCI Wambui Road gukoguo kuri na kajamu Pangani kuingira oguo Murang'a Road no ni karathie muthenya umuthi Kipande Road kuri na ngari no ni irathie Professor Wangari Maathai Road ni kurathie ona kura gwetagwo Kenyatta Avenue ngari ni irathie hare Haile Selassie hari na kajamu kanini ona gutuka ni karabata na kundu gwetwo mwena uyu wa Wayakiwe ngari kurerikana ni irathie gikora hari handu kwamite tumenyithie kwitukira 22989 tamu jero shukuru ni gukorwo igicokwo na riu we muciari we guardian we murutwo we murutani we supplier wa indo Equity agent onawe we school basa ni wifangite wega ni tondu wa back to school agikorwo wendagiria mathukuru indo ndugaikare uguo utari na indo ni hinda ria kuria gukorwo ugishine tigirira ati muthikiriria demand yaku ni njega na wina bia na to uguo tu andu ni maragura agikorwo ni wiciritie wateja akuri ndumenyero kuhota gukorwo gicokaniriria mbeca na njira njega tathikiriria back to school sales ukurihwo na 1 Equity till number ni tondu wa gukorwo ukinyihia mwikiro wa mathabu maku to uguo tu ningi nawe agent wa Equity transactions iria ureka nyingi muthikiriria no guo loan limit yaku irathi na mbere na gukorwo nyingi ni tondu wa gucokaniriria mathabu maku muthikiriria ni wega ucarie kindu gigwitwo 1 Equity till to uguo tu agikorwo ndrona ta wina mbeca njiganu ri ni oda wina cio cia back to school stock yaku ni guthira thie ndona mbeca cia kuigana amukira ginya ciringi milioni 3 easy loan utigirira ati ni wakinyaniria order cia kuhinya *247*6# kana hothere Equity app kana Equity line kuhota gukorwo kiamukira mbeca we agikorwo we supply ndukariganirwo ati he ndi ukinagwo LPO riu fegi ya Equity Bank no iguteithiririe na LPO ya kugura indo cia supply na uhota gukorwo ukiriha uria kwagirire maundu makagira wina 1 Equity till nawe Equity agent uramukira deposit nyingi no guo meke yaku ya gukorwo kiamukira roni irakurare mingi ndugifange wega muthikiriria nigetha twane hamwe nawe na maundu maku makorwo mari mega na ithi mbeca tukwire ati ni tukwenda gukuhatura hau hatite fithi ndigakugie transport wakone shopping ni turakwira ni undu wa jirembeshe maundu megukorwo me mega oya thimu yaku ukuinya o *272*1# ni *272
#1#. Wona weka ũguo we ũrũmĩrĩre makinya nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra mbeca-inĩ. Ciringi 100 tũgũkũnengereria ithaa-inĩ rĩa thaa 1 na thaa 2 na ciringi 500 tũgũkũnengereria ithaa-inĩ rĩa thaa 3:55 wetereire kĩ angĩkorwo ndũgũrĩte voucher o toguo nyoka bia kwĩra ikinya mũndũ endaga agathio kahora nĩ *272*1# *272*1# nĩ ũkũingĩra ũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ we mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Kiumia kĩu kĩrathirire arũme nĩ mebanga mũno, arũme nĩ marĩa mũno, ona kiumia gĩkĩrĩ mũndũ wothe ũrebanga ndareke ainũke na mbia icio oke na indo ini na twauga nĩ *272*1#. Gũkũ nĩkuo tũrakwĩra rĩu we ũhũthie mũtũrĩre na nĩgetha maũndũ maku makorwo marĩ mega. Na ũririkane ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, Team Ritho ĩkuo na ndirakĩonire rĩu cia mũbira nĩ tũrageretie mũno lakini nĩ tũrahũrirwo mũnene na gũtirĩ ũndũ ũngĩ no tũkĩũmĩrĩrie Ngai mbere, Ngai njega na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa nĩ tũrahũrirwo no gũtikĩrĩ ũndũ tũngiuga no tũrakĩgeririe mũno na kũragĩtuĩka andũ nĩ mararia maũndũ maingĩ anga no wathire kũu anga no nĩ ndĩronire na nĩ ũru mũno mũbira ndũrĩ kwanja pena itikoragwo na bahati na icio nĩ Ngai waku nĩ ndaiguire atĩ nĩ mwateire imwe mũngĩahotete twateire 2 mbao 2 na nĩkĩ anyway nĩ tũrageria mũno Rigiji naracokire ona ndiagĩtigĩte nĩ agĩthiĩte nginya kĩrĩa we nĩ aracokire gũkũ Kenya na ngĩona kwĩna mũgucanio mũingĩ mũno. What happened? Kwarĩ kũndũ kũru gũtimenyekanaga gũtuĩkaga atĩrĩrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ arĩtie Kipchumba Murkomen na akauga ndũmĩrĩri icio former deputy president aheanaga kũrĩa rĩ akinya rĩ athiĩ kwa DCI atarĩrie ũhoro wa Al-Shabaab na maũndũ mangĩ ta macio. Rĩu gwĩcia kwarĩ na gĩthagathago kĩu andũ a DCP rĩ makinyĩte kĩharo-inĩ kia ndege mararĩte kũu the previous night Wednesday ũtukũ nigetha matigakorwo movement matigakorwo mareducete movement gwagĩtuĩkaga nĩ ekũnyitwo nĩ gwatuĩkaga atĩa kwarĩ maũndũ maingĩ mũno aracokire ndonire gĩtungati 002 n'ũcio metho kĩhakĩte nginya rangi gũkũ ĩrĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtungati na nĩ ndakĩmuonire akĩaria no camba mũno nĩ ndĩrakĩroragĩra ũguo ngona bũrũri ũrĩa ũragĩthiĩ bũrũri witũ nyokabi kwaria ũhoro ũrĩa wa marĩ tũngĩaga gũcenjia mĩrũgamo itũ rĩ bũrũri witũ ndũikaire wega ateti nĩ mendire gũtũkuĩra hakiri nĩ kwenda kana nĩ gũtũkuĩra tondũ nĩ twametĩkĩririe gũtũkuagĩra hakiri ateti maugire ũrĩa mauga kiumia gĩkĩ nĩguo kũrĩthiaga ũrĩa mauga kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩguo kũrĩthiaga ndeto iria irarĩ kuo gũkũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania kwĩna mũndũ wĩtagwo chairman wa welfare ndiũka nĩ ũmũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo soko huru ndiũka nĩ ũĩ while you are away maũndũ maingĩ mũno nĩ mahanĩkire piũ maũndũ makĩhanĩka maingĩ mũno kũrerĩkana na Tembea nĩ agũthiĩ kwa DCP Kalonzo kwa mũndũ gwĩtwo William ũhoro wa one term na two term kĩrĩ okuo gũkũ rĩu ũguo nĩguo gũikarĩte no tũgweterera na tũigwo teti na ndĩrona kũrĩa kĩrĩma-inĩ atongoria no maragĩthiĩ kuo kũgeria hihi gũkuha kĩrĩma rĩngĩ no andũ twaikarĩte na mũthuri mũrata wakwa kĩnjũria wĩ mũrwaru ĩni ngĩrakĩonagwo nĩ ndĩarata personal nĩ ndũhana tawe nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ we ũndĩaga mwena ũyũ ũkahuha wĩna ũhoro wa moguo rĩu wĩna ma true for God njama kwanja reke ngwĩre ingĩkona kĩndũ gĩakwa nĩ ngahe njama werĩ atĩrĩrĩ nyoka ndakũhũragĩra thimũ no ndenda wĩre mũingĩ wa bũrũri ndakũhũragĩra thimũ maita maigana na by the way akorwo ũguo nĩguo wauga sawa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Ngugeithie na ngwamũkĩre ngũririkanie atĩ CIC Insurance Group nĩo matũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa tabarĩra citũ kiumia gĩkĩ na mũno makĩria CIC Domestic Insurance Package. O nĩ kuga atĩa ta makanyũmba ĩyo tũrĩte woete rũni wake ũkĩhinyanĩrĩria ta rĩngĩ nĩ pension woete wake ũngĩcoka ũkorwo ndũgitĩrĩte indo ta icirĩ githĩ ndũkuona hena hathara nene mũno makĩria no rĩu rungu rwa CIC Domestic Insurance Package no hote gũkorwo ũkĩgitĩra aruti aku a wĩra oro ndũmwe no na nginyagia ũhoro ta ũici oro ndũmwe no ũhoro wĩgiĩ mwaki ona
kugitira nginya nyumba yaku kumana na guthukangio ona kana nginya horo wigie mai. CIC ni makoragwo makigitira we thayo waku na nginya gukorwo kimenya ati nyumba yaku ni gitire na no uhote gwika uguo hindire gutuma SMS yaku kuri 22471 uragire kiurutire wena na thithino ino nene muno makiria. Uririkane CIC Insurance maugaga atiriri, we keep our word. Umuthi twina Dr. Karanja na ni dentist na ni umwe wari makoragwo mari panelist a CIC Insurance Group na makiria moguo nowe principal wa shukuru wa kuria KMTC mwena wa Thika. Dagitari gatho ni tondu wa gwitikira guka. Ni wega muno wa boy kunyamukira guku Inoro tunyitanire na inywe tuthomithanie mohoro wa magego ni undu wa ugima mwega wa magego wa mwiri. Good. Halitosis ni kuga atia Dr. Karanja? Halitosis ni kanua kunuga na kanuga muno ni undu wa andu ukoringi na cavities kana marima thiini wa magego kana muno kini gigakorwo na infection ringi ni kinirekere irio gitirathambio wega gikagia na deposits iria inyitagirira irio kou ciarithira ikanjia kubutha na gukanunga. Undu ungi ni andu ara mari tonsils ringi ciatuika infected iria ciara thutha wa kanua nacio ni ciatuika infected ni nungaga. Hari andu angi ringi makoragwo na thina munini wa irio kuma nda igacoka na thutha acio nao ni makoragwo ringi na halitosis kana kununga kanua na riu acio ni mekendaga kuonwo ni ndagitari wa mwiri nigetha makerwo uria mangikwo. Acio ndoiga mbere ri aya a kanua ringi kare kona kafete kana irima kana gukorwo na kina infection kana gitari githeru tumagimera mathimo ne ndagitari wa magego maroro wega ina mathambio kana mathingo magego na merwo njira iria ingi mangitumira ta gutumira dawa cietagwo mouthwashes kana ringi antibiotics nigetha inyihie thina ucio. Ni kuri andu umeciragia ati halitosis kana kununga kanua ni thina wa guciarwo naguo kana angi mageciria nginya umanite na thakame-ini narrative nyingi ciheanagwo ni makana tukuga atia? No ngiwe hi mundu uria wina thina ugikorwo kiuma na ndari ucio no ikorwo ikiri genetic kana guciarwo naguo. No mathina maria maingi moikaine ma halitosis ni mauda kwira matatu na hari undu ungi ninge tugaga hari ingi tugitaga psychological kuri andu metikite ni maranunga kanua na agetikia what na wetikia ni gekununga kana riu moka gwitu twamuiguithia twamwariria ri ni akuiganira ringi wa muthambia kana ringi ni kaundu kanini muno gakoca gakenina ta kindu ta mundu agikona cavities ni ndana ndiro andu mena cavities kwenjeka ikahitha irio ikabutha kanunga uru muno wa discover ni kithina na wa treat ringi ura ni igego kuruta kana uthambie thina ucio gathira ugakorwo ucio no wehera uguo. Okay. Na riu hita ringi mirigitire tiganite ya uhoro wigi halitosis kana kununga kanua and even self care hindira turika tungimemenyerera atia? Undu wa mbere uguo ndoiga ni guthambia kanua uria twiraga andu maita meri kana matatu muthenya muno warikia kuria breakfast na hwaini utanakoma. No ngikihota ugiko kwanza wina halitosis ya ikoni uraigwa ni mawe nayo no agagagie kanua gatagati ka muthenya na mai ma cumbi alafu uthi wone dentist akurore aguthambie kana aguthinge marima mau okorwo ni mumekuo na wambie urutwo hi deposit icio irakosi giko na utumire mouthwash. Kwi mouthwash nyingi ukora supermarket kana iria gukwandikira iria ciendagio kiria chemist iria ciena hinya hanini na thina ucio ni uguthie thi niguo good koguo kuithamba kanua na kuhuthira mouthwash. Nituge kuri andu matekwo afford dawa ici ndagitari Karanja orundu mena mouthwash cia gukiguru cia goro niki kingi mangika ki marigicirie? Riu kindu kingi ugitumira muno na hihi ina njugaga dawa ino niyo ya mbere muno mouthwash ya mbere ni warm salt water mai mararu mena cumbi iyo niyo the first mouthwash na niyo naingira mundu ugikorwo ndurahota undu ungi tumagire yo kahinda kwa kahinda ukagagia nayo kanua ni kuruta germs nyingi kanua na indo iria rakosi giko kanua. Good. Gatho cia mwanya ni kutugi gukora Dr. Karanja kule ya KMA Center Upper Hill Prime Care Dental Associates suite 205 namba ya thimu 0722 400 550. Karibuni sana na umekaribishwa. Karibuni sana. Asante tena sana, tunashukuru. Ucio ni Dr. Karanja umwe wari makoragwo mari thini wa panelista ya CIC Insurance Group aria marathi na mbere na gukuririkania uhoro igi kwigitira na kuveana kava yaku ya health insurance. Nie jitagwo Wambui wa Muturi, ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group.
gitĩra mahiũ maku, indo cia thitima, indo ciaku kĩũmbe, ona mũruti waku wa wĩra wa mũciĩ kumana na mũtino wa mwaki, ũici, ona gũthũkangio nĩ maĩ, wĩna domestic insurance. Gwa CIC tũgitagĩra indo cia gwaku mũciĩ na nja wa mũciĩ, ũgaikara na thayũ. Amũkĩra insurance yaku o rĩu. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Wathiamo! Ũkangũthomera kiugo. Thomera Wathiomo. Reke ngwĩre. Hallelujah. Niĩ kiugo rĩ. Yes. Kiugo gĩkĩ-rĩ. Ndaheirwo nĩ ndĩritũ Waihũra. Na reke ngwĩre. Ndĩkĩrĩirie ta kothi. We ndĩritũ-rĩ. Nĩ he ndĩarũgamĩte mwecimiwa kũrĩa kwao Nyĩrĩ. Kura ikĩaga kũigana. Nĩ mũthuri mũtongoria we. Nĩ aya mathiaga na mĩraũ. No niĩ na Waihũra-rĩ nĩ tũrĩ history. He handũ mumĩte. Ithuĩ tũrĩ andũ moimĩte gacĩra ka ngui. Haya. Gacĩra gaka waumĩra harĩa-rĩ ũkĩambata-rĩ twagetaga gacĩra ka ngui. Haya. Kau nĩko tũgerete. Nĩ agũthomera kiugo. Waihũra arahunjĩirie mena Njenga. Ũyũ mwana wakwa. Maiko Njenga. Haha mwĩ muto. Arathomera Ayubu 17 mũhari wa 5. Aranjĩra atĩrĩrĩ. Na nĩguo handĩkĩtwo. Arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune ciana ciao nĩ ikora maitho. Inui mũciari akenaga ona ciana igĩthuraibu. Nĩ igĩthiĩ na mbere. Nĩguo mũciari akenaga na akaigua. Ciana ciaku ciainũka itũra igima rĩkauga mbarĩ yakuria nĩ nyinũku ĩkũrĩa. Njĩrĩga gũkorwo ngĩthiĩ Tanzania ngĩkorwo nĩ ciana ciaku. Harĩa KICC tondũ. Harĩa ũrutaga wĩra hau. Magĩũka makĩnjĩra atĩ dadi ngĩhũgũra. Ngĩmoria mwanyuma nakũ. Makĩnjĩra tũkoragwo haha area ĩno. Ngĩmera niĩ rĩ ndathiĩ Arusha ndĩna wĩra. Makĩnjĩra makĩbundithia makĩnjĩra baba reke tũkwĩre. Wakinya kũu gũtigeithanagio wĩ mwega. Kũu wakinya ũkamera wambaje. Wambaje kakangu na kusabahi. Hujambo kaka. Na wathiĩ mũkawa akauga naomba uniuzie. Rĩu ngĩrora ciana icio ngĩtĩa nĩguo ndamenya ũrĩa tũrerete ciana icio na mathĩna maingĩ. Nĩguo koguo nake mũciari ũrĩa ũrona ciana ciake ciũrĩte maitho-rĩ. Haya nĩ ũndũ wa kaũndũ ekire mũruna werĩ. Nĩ akunyanĩire mũndũ. Na akunyanagĩra mũndũ ategĩcaria ũrĩa gwĩteithia. Rĩu ciana ciake cikora maitho. Na ciora maitho itikona akega, itikona atumia ega, itikona mawĩra mega, ona itikona ũtonga, ona itikona future. Tondũ maũndũ macio mothe-rĩ monekaga na maitho. Monagwo na maitho. Niĩ Wadaro ndakwĩrire ngũheage ũhoro. Nĩguo. Na ndakwĩra ũhoro-rĩ nawe ũkanji. Na niĩ ngakwĩra mũndũ ũkunyanagĩra mũrata wake nĩgetha egune ciana ciake no ikora maitho. Na Ngai angĩigua tha ciana icio itikanore maitho tondũ icio itikĩrĩ na mahĩtia cieka-rĩ. Mũndũ ũcio wakunyanĩra mũndũ ũcio mũrata wake nĩgetha egune-rĩ. Reke ngwĩre ahana mũndũ ũrĩa twĩrĩga kwaria nawe ũhoro wake wĩtagwo mũndũ wa kĩũnũhu. Tondũ Judasi-rĩ ona ciana ciake igĩgakinyĩrĩrwo nĩ kũra maitho-rĩ we mweneha. Ithe ndeyũragĩte. Eyũragire na atumũkanda ũhoro wathira. Ĩni. Wadaro. Ũguo akunyanĩrwo mũratawe. Na rĩmwe handũ haha kahiga-inĩ gaka gaitũ-rĩ. Anga nĩ tũragia maũndũ meha. Naguo. Tondũ he mũndũ rĩu ndagĩka ĩno ũratũigua. Ũgwĩcirĩtie gũthiĩ gũkunyanĩra mũndũ. Ũcio ũrakunyanĩra-rĩ tiwe ũgũkorwo na thĩna. Nĩwe. Nĩ ciana ciaku ũratũma ciũre kĩ. Na wamwĩra ciana ciaku ikinyĩrĩrwo-rĩ ona we mwene kĩ Judas. Rĩu Wadaro-rĩ tondũ ũrĩa Ngai athondekire maũndũ-rĩ ndakwĩrire atĩrĩ Paulo ta rĩu githĩ we ndwĩtagwo ndungata ya Ngai nĩ atĩa wĩkagĩra Ngai. Wajoka nako ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga-rĩ na rĩtwa rĩa gũtungatĩra Ngai-rĩ tũtungatagĩra andũ. Gũtarĩ andũ a gũtungatĩrwo gũtirĩ Ngai tũraria ũhoro wake. Rĩu-rĩ tũtungatagĩra Ngai
riria turatungatira andu riria tureka andu aria angi wega ri niguo tukoragwo tukiika wega weka wega niwe weika atiriri wakunyanira mundu ri onawe no uririra kiu wahanda ni ndaigua batai reke nyambe nguthuke mucii ino uria ndirona ri niguo gukoragwo kiria uria ndona ukiringithia maguru ri hiyo hai ndukarikie uria guthia gwika hai utakinyite ndogo ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. nä thaa igä itigarä wega ndagä inyanya må thikä rä ria ndagä ici inyanya nä tå rä na mweke wa gå korwo tå gä kå nengereria mbeca na mbeca ici irauma kå rä a kwa Rembesha nayo Rembesha kå ingä ra kuo gå tirä maå ndå maingä namba no imwe tu *272*1# å gå thiä harä hå ragä ra thimå yaku å hinye *272*1# wahinya må thikä rä ria wä kä re wekä ra nä å gå coka wä kä re pini na wekä ra pini nä warengwo ciringi 100 thä-inä wa kaunti yaku na warengwo ciringi 100 na waingä ra thä-inä wa draw ya kå rä a kwa kana waingä ra thä-inä wa draw ya kå rä a kwa Rembesha maisha reke hiuke Equity Bank ndagika ino imwe nigetha nguririkania ati guku bengi-inĩ ya Equity nä tå koretwo tå gä kå ririkania atä ihinda rä rä mä kora nä ikoragwo ä rä mä ingä må no na nä ikaraga ä kä henagä rä ria andå ä gatå ma SMS ä gakå hå rä ra thimå fake na nä ihinda rä a gå korwo gä kå rå kania maå ndå macio usikubali kuchezwa ka chonjo thimu ya kå rä a kwa Equity Bank no imwe tu 0763 0000 na SMS ciothe cia kuma kwa Equity Bank shukaga na SMS yandikitwo Equity Bank. Usikubali kuchezwa ka chonjo. We agent wa fegi ya Equity Bank ihinda rĩa back to school nĩ rĩega na nĩ rĩcoku na deposit ciothe cia andũ makĩrĩha school fees reke cigerere moko-inĩ maku. Wĩna float njiganu ya kũrĩha maũndũ maya ndũgakwame amukira float kuma kura kwa Equity na kuhinya *247#. Ningĩ no tũhote gũkorwo tũgĩkũjenga na easy loan hihinya *247*6# no tũmĩre Equity mobile app thĩinĩ wa kana line yaku ya Equitel na ndũkariganĩrwo o ũrĩa deposit cie nyingĩ cia school fees nĩ gũkorwo commission yaku ĩkĩambatĩra. Nawe school basa nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ ũkĩruta wĩra waku no hota gũkorwo gĩcokanĩrĩria mathabu na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga One Equity Till. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa kũhũthia wĩkĩre waku wa maũndũ na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhonokia mbeca na no tũkĩende wĩbange na njĩra ĩrĩa njega. Kũrĩa kwa Equity nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega. Mũthikĩrĩre kĩndagĩka o ĩno ĩmwe tũgeithanie na mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari na Waweru wa Nyambura o ndagĩka ĩmwe tũcoke tũke tũikĩrie tukikwarĩria ithainĩ rĩa thaa igĩrĩ. Karibu sana Benjamin. Ndĩ mwega mũno. Yes. Ndĩ ũmwe wa arĩa mena mũnyaka na nĩ njiguĩte wega no rĩu ningĩ ngũkĩte ndĩ mũndũ mũtukanire we gũkorwo ndĩ mwega na ũtarĩ mwega biũ nĩ ũndũ wa itũmi ngũcoka heane thutha no nĩ kwagema mũno ũmũthĩ nĩ gwathakara gũkũ ũmũthĩ nĩ gũthakara. Nyina wa Wangari nĩ mũkinyu. Nyina wa Wangari harĩa akĩrĩ acokerio ngatho nĩ aratuĩrĩire mũciairĩ. Nyina wa Wangari nĩ aruta wĩra nĩaronekana mũtumia ũcio nĩ mũkenu. Nguire mũndũ no njarie ta Peter Kagwanja mũndũ no agũtware out. Peter Kagwanja nĩ umaga ũguo genuinely atekũmenya nĩ wathũkia yakwa yauma noro ũguo nĩ mũwati nĩ kwanja he kĩũndũ akũroraga rũrĩmĩ rwĩ gatagatĩ-inĩ wa magego ũkaigua kĩgigigigiro ũguo ũguo ba nona kau kurerwo kuria mukia Nyina Wangari we mwega nĩ ndakĩra nĩ gũkũkora ndĩigua wega nĩ twanoga gũkũ na ikara na arũme tũtegũthiĩ tũkĩgweta cirũ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Mathani arogo. Oh yes, good to see you. Good to see you. And you look beautiful. Oh,
Thank. Oh my God. Thank. I am no honored. Yes. Yes. Karibu sana. Niyo muthiri ona korwo ni egutwirite ri ni tungikugirire tungirirwo ni tungikire mobilization na mabanga magoons na ithuĩ tubange maitũ na no ungikinyire studio kana nyimbo ta iria cia Alejandro onaga harĩa gatirisha-inĩ Etagwo Selenade. Oh yeah. Wow. Atamaka mutu. Atiriri. Kwani wewe ni mwanaume saburi gani? Ni wa thamanda. Undu no igwa wauga igwe arume. Mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ni wanjika mwena waku. Atina problem. Wewe nginya magatoma show igwe torenda kuroka. Rĩu rĩ nituikarangite haha nawe na ciugo icio nĩ ngwĩrĩte mũno ngũhoire nyokabi he mũndũ tigani ũkũhoire thimũ-inĩ he mũndũ ũngĩkũhoire aria na waria ũhoro wa ma aya ndamuhoyagĩra nginya thimũ-inĩ ũkamwĩra maranatha ndamuhoyagĩra mahoya marĩa tũhoyaga karibuni sana kwanyu nĩ kwega gwitũ nĩ kwega gwĩ thayũ no nĩ tũraire ũru mũno gũkũ gĩtarũ kĩa East Africa nĩ tũkwaria ndeto icio tũtikoretwo tũkĩigua wega andũ Tanzania maugire atĩrĩrĩ na mũbira ũcio nĩ tawathire Tanzania matũthekereire marĩkĩrie kwao ewe ngĩ nĩ tigaru rĩ andũ mathiĩ makarĩkĩria iharo cia kwao ona ũrĩa tarĩ kwĩrĩrwo anga tũrakĩrwo twĩrwo atĩrĩrĩ let's elevate them a little bit maigua at least the three countries nĩ tũkahe harĩa tũkamakomora no harĩa twarĩ Friday rĩ ndathũraga okwaria ndikamũrage ngoro ĩtharĩa twarĩ nawe na Friday ndathũraga okũmũraga ngoro ngĩkiuga atĩ nĩwona tari tũkũringwo aca tũtiarĩ tũringwo ningĩ nĩ kanyamũ kahana oro ũguo ndamwĩrire atĩrĩ twĩ harĩa nĩ ũndũ wa Akenya gũkorwo mahũrĩte Zambia timu njega mũno na makahũra Morocco rĩu na DRC ona harĩa tũikarĩte maugaga atĩrĩrĩ nĩ ithatũ mbira tũthiĩte ta tũrathiĩ wĩra ũngĩ but ũrĩa ndawonire rĩ ndigwĩciria he mũthako ukoretwo uri wa gikiro kiu mbĩtĩka-inĩ ici ciothe mbĩtĩka-inĩ ici ciothe nĩ twathakire wega Madagascar nĩ mathakire wega nĩ timu ĩrĩa ti ĩrĩa njega mũthenya ũcio ĩrĩa yarĩ na mũnyaka nĩyo yahotire mũthenya ũcio by the way rĩ gwakwana kinya kĩrĩa rĩ penalty mũndũ ũrĩa ndacindaga tondũ mũna mũbira mwega no harĩa hokire atĩ no nginya andũ matigithũkanio ũngĩona nyandĩkĩte kinya Facebook na ndimenyaga ũrĩa kwandĩkagwo rĩ kandĩka it was a tough game but we live to fight another day. Yes, thank you very much Benjamin Wangari oro ũndũ ũmwe na Waweru wa Nyambura reke nyambe njoke kũrĩa kwa Equity ndagĩka oro ĩmwe tu ciringi o yothe urona nĩ ciringi gũgũteithĩrĩria ciringi 10 haha ciringi 20 harĩa nĩ igũkorwo igĩgũteithĩrĩria na ũngĩcihonokia nĩ igũkorwo igĩgũteithia nĩkĩ gĩgĩtũma ũhũrĩhio gũtũma mbeca kulipa na Equity ni free angĩkorwo wĩna one Equity till number wĩna njĩra njega hihinya *247# ningĩ no ũhũthĩre Equitel mobile app na ningĩ no ũthiĩ kũrĩa kwa Equity mobile app kana kwa Equitel na ningĩ mũndũ ena bengi ya Equity to Equity ndũrarĩhio mbeca icio ũngĩrĩhio cia transaction no igũteithĩrĩria handũ hangĩ mũthikĩrĩria ũtanarĩha mũndũ school fees ta mũria atĩrĩrĩ uko na account ya Equity ona ũngĩkorwo wĩ on low budget mũthikĩrĩria na ũkomberwo kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 3,000,000 kũrĩa kwa Equity nĩ tondũ nĩ marakũhe instant loan nĩ kũrĩa kwa Boostika ũgateithĩka hinya *247# na ningĩ gũkomba loan nĩ *247*6# na ũhũthĩre Equity mobile app na Equitel line ukorwo gĩteithĩka rĩu thaa 2 nĩ ciakinya na igũkinya tũgĩcokereria nĩ tũgũkũnengereria ciringi 1,100 we wĩbangĩte ingira kũrĩa gwa *272*1# *272*1# nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra handũ hega na wĩinũke na kĩmanjĩka gĩa ciringi 1,100 na 500 thaa 2 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro,
rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Rware kũrĩa mĩhang'o ya ũkui ĩrokire gũtharara na njĩra nene taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgomera wĩra. Ene ngari cia matatũ maratetia gavana Mwarimũ wa Mutahi wa Kahiga nĩ ũndũ wa gwathana mathamĩre thitĩnji-inĩ ya Asian Quarter. Ũregani wao nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ onjoria angĩ thoko-inĩ ya Rũgongo arĩa maroiga gũthamĩria ngari cia matatũ thoko-inĩ kana thitĩnji-inĩ ya Kĩanda nĩ ũhoro kũhutia biacara ciao na gĩkĩro kĩnene. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo tũmenye marĩa mareyumĩria mathaa-inĩ maya. Geithĩka rũcinĩ rwega Theuri. Thengi muno Muhia wa Maina na ũranyamũkĩra wega kuma taũni ya Nyĩrĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte na njĩra nene thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtetia thama ya kuma taũni ya Nyĩrĩ nginyagia gĩcukĩro-inĩ kĩerũ kĩa Asian Quarter kũrĩa magũtanyĩtwo gũkorwo magĩthamĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũtukũ nĩrĩo mĩhang'o ĩno yambirie gũtharara kũrĩa matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ maraire stage na makiuga o matigwĩtĩkĩra gũkorwo magĩthama kuma taũni ya gatagatĩ nginyagia Asian Quarter. Gavana Mutahi wa Kahiga kũgerera ngathĩti ya thirikari nĩ akorirwo akĩhana mwerekera atĩ no nginyagia matatũ cia ũkui wa mũingĩ ikorwo ikiuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nyĩrĩ nginyagia gĩcukĩro-inĩ kĩa Asian Quarter, ũndũ ũrĩa andũ a matatũ makoretwo makĩrega na makinyitwo mbaru hamwe nĩ ahũri biacara amwe arĩa marakorwo makiuga atĩ wona ngari ciauma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nyĩrĩ biacara nyingĩ nĩ igũkorwo igĩcoka thĩ mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo yuma mũthenya wa mũico ngari ikorwo ikiuma thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ na magakorwo makiuga o matigwĩtĩkĩra tondũ marakorwo makiuga thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthararia biacara ciao na njĩra nene. Nginyagia ngari iria cirauma mataũni-inĩ mangĩ Karatina, Uthaya, Nyahururu na Nyuki itiretĩkĩrio gũkorwo ikĩingĩra na gwakorwo mbeũ njĩthĩ amwe makĩigĩte mĩgĩko barabara-inĩ itiganĩte iria ciingĩrĩte taũni ya Nyĩrĩ na kũgirĩrĩria ngari gũkorwo ikĩingĩra kana kuma taũni ya Nyĩrĩ nginyagia cia andũ kĩũmbe ikuĩte athii amwe arĩa marakorwo magĩcukithirio ngari-inĩ icio. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra gĩthagathago gĩkĩ nĩgetha tũkĩmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo mathukuru makũhingũragwo, tũkĩmenya hihi gũgũthiĩ atĩa nĩ ũndũ wa arutwo arĩa magũkorwo magĩcoka mathukuru ũmũthĩ o rĩrĩ mũgomo wa matatũ kana ngari cia ũkui wa mũingĩ ũragĩthiĩ na mbere ũmũthĩ. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho mũno Theuri wa Mbogo, gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra nawe tũmenye marĩa megũthiĩ na mbere makĩyumĩragia kũu Rware. Tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa nao mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ etĩkia ndini ya Ithĩramu matetetie kĩrĩa maroiga nĩ ũtongoria mũru wa kanjũ yao ĩrĩa yũĩkaine ta SUPKEM. Marendekithia mbunge ya bũrũri ĩingĩrĩre na gũtuithania ngucanio ĩrĩa ĩgũmĩire kanjũ ĩyo, amwe makĩendekithia ĩteanĩrio kaimana. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret makĩendekithia mathabu ma kanjũ ya SUPKEM makorwo magĩthũrimwo. Ndũmĩrĩri yao ĩthometwo nĩ Sheikh Jamar Diriwo. Hatuna imani na uongozi wao. Tunaomba kwa hii petition yetu Auditor General Independent achaguliwe, waweze kufanya full audited account ya mali ya SUPKEM ya miaka 20. Viongozi wa SUPKEM elimu yao ya dini ni duni chini, ndio maana Waislamu Kenya wanahangaika. So tuningeomba hiyo nini ya bunge ifuatilie vizuri kwa haraka, mambo haya yaweze kufanyika kwa wakati kabisa, ifanyike mara moja, hawa jamaa waweze kuondolewa pale ofisini, wakae kando. Kũngĩ nakuo mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoreki kũrĩa diocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ gũkorwo marĩ na gĩtĩo na mũno makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria. Oigĩte nĩ gũkoretwo kũrĩ na mũtugo wa andũ amwe thĩ gũhũthĩra mĩario ĩtangĩandĩkĩka ĩrĩa aroiga nĩ ya kwagĩra anene ao gĩtĩo. Arĩtie na Theuri wa Mbogo kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Ciugo iria ndĩraigua mũkĩaranĩria ciana citũ, yuthi itũ, mbeũ njĩthĩ iria mũrandĩka social media nĩ irumi itangiugĩkwa, nĩ irumi itarĩ ona ingĩgweteka, na rĩu nĩ mũrandĩka mũkĩrumanaga maũndũ marĩa mũraigua mũvi-inĩ thĩinĩ wa sinema, nĩcio mũracokera tarĩ maĩ
mutagwiciria uria murauga mutakumenya irumi icio ni nditu ti irumi ona cingiaugirwo na riu muratuika aguciuga na haria mugagikiaga gitio kuri andu aria mwageni kumahe gitio tondu murauga ni ithwe kana inyue riu okorwo ithwe tutire na inyu tondu tutire thi mugaturuma mugatuira mugatuita ciugo itangiugika ciana citu ni tukumuria mucokere gitio tondu kanua ona utaugite na kanua wandikite ni wauga na kaingi mwandika maundu mutangitamuka Ngai aromuteithia ona inyue mugie na gitio na ithwe akuru tumahe ona ciana citu gitio ria turamariria Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwahani kuhingana githuri okuo ringi muikari wa Laikipia woragia niri Inoro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika mibango ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Laikipia tindu totari na kiuguku ni utheri matawo ngithiururuka guku ni mahorire turoria kai kurathi atia ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukaweni wa Hypo Point tauni-ini ya Nyahururu bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthiri maguru hindi ria kurite turaigua twina ruo ruingi muno makiria yuria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire uyumiri unyitene na andikitwo mohoro ng'ang'a wa Njoroge Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari governor Joshua Irungu maabitha a ugitiri na wathani wa matura muingi hamwe na ahuri a biashara turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ogeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia no twende atongoria othe itu a Laikipia makoro mokite nigetha tukahota kumuria ciuria ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti Inoro FM ni mani ceceni ya kwi nawe Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methene itu ya Gorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau kambuni ya ukinyiriria Safaricom nerekete ukinyia customer milioni 50 Betty Chelagat Sanku mama Gosiek kaunti ya Kericho niwe uradikithirio ari mumebe wa milioni 50 kuria tugitwo ni iheo mamata thimu muthemba wa Samsung Galaxy S24 Ultra airtime na bundles cia mĩeri 5 iria ni cia ciringi 5,000 igine coketa kanengirwo mbeca farifari ciringi 5,500 kuhurwo njeki wonjori-ini wake kwitukira Safaricom Zidi na mbeca icio ingĩ cikuhuthirwo guteithia tabarĩra cia uthii wa na mbere thĩinĩ wa itura rĩrĩa egwĩthurĩra mũrũgamĩrĩri wa ũtungata kũrĩ customers thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom Fauzia Alikimanthi augĩte ikinya rĩtionanĩtio gũkũra tu gwa kambuni ĩno amona itemi rĩa kambuni ĩno harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya mũingĩ Gorono ya Wonjoria mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria kuma na ũhũthĩri wa nenda rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria ICT niwe John Tunui hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ arutwo 12 arĩa marĩkĩtie mathomo ma mĩeri 3 megiĩ ũhũthĩri wa ũtonga wa nenda-inĩ mũbango ũcio ũkinyanĩirio gatagatĩ ga kambuni cia Konza Technopolis The Kenya Film Commission na Genesis Design Factory makĩrongoria yuthi magĩe na ũgĩ wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu Content industry is growing very fast. It's becoming a very massive industry that nations are using to transform their countries, to be able to grow, to be a very substantive industry and sector that makes direct contribution to the economy. We see it as an answer to some of our issues in Kenya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Film Commission we Timothy Owase ugĩte kinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia kũhũra njeki heo na gũtua Kenya kĩrorerwo harĩ ũgĩ na ũhoti wa taranda. This is not a trend. This is the way of telling stories. And we need to take this with the zeal that we require to tell stories and see to it that we are able to connect with everyone across the world. Gorono ya Wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩrĩtio thondeke ceceni makĩria cia kũrũgamia ngari taũni-inĩ ya Eldoret. Onjori thĩinĩ wa taũni ĩyo maugĩte nĩ makoretwo makĩaga handũ ha kũrũgamia ngari ciao hamwe na andũ arĩa maroka kũmagũrĩra indo. Nĩ ndeto maugĩte ihutĩtie wĩra wao makĩenda ituithanio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo.
I know there's a law that we have underground parking, especially in the new buildings. So I want to request the leadership to enforce and ensure that we have underground parking so that you can have enough parking within the CBD. Na mashira moto kuhariririe kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Niria kinya ihinda ringi twambe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo mahana. Tukwanjiria thoko-ini ya Free Area Naikuru, mwandiki witu Robert wa Maina agitumurikira uria mathogora ma thamaki mahana thiini wa thoko iyo. Thoko-ini ya Free Area ya thamaki ndiraingire imwe kwa imwe nginyagia riko-ini ria Jerry na Nyango aria ni atumia eri merutire kwendia thamaki na njira nene Naikuru, na haha ndiratongana na thamaki muthemba wa tilapia iria ire no nene ngurani kuria thamaki ino irendio kuma ciringi 100 nginyagia thamaki ya ciringi 350. Kamongo na gogo karendio ciringi 700. Thamaki thore nyama kana mugongo wa zi ni ciringi 150 ya gutherukia thubu. Fillet yayo ino ni nyama itari na mahindi ni kwanjiriria ciringi 150 nginyagia ciringi 300. Thamaki cia haha ito ciumaga Githumo na ciukaga utuku. Thamaki cioka ri he thamaki cia fillet na he thamaki cia tilapia na he ingi ciitagwo kamongo. Ti biashara njuru na ndireka kuona thamaki cigete oria ciateagwo tene ciokaga nginya cinungagire haha na thiku ici ni hinya muno. Thamaki ici citu ni njega tondu ni ihete andu aingi muno wira. Thamaki riu ni kindu kimenyekanite na ni kindu gitikirikite, na kuona thamaki ni irabatara kurianirio na kanyamu kangi guku nyeni ni tu kuona mbura no iraringana icagi-ini cia Naikuru kuria nyeni ciumaga. Managu kaneti kamwe gakindire wega ni ciringi 100. Darageti kaneti otako ni ciringi 100 ria 50, na guku no kuri mutukanio wa terere. Micege mung'ei togotia na miceveve na ciothe ni ciringi 100 hari kaneti kamwe. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, mathogora ndunyu-ini kuma thoko-ini ya Free Area mucii-ini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuhingire Kirinyaga Johnson Muriithi agitutariria uria mathogora ma marigo na marenge mahana thoko-ini ya Kutus. Ni thiini wa thoko ya Kutus mwena wa marigo kuria avuri a biashara maratariria uria marendia marigo na kuria marakorwo makigira marigo maya na mathina maria maravitukira. Ngitagwa rendia muthoni na marigo tara ndigana na nginya 50. Kugunda na kugura na gukuithia na kurete gukora guteba inda. Maragurwo igana na meri na 150. Turagura magana 3 tugacoka kwendia 150. Mugunda na wakuithia na bikibiki na kanjo nayo yoka yako gatigia kibao. Agura kithaka marigo tukagura magana 5 na magana 7. Wakago turendia marigo magana 3 igana ria 50. Riu turenda tuthondekerwe mbei ya bayona ciana ni ciagire nginya gia kuria na twenukaga na maguru na marigo. Guku na mwendia marengio thiini wa thoko ino ya Kutus magitariria uria maramendia. Wamandi ni njeri murenge munini turendia 50, murenge munene tukendia 70. Katugura migunda. Inoro FM kuma thiini wa thoko ino ya Kutus kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muriithi. Na mashini mutukotete gukumathira kiondu-ini kia mathogora ndunyu-ini ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 15 kahinda ga gũkorwo tũgĩathana na mũhotani witũ wa ciringi 100 kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte voucher hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ithaa rĩa gũkorwo kĩinũka na kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi 100 na hatirĩ ũndũ ũngĩ na gũtirĩ gweterera nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria mbeca icio. Nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Female genital fistula FGF ni murimo ugumagira atumia thutha gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Dalili cia murimo uyu ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo na ni murimo utumaga atumia aria magomeirwo niguo kweyeherania na andu aria angi. Fistula ni murimo urigitagwo na ni urigitikaga. Riu no wamukire urigiti thibitari-ini wa Rifaro wa Nyeri kwambiriria tariki 29 mweri wa 8 nginya tariki 5
5 mweri wa kenda mwaka uyu. Ndumiriri no wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angi. Ni kuri na mwihoko kuri atumia guku Kenya. Ni undu horo makiria hura 0729 722821 kana 0735 337337. Twi hamwe ta muingi no tucokie gitio kia atumia na airitu aria magumeirwo ni murimu wa fistula. Halo? Patrick. Oi. Kuhana atia? Utina uru. Jitagwo Jeff Kuriai. Wewe witagwo Patrick yo? Jitagwo Patrick Wachira. Patrick Wachira Kawenyeri. Kawenyeri. Ndi Nyeri. Wi Nyeri mwena uriku Patrick? Ndi mwena wa Uthaya. Wi mwena wa Uthaya? Uthaya ha? Uthaya handu hetagwo Cinga. Cinga. Riu tanjira atiriri magwitaga atia? Magwitaga Patrick Wachira niguo? Kana ithe Collins. Kana ithe wa? Wa Collins. Ithe wa Collins. Riu ri. Ni uri waria kindu guku kwa Inoro? Kwe ndinjirega kuria ngiri 10 ngitoneka rwimbo. Karwimbo wa kuria kwanyu. Riu ri. Ndagwitira ciringi 100,000. Ngai ndiagikena muno cukuru ikihingurwo ma. Ndakwira we wagwira na cukuru ikihingurwo? Na ndagwira nyoki acoka. By the way, hatariki ya kugeithie. Good morning, Patrick. Morning to you, nyoki. Congratulations. Ndiagikena muno. Nona mutumia kana maundu mega na kiguni. Ni njugire ngugeria nyoki ari gucoka no wabati njugire ngugeria wacoka. Oh, thank you. Nona ni ndi wa smart. Nema. Iroguteithia ciana irihirwo bithi. Neguo. Na Ngai agike maundu manene. Ona inyuira Inoro murathimo. Thank you. Thank you muno. Asante, congratulations. Asante sana. Haria Cinga factory ukigeithania muno? Negugeithania muno. No muragetha macani? Macani no turatua. Atikire undu ungi. Ni naijagwa thank you muno na murathimo. Thank you muno ithe Collins. Atamaka itha Collins dari undu munene kire no thimoire ateigwa nyoks ni oka amenya mama ne joku mama ya Kismart oya thimo ingira hari *272* kira 1# na ke ikara eterera no turoka na mbeca ingi hari hothi ori ndukae kureka mweke waku uhituke ne fithi ra kugia ne twauga shopping twakwira kwa mbeca maisha wina kanya *272* 1#. Oguo tu rumirira makinya Timritho ekererede. Hatiri undu ungi. Na Timritho erede ne gwenda wambe utwire uhoro wigie uria mundu angikorwo akiruga mucuthi mwega kuma kuria kwa Roycom Choose Mix. Riu turauga atiriri athuria ni moka na athuria ni maroneka atiriri o ni mekwenda kamukimo tiakura tubebe ni tucua na turia tubebe twi tucuari tugucoka ru tumarugire manyeni ni maingi ithuĩ twina terere sageti twina tuthibinaci nginyagia mria manyoni no na riu tunyeni tutu ni turu twakira wega ri tuoka twathondeka riu haria gatunguru gaitu na ni ka mahuti the onion of leaves wacoka waruga watinia wega ikira tumaguta reke kahie wega kwanja ni karuta kamutarariko keho wekega coka wiki atiriri tunyeni tule twakurukina tunyanya gerera coka ri warikio guo ri ucoke ri we wikire tunyeni twaku kana wambe woe mchuzi waku Royco goya ri ni wega uringie ndukae ku bubble up wa uringie tuyo tunini tu ucoke witererie haria igwa riu nona ni kanogona muthuri hatiri undu rekera tunyeni muthuri ndaika cigana nduruge reke ngwire na kamukimo gaku wa mbere ni gutumegie ratha wakoni tunyeni twaku turekera thubu koguo tuko twituigo wega na nikio turakwira kwina itiganite ni kuri mucamo wa ng'ombe ni kuri mucamo wa nguku o kiri ungikorwo kienda we ukenagio niki turakwira atiriri we urugi waku ndureke wonekane urugi wa mwanya turakwira ni Royco na we haria hothe ukiri rucini rwa umuthi ni ukumiona ndukio ya kwina kwanyu ni kuri ya kababa gwitu cubes gutire kindu no no wigwatirie reke andu aku maria irio irugitwo wega na Royco na tugithiaga na mbere muthikiriria
Haya, githii kia New Palea Millers nigikureheire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukunyeretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru igakuhe ngima ina vitamin, ukagia ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yayo ndungimetigithia ni cama, ina mucamo mwega, ni njororo na ndiri gidi. Cerera duka kana supermarket ire hakuhi nawe wigwatire cama wa ngima ya Lea Premium. Na kuri na Lea maita meri, Lea Premium Maize Meal ni tondu wa ngima njega kuri ciana nginya andu akuru, na ni kuri na Lea Premium Wheat Flour ni tondu wa mandathi rucini, mikorogo, shavashi, keki na indo ingi ta icio muthikiriria, ona cookies. Kenya nirakungwira Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma kwa New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na shavashi cia Lea Premium Wheat Flour ndungicietigithia, urakorwo gikara wega ukiria ngima na shavashi cia Lea. Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Nĩ ngatho cia mwanya muthikiriria ri thaa 2:22 toguo twakorwo twakwira kuria gwa *272*1# we gukorwo wi mbeca-ini. Team Ritho iguku ni twakorwo twageithania nao, na riu turenda kurora na njira ngui uhoro wa mubira, ni tondu riu ithwe ni turagite na kanya ta bururi wa Kenya tugetira muno tukahariria iharo citu. Ni kwari na guoya hitu tigukorwo tukinyaniire ikiro, no ni turakorirwo tugiprove ati no tuhote kuhost bitika ta icio. Kenya makeyumeria na wendo magithi go support mundu gwitwo Benjamin, na we ni ndui mibira riu yambia ona ndigwe ciana ni gwagirwo ni kwaria cia mibira no wega nigetha andu maigwe ndirakiri kundu ndina karabishoni uhoro wa mubira na gwata bururi wa Kenya na haria turakinyire. Wa mbere, congratulations to Team Harambee Stars, right, and the technical bench na thirikari. Tugaga wa mwega ta wa muru. Thirikari ni ranyitiriire timu iyo na njira nene amu guthondeka iharo ti uigiririki wa FKF. Asha ni uigiririki wa thirikari, ni facilities cia thirikari. Na ni tukuguneka na njira nene to ni turatindikirwo ga Kenya twenda gutindikwo, ni turatindikirwo muno ni CAF ona hindi turagwo aya ngegothie mithako eno negothie yana thie guko kwanyu ni tumuwe 96 20 anga 18 yana thie riu no tuge ni turakinyire handu hega, right, no mundu uri uratugarurire meciria ithu wa mbere ni twendete muvira, twendete muvira muno ta a Kenya. Ungirora mwikire witu wa maundu na uria tu supportaga timu cia na kuria nja tari guko kwa Inoro, tungirwo timu ile supporta guko no ikinya hakuhi 10 o mundu no ungimera locally ni timu iriku tiga ni ndi umwe waria ungiuria makwire supportete timu iriku from 1980s etagwo FC Leopard Ingwe. Na thaki yo ningu mamenya ile ya Muranga muraugaga na ndire Muranga sio ndugathi gacaka Muranga sio ri Muranga sio ni ukite wega arauga arekwenda kuga atiriri ati ndikorwo na muthaki uno mwe mugikuyu ni ndikwenda ndinagweta wa kuma kou no we wa huthira ciugo directly ona gutari wa kuma kou no wega acio ciana icio ni iguguciririo no ni njugaga atiriri tutiagirwo kuragia athaki tondu thiini wa secondary schools ni tukoragwo na system ithakaga mivira wega muno no andu acio matikirukaga hau. Ondraiguire Hussein Hoya kihojiwa ni Abdikadir na Oliver Draigua agweta kaundu kega muno de Kenya bejuke ha heshani tondu ho hega muno ni ati tukiambiria mithako iyo ri ithuothe ni twekiritwo guoya ni chan tondu tutie gwika maundu na ihenya twekaga ihinda ria muthia. Undu uria ungi naguo ni ati ithuĩ ta Kenya ona FKF ithuothe kinya thirikari kinya athaki acio gutire woi no ahote twari hau ithuothe. Yes, twathiaga tuthi mundu uria wokire na kuhotana ri ni umwe na andu ake Ben Makathi ucio ni wokire akionania atiriri guku kwina talent yukurikana he mundu ngiwitagwo Mwendwai augire atiriri ni kumwendwa gukuri guti muvira guti andu moe muvira niguo ugirite na timu nitiguo etagwo atia Kariobangi Sharks riu ri wala kumeta Sharks Palace Sharks Palace ni mukawa riu ri Makathi aroka ratuonia atiriri ni kuri na iheo na ciana ici ri no ithake no ciana icio riu tha ici ihinda riu marathakire na tutini ta ciuma ithatu aca
andå aingä gå kå nä moä athaki acio na marĩtwa na no mahote kå muona barabara-inä mamwĩra atä å yå må thaki ta å rä a tuonaga Mosala ithuĩ andå a Liverpool tũkauga å rä a Mosala ona Switina ndoĩ må thako rĩ nĩ oĩ Mosala tondũ ndamå ringä rie nake support timu ya mũthuri so Chan nä ratå teithirie må no no hau tå rakinyire kä mungu na ndä renda kuga ona to mbeca cia president iratå mire atä mathake må no nä maraingä rä two thä-inä wa meciria mao makonio no mahote å guo må ndå wa kå gathä na må ndå twagä rä gå korwo tå gicaria må no na kå mwä kä rä ra må no na ndagekore hatä ka-inä yakwo wa kå rä hwo tondå ithuä nä twagaga kå rä hana må no makochi kwä kochi maumaga matå thitä te na tå timarä haga ndå gathake na ithuä twendete mathire muno so nä kihinda kirarä kiega muno na kihinda giki nä gä atuteithia atiriri we are able no twina uhoti wa kubanga AFCON nä nene muno ukira Chan no menya mabũrũri no maria nĩ athaki rĩu nginya arĩa marĩ nja na Africa nĩ tuonire atiriri mũndũ atangĩthakĩra nja Liverpool na kũrĩa rĩ mũthaki tũrauga atĩ AFCON nĩ nene nĩ tondũ nĩ magoka arĩa mathakaga ndiramenya meciria macio nĩ ma mũthemba ũrĩkũ tondũ mũthako ũrĩa ũrathakirwo mũthenya wa ira na mũthako wa Harambee Stars na Maragasi wa ira ũrarĩ mũndũ ũgwĩtwo ũratindĩkirwo mũno wa Sudan nä rora timu ĩyo naguo mũthako ũcio rĩ ũrarĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ ona ndũngĩigua thithi Harambee Stars mũthenya ũcio yathakire na Maragasi rĩ nĩguo Manchester United ũrauga Maragasi kana tũrĩ andũ a tene Maragasi nĩ ũratũte kidogo no nĩ sawa Madagascar Maragasi ũramĩta Maragasi rĩu ngari kũragĩthiĩ atĩa nĩ Madagascar rĩu rĩ mũthenya ũcio rĩ mũthako ũcio wathakirwo nĩ Harambee Stars na Madagascar rĩ na andũ a Liverpool na Manchester United rĩ there was no difference andũ acio nĩ maronana nĩ maraheana kĩndũ kĩrĩa matarĩ na kĩo ngwĩciria gĩkũbatara kũrorwo rĩ nĩ stamina cia gwĩkinyĩra icia ngamatirĩ tondũ wĩna mũbira rĩ akawagwa but nĩ tũrathomire kĩũndũ kĩega mũno na kĩa bata tũheane na tũsupport timu citũ na nĩ ronire tigiti ona kwa irarĩ 200,000 Kenya nĩ mangĩraingĩrire amũngĩrathire Uhuru Park nĩ kũiyũru wathiĩ Gĩthũrai nĩ kũndũ guothe ona kwa ligi jindo wake ndio kwa kũiyũru so muharĩrio ũcio na kũhũrwo fine nĩ CAF nĩ marangania mũno mũcarica wao nĩ mwega mũno wahĩtie gũtirĩ kũigũrwo atĩ tũke twarie nĩ ũgakunĩkwo ithabu rĩa hau haraka tũkũrĩ hakuhĩ milioni 13 ni itirĩ kũrũcie kana na nĩ ũrimũ witũ no nĩ tondũ tũtimenyerete mũthako wa gĩkĩro kĩu ithuĩ tũĩ mahenya tũtiũĩ ũhoro mũbira wa magũrũ. Very good. Uganda, Senegal, Sudan na Algeria. Sudan na Algeria. Ora muthako muritu muno. Na Sudan ĩraingĩrire. Nĩraingĩrire. Tume Sudan. Nĩraingĩrire kĩrĩa-inĩ. Nĩraingĩrire. Penalty. Yes. Sudan, Senegal, Morocco, Madagascar. Uguo nĩguo rĩu cihana icio nĩcio. Uguo Madagascar na Sudan rĩ makahũra rũciũ thaa 11:30. Rũciũ. Na Morocco na Senegal makahũra rũciũ thaa 2:30 cia ũtukũ. Mũndũ ũgwĩtwo Waweru. Mĩbira ĩyo ĩgĩthiaga na mbere rĩ nĩ kũrarĩ na mĩbira ĩngĩ ĩrarĩ mwaki mũno mwaki ona gũkĩra Chan mĩbira ya mbĩtĩka cia secondary schools cirarĩ kũrĩa Kakamega kĩharo nĩ gĩtagwo Bukungu Stadium na mbĩtĩka icio ũguo Benjamin aroiga rĩ nĩ cironanirie Kenya nĩ ikoragwo na iheo na igũrũ rĩa ũguo a Kenya nĩ mendete mathako na he mũndũ watarĩte thirikari ũru mũno mbĩtĩka ici cikĩambĩrĩria atĩ agathiĩ akagũra tigiti ciothe cigacoka rĩu cikaheanwo kuri andu ngwiciria he andu harakinyire rĩu nginya Kenya maronia thirikari atiriri aca nĩ tũĩ ũrĩa Koherethu augire o ihinda na maũndũ marĩo nĩ tũĩ ihinda rĩa mathako na nĩ tũĩ ihinda rĩa ũteti hau thirikari tũkĩambĩrĩria rĩ nĩ yatete karaini nĩ kũigua guoya no mũico wa ũhoro ona Harambee Stars yahotwo rĩ bado ndwaiguire ũteti waiguire o mathako na hau ndĩrenda o kũririkania whoever cares in government ndĩmũririkanie kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ gũkoretwo na rĩera rĩa kũhorera ũbũrũri andũ magatiga gwĩciria ũhoro wa Ruto, Rigathi, Uhuru andũ mageciria ũhoro wa Harambee Stars na niĩ ngĩra ngiuga to nĩ ngoragwo nginyĩtie kiro cia gũtara Ruto niĩ ngĩmũtara ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nona 2027 AFCON ĩgathakwo mweri-inĩ wa 7 ũguo nĩ kuga atĩ gĩthurano kĩrĩ kĩa mweri wa 8 rĩ
kwina mweke wa kuingiria bururi githurano-ini na riera riu no gibarua kiria enakio kahinda-ini gaka ni kuigithia wega hari timu njega iria igatacukithia makinya maria timu teno yatutacukithia makinya-ini ma CHAN. President William Ruto nona maundu maya ma kuigithia empowerment na kina angigithia hari timu njega timu yo ona no imuhuthirie campaign gukira kuigithia hari ateti aria kahinda-ini gaka maraikara magicongoiranaga nao na to mathako maya to mathako ma mubira tondu he kaundu karahanikire CHAN igithie na mbere gatarari kega twina airitu a volleyball matakiritie miaka 20 marari Cameroon maracoka na giko acio tiki acio maracokire na gikombe no gitina ta na nginya omothe tutire turona manetwo milioni yao na affordable housing to football mathako maria mangire ni tureka wega muno na already ni mathiete na magoka na gikombe aya mena gikombe twamonire ona mateithagio kuina ni arutia wira akiharo kia JKIA ona gutiari na afithaa wa thirikari wathiete kumanyita ogeni na makigirite yo Cameroon nona to football tuigithie mathako-ini matiganite nigetha guthie na mbere maundu maria matugayukanagia ri manyihe maundu maria matunyitithanagia ri mainge tutigatuike andu o agwetagirira marathon na mahenya na mathako ma mahenya tugakoragwo ati tondu kwina mathako maingi marathie na mbere ri twina tundu tuingi turatunyitithania bas twambe tuikirie hanini muthikiriria na tugikagiria hanini no gukuririkania ati wina mweke mwega riu ikihanda wega thaa 3 na ndagika 55 ni tugukorwo tugigwitira mbeca ni mbeca cigana tugugwitira ciringi 500,000 icio ni nuthu milioni ciringi 500,000 nuthu milioni cia guguteithiriria gukorwo ugitwikania maundu maya megie back to school namba ni *272*1# wekira pini ni watinio ciringi 100 na ciringi icio 100 ni cia guguteithiriria gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi o ringi oya thimu yaku hinya *272*1# twina ciringi ingi nuthu milioni cia guguteithiriria gukinyukia ikinya riu ringi twamba kuhiuka riu moja kwa moja nginya kuria gugwitwo kwa New Palea Millers makurehire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru ciambaga ikarorwo wega mbembe iria njega ciomithitio wega itire na moisture oro aflatoxin gutire irakuhe ngima ena vitamin ukagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩmetigithia nĩ ũrĩa ĩkoragwo ena cama. Mũcamo wayo nĩ mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩgwatĩre kana wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Nikuria supermarket, nikuria kwa wholesale, nedukewe hau hanyu. Lea Premium Flour, nurturing the world. Riu ningi mena Lea Premium, kana tumitaga Lea Premium Wheat Flour, ni todo wa kuruga mandathi, kuruga pancakes, kuruga shavashi, kuruga keki, kuruga togumu, na kuruga indo icio ingi ciothe. Iretwo Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour. Kenya nira kugwira Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ugenda maundu maku magire wewe na ciana, wewe na andu aku, wewe na ageni marugire na mutu uyu wa Lea Premium Maize Meal, ngima Lea Premium Wheat Flour, shavashi no hote gukorwo wikaire wega. Haya bas, kuma hau muthikiriria reke tuthie moja kwa moja nginya kuria gwa kureherwo indo ugika shopping yaku ugukorwo githie gwa citizenduka.com no me download app ya Viusasa ushagure Citizen Duka utekurihio orona ndururu shagure indo iria urafatarana ushirihere na Citizen Duka makurehere nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 uri guku matura-ini ma Nairobi ni kuhota gukorwo ugiikara wega muthikiriria githa-ini giki na kuma hau no nyende tuthie kuria kwa ngari citwitaga cia We Go
no wende gukorwo ugiuka kana no wende gukorwo ukikuirwo ciana ciaku ukireherwo kamurigo ta twire uria tuguthie kuu kwa We Go. Hehi wehokeire andu maundu maria we wendaga gwika na andu aria wendete no ucio wehokeire wigiririki wa gutwara twana twaku taruo muthi cukuru ni cia coko no urehokera twana twaku ni mundu wothe wakora faro kamwira pereka watoto ati ini gari ona ndui ni iriku no ucio wehokete gutika ati ni ukumutuma handu akugirire tuindo twaku twakwiro na to mundu wothe ngitumwo kwi mama waku menya no uratumira mama nona kau wega fiu kau bete wega kagona ukwaga kai uratubagirwa ndu munene ne We Go rugo kuri nuona tare ure rugo kurehwo wira-ini nuona tare wendo ngineo ni udeheke weta tiga guthukiria ritwa nuona We Go you're sorted riu turakwira atiriri we wirekererie na tugakwira uhoro wa We Go ni njira njega thorime na njihokeku ya ukui na mena matereba mena wigiririki mageretio magathimo makoneka undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na We Go na taru ngioka rucini ndakora cigano na haja na ingemu ni ngari ya kirathi ngari njeru ngari njega turakora download We Go kuma kuri Play Store kana App Store ona kana utumiritwa We Go kuri 20425 onawe ukuona ucambal We Go let's go reke tucokererie haha na hari undu wawerwe kugwetete uhoro wigie ati marehe guns na ithuĩ tukarehe guns mutongoria kana former kana uria urari mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni okire muthenya wa tariki 21 kuria kiharu-ini kia JKIA na tukiambiria gutumirwo mbica kuria mitandao-ini ati kwina andu maronekana mena nguo njiro maretwo guns na guka gwake kwari na githagathago kinene muno hihi na ni ndiu kana mumenyete andu ni marairuira ni guns town ndiu kana mumenyete horo ucio kiuria ni atiriri niko tuthiete ta bururi niko tuthiete tondu Wangari ni erigite gukahana akiuga gacira kana twathiete gacira kega kaundu kau ri ni twakonetio kumo tene guns citeithagia muteti hindi iria aracibatara ihinda riu ria kugitira utongoria wake na interest ciake arikania nacio ri wira wacio uthiragira hau no umenye ona bata wacio uthiragira hau agacioya ringi riria agacibatara no umenye hau wacitiga ri he handu harabatara ki onacio ni cirabata ni wacikurumanĩria nyũngũ uguo ni kuga ati no nginya cicarie ki handu hangi ha gwethaga kindu gia kuria na hau niho gutire permanent guns guns for hire no umenye cikoragwo cirĩ njega rĩrĩa ũrahota gũciramata kana ciĩ mwena waku rĩrĩa ciehera mathagu-inĩ maku ndukoragwo ukihota kuramata ndungihota kuga nete cigwikana nete citangika na hau niho wonaga mabũrũri maingĩ magithũkira hau niho wonaga andu makiagagio ni imaramari icio wa keri na wa muthingi ruti iyo ni njuru tondu o mutongoria ni ari uhoti wa gukorwo na guns ciake tondu gutire guns ati cikoragwo cire cia goro ati he mundu na kiria andu mekaga ni kuga atiriri angikorwo muiga Nairobi tutigakinya nawe gwitu ni aria weraga mothi ya cukuru mukera ihe cia kure na inyue mutikanoke gicagi-ini gitu rugu niguo andu mamba uguo niguo bururi uthukaga wakaganaga territory ona ni kaba ukabira gukira kugayania bururi na guns tondu riu inyu God forbid ona Rigathi angiuga umuthi na inyue mutikanoke wa munyoro nona nake nä irigira gä cigo gä ake nake nyåtwauge atä rä rä må tikanoke Nyandarua nä airigira ti wega andå mangä rekwo mahå re å teti karä atä å ndå må nene må ndå angiuga rimwe nä ngenagio nä å rä a President Uhuru Kenyatta andiraga na Raila Odinga ukarekeke maundu make arekie ainuke akarakara tondu nduna react ukareka nginya ehitithio arekie akainuka riu ri muthenya wa aramithi ri
Rigathi wa Gachagua nĩ atĩ ũngĩ mũnene angĩekire tiga kuma JKIA nginya Kamũkũnji acoke ainũke. Nĩ atĩ ũngĩ mũnene angĩekire. Na uge one term na Ruto must go. Nĩ atĩ ũngĩ mũnene angĩekire. Rimwe andũ arĩa maratara thirikari rĩ ngũciria nĩ marahĩngĩcithia President William Ruto tondũ menye mũthenya ũcio rĩ he andũ marĩ barabara-inĩ na nĩ ndamonire andũ makĩiywo na makĩhũrwo na mũndũ auma mĩhang'o-inĩ yake. Mũndũ ũcio rĩ nĩ aramenya wega goons ici cirarĩhĩtwo nĩ mũmbunge mũna a Nairobi na othe manyitaga mbaru thirikari-inĩ. So hau President William Ruto nĩ athondekera thũ ya ũteti igũrũ rĩa ũndũ ona atanyitire itemi igũrũ rĩa ũndũ mũndũ arenda gwĩka kĩũndũ gĩa kũmũkenia. Ugu ngwiciria barabara ĩyo ya magoons rĩ ti njega. President William Ruto arekwo eke campaign gũtarĩ magoons na nginya at the end of the day no kwaria aragia president akoiga atĩ wĩra ũthiĩ na mbere. Uguo na haha barabara ĩno president tugerete angĩreka andũ aya mari gũtirĩ kiũndũ kĩnene John Methu angiuga tiga Ruto must go. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ na gũtirĩ ikinya rĩngĩ angĩoya. Ũguo reke auge ainũke. President githe ndoĩ mũtaratara wake nĩ ũrĩkũ. Githe ndoĩ we interaction yake na mũingĩ period. That's all that counts. Gũtirĩ na ya kwĩbangĩra tukauga nĩgetha kũgĩe na furugu nĩguo tũkũgĩa na more people tũkwĩrorerwo tũgũ create scene igatuĩka ona inyuĩ mwaga gũka Benjamin na ithuĩ na Waweru nĩ akorauga atĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩ goons ciake ciaku no ũrĩhage 1,000 no na niĩ ndĩnacio ndĩhaga 50 no goons nĩ ndũ gũtikuoneka ta hiwe ona we rĩrĩa gwatuĩka Jeff ndanatũma ciake rĩ na nĩ ũkwendaga kũiguĩka rĩ nayo kera ciaku ciĩke kaũndũ. Njugaga niĩ ndĩ mwethomi na mwendi history mũno na history maundu maria mothe uramona makihanika umuthi ni manahanika. Uguo ni wagirwo kwiyuria no wateithikire. Haiti ndiri hari eri na goons umuthi ni tondu wa gukorwo umuthi ni tondu wa kuria moimite no wanyita goons igakire na goons to Waweru atariria ri mukoragwo na thiritu nacio o riria uramariha na kawira karia wa matuma na wa matuma kawira matiagaga kuruta tondu nikio marihagwo. Uguo ni wone mathia turaumire ha turokire turerete kamunya makau ka goons na njira ya guthie twathi kiharo-ini ndarugama mugiririe na muhure marohe hau niho turaumire. Riu turona ni kurakira uguo goons ri na muono uria wa South America ri ngwiraga bare ngiambiria itura ithia nginya njera tondu mekuo makaigwa ati kangemi ni marahurira andu akawa ngware ni turwe makatukura na kuu nginyagia magatoria thigari. Uguo goons itiri marihi goons ni waganu icungagiriria na goons no haraganie bururi turigaini wa Shumari ri ukoragwo na andu metagwo ma warlords na matikanjigwe tondu mekuo ma warlords acio ri ne goons ciao cigikiro-ini ke iguru cina mechinga na andu na makeirigira magatuika oguo raigwa Wanyambura akiuga goko gutigokwo kuma 1991 ri matie magia na thirikari gitikiriku guothe bururi-ini ucio ni tondu wa andu kwigaira na ni ukurikana hindi ya Moyo kana hindi ya twambiriria ciama nyingi 1992 ri andu ni majirie kuga KANU zone opposition zone zone icio ri watu werekeirie gwikindira uhoro-ini wa uteti wa unduriri ati ithuĩ tondu ni turamena na thirikari ri na inyuĩ mutikuneo maendeleo na ithuĩ tukauga na ithuĩ karothwa na mbiri tutikwendekera maundu macio makauga si Kenya pwani si Kenya na gugakorwo na tukundi na tuthondeketwo turetwa wakari wao no muthi no tuturaga indi no tucoke twiyuria atiriri he ruhonge citu ikoragwo cihetwo mbeca wega na ni cia hinya amu riria marenda kuruta wira ni tuonaga ni maruta ruhonge ruu ni rwa Ugaceru ruhonge rwa Ugaceru rwitu ri ni ruhonge rwa iguru muno ndukone Jeff Nyoka vina Waweru mutikone taito ici Al-Shabaab itatugeragia nigeragia no ruhonge rwitu rwa Ugaceru
ni rutigagirira ni mathati andu acio ona karia gacomoka gaticomoka ni ko gatikumenyekete acha amona andu sit ona kuria guothe ni tweritwo ni kwa ni mamenyete ni makinya maria magirwo makukinyukio ri tutiahiuhire gukinyukia uguo na njira nguhiri ruhongeru na ruhonge rwa mundu gwitwo Douglas Kanja tondu tho iria nene ihanikaga guku thiini tho iria nene cia bururi nigua nyenda kuhuthira America tondu America maugaga uhoro wa tho ira ana kuria nja na ya thiini ithu turemagwo ni gwita tho ya thiini tondu ni muru wa maitu ni baba ni mwari wa maitu no ni kuri tho ya thiini mundu guns urahayo athie akuete mushinga athie akuete nyori athie akuete athukangie ngari ciene ucio ni urimu na Rigiji togo era ugari agiuka ri ndonire munogu muno ikana ni jetraga ari munogu muno ona ndaririe na corona ona no etikiririo kwaria ri ndangeririe ihinda iraya in fact ere mangeririe ihinda iraya nigetha mona ni ya malala torona no maragia barabara-ini yo yothe no ni makenire muno mainuka ni maugire ni wona riu ni twa amuingi ni wona ni tukuhinyagiririo ni thirikari ugo thirikari ni were hakaki ndoro ni tuteithanie tuge atiriri uteti ni utetwo aria marateta marekwo matete no mundu eka mahitia ri amunyo haria ri tondu twina hoti ucio tumutwarithie kuringana na watho akinyukirio makinya mawatho tondu ni ahitia no angikorwo roiga ati githurano gya 27 ni akahota ri ndakiuge tutake turaikia kura urarega uge niki hindi mundu hindi ya thirikari ya ithe wa Jimmy ya Grand Coalition aredo meho meigweta mathire makira muthamaki wa hindi wa tiriri Raila ni akire kampeni muno ni akire kampeni muno amoririe atiriri tondu githurano ni kiari tahindio kurekwo tutireka kwi 205 riu ni atoririe githurano gya 207 akoria mundu na ongenda toni nyona ni moragia na mundu gwitwo Jeni wa Kiharano akwirira uria Kibaki andiraga na andu aria moka na ndeto amoririe atiriri we okwenda gwika kampeni kana kwenda kuruta wira kana uri mwaga shift akoiga atiriri eka project karia ga thukuru ni mwarikirie ukaigwa ndaranyita maundu macio so no nginyagia tucenjie no andu aria mari no hoti wa gucenjia na gutura njugaga gucenjiaga click card aya tondu ti aingi no muingi riria muingi ukamenya wina hinya ta njogu no go bururi ukagira Tobe tuikirie hanini muthikiriria na nitugucoka na maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 3 cia rucine ucio ni woni wandikitwa mohoro wa Weru wa Nyambura orodumwe na Benjamin Wangari. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩrie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Ciehanda thaa 3 nĩ tũgũkũmenyithia atĩ thirikari gũthinga twerekererie mbeca kũrĩ mathukuru o rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩracokererio mũthĩ. Mĩhang'o ya ũkui gũtharara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ thutha wa ene ngari cia matatũ kũgomera wĩra, nake mũthikabu mũheria gũtara mbeũ njĩthĩ mahũthĩre ng'enda cia ũkinyanĩria na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ro ndagĩka 10 peke yake. Reke nyambe hiũke kũrĩa kwa mwena ũyũ. Haya, gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour.
kana Lea Premium Flour ni uguthukite dukaini kana wiguite andu makiaria horo wigie mutu uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru igakuhe kana igakuhe ngima ina vitamin ukagia na ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yayo ndungimetigithia ni tondu wa icama ina mucamo mwega ni njororo na ndiri na ngidi. Cerera duka kana supermarket ire hakuhi nawe wiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Toguo tu tugaga Lea Premium Flour, nurturing the world. Ni kuri Lea Premium Maize Meal kuma kwa Palea Millers, ni kuri Lea Premium Wheat Flour kuma kwa New Palea Millers. Unafatara gwika no kuguthuka dukaini kana supermarketini kana kuria kwa wholesale umetie Lea Premium Maize Meal, mutu wa ngima, na Lea Premium Wheat Flour ni mutu wa ngano, na turakungwira Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma kwa New Palea Millers. Lea Premium Flour, nurturing the world. Reketwa biru tucokererie kuria kuri Nyokabi tumenye twatigaria riu ithaa rimwe wega nigetha tuneane ciringi nuthu milioni. Patrick muthenya wake ni wacenjia okirire eitikia oya ikinya we nawe no gurabatara gwika rucini ruo muthi no ucenjie muturire waku maundu maku magirire nikio turakwira thimu yaku kuria kwa Rembesha ukubatara kuingira wehinyire *272 star ucoke wikire 1 wikire hash twauga ni *272 star 1 hash rumirira makinya ngirigana na ireketie guthie we nawe cia kuricha turenda gukunengereria no nginya unge kibanga haria hothe uri tugithie na mbere na team ritho twatigira ikoro inyanya cia retha ithatu. Oguo niguo kuri muthikiriria ni wega ithaa rimwe rigitigara wethe mbeca ici ugicoka thukuru ugicokia mwana thukuru ugibanga ni tondu wa kawira gaku o haria ungikorwo ri muthikiriria hinya *272 star 1 hash uhinya tari kuhura urahura ni ukureherwo wikire pin na ni watinio ciringi 1,000 na ni waingira thiini wa draw ya 500,000 Kenya shillings. *272 star 1 hash. Muthikiriria ni twacokereria na horo wigie abunge aitu kuratuika ni kuhithuritio ni ngatheti imwe horo wigie uria president akoretwo akiuga ni maraungumania KK na ni kwerwo atiriri hari mundu ndironire akiuga atiriri bunge ni huthiragwo gwika maundu maria mega na maundu maria moru, na bunge kaingi na kaingi huthiragwo gukorwo igiserve interest cia mundu nikio iguaga horo wigie majority na minority. Abunge ni maugumanite ntwarithie horo cio mande haha na njira nguhi muno ri abunge ni kuhurwo marahurwo na ni wamenya ni mambetie kwiyuriria riu ni maraugiria matikunywa cai na matikuria irio mokirire na magithie matioire kabasha matikurumo he mundu wandikaga atiriri grupu cia guns ri kuria Nyaikuru he grupu etagwo confirmed na mauki ciambiririe na itheru igiteithiririo ni ateti kurihwo kana muteti amenya ri gweka kurubu ri agakaiukia agathie guthoga agathie kurutithia wira riu kanya inyaririte aikari a Naikuru na atitio wikaine ni atete maikaraga iguru magoka rucini kendigana na icio reke ndikida kau na riri na he bicera therema muno nenda-ini ya president wa Colombia akiuma handu ndege-ini arauma anekeirwo kimurengeti kiria gikoragwo kiri kia bulletproof bisa ya mbere thiini wa thi ya gikiro kiu ati president arauma ndege agitiritwo guo no ni tondu wa riri wa guns iria cikoragwo ciambagiririo guo by the time mathagu macio ru marakinya handu ha kumunywo cikoragwo ciri kiundu utangihota kumunya no huthu uguo kaundu gaka turarira kaindi no konekana tari kaundu kanini but riria gagakorwo gagakinya haria ho tugakorwo twiki prime minister wa Haiti ria bari guko gwikira ngirimiti athie kwa ndege ria riri iguru akirega gucuka na kwina thigari no guns dike kanyamu gaka ni karorwo na ithuta muingi twitikire akorwo he mundu uramenya wanyu ukoragwo guns-ini mwire ni egukua mwire ti wega ndarateithia kendiga na icio tuke ha bururi witu abunge thini wa bunge abunge itu ni marahe ni mariaga basa cia kioro ti mambiriria yo na kuria turagwo ati kioro ni iciarirwo 10,000 hindi twakiumbagirwo wega ani ciokire na William ri president witu ri ni mwega muno tondu ni oi kugera gacira
ni mundu uyu horo woteti ni tutige ni mati andu ni matige koira William gioteti tondu William kiria arekire ri ni ati araririe kiundu ona abunge mataratanyaga aragarura mwiciririe witu wa maundu maria ma one term na maundu maria mangi tondu thaici ri ungikeigua rigiji akiuga one term na president akiuga ungumania ri no uraririe horo wa bururi president haya ruhonge ruria ruhothaga mbeca bunge na njira nene ri ni ruhonge rwa wathani nio mathiaga na mbeca kuria he minister warĩrĩirio na ndaragwetwo rĩtwa arauga ndirakenire ni president tondu guthie kuria ndiagaga gukua milioni cigana iki nigetha thie horohie bara ti kunina horohie bara no president tondu araugire ni amukagira data wega ri na ni amenyaga maundu ri ona ni onire Faturo Nduro akiuga ni soko huru ri mundu we nacio president hau arero ni abunge na tete abunge matiramenya ona he mundu ranjiraga atiriri mundu aria muno ni ratumirwo ka video gake akioya mbeca by the way he mundu raturirio guo hahaira ati waria muhono ri ugagikirio gake technology no tugathake nayo na nikio all of a sudden marakirire ukiamonire recording to gukumecia ine ukiamonire hindi ria thutha wa manga kunywa chai kuria ri mari na maruru kwa Ochiengwa kiama kugeta kwa Ochiengeta wa David Ochieng wewe wa Ugenya wa Ugenya ugatiriri we passed the bill here ile ya sha what have we done for him we passed for him ni kwa jamaa that we passed for him you don't pass bills for president you pass for the country riu ri ukuri ugumania ri wekuo no turaga kuo ona mundu gwitwo Koimburi no atwirire akinyukio kokoro akinywo kokoro akirwo riu no rauga uru akihera no bia ni irutagwo kuria na tondu tukiro arata abungeri no ara tutangi magweta maritwa ri bia ni icenjanagia moko na ona mundu gwitwo Junet Mohammed ni etekirire tondu erire president ti ungumania itagwo lobbying ni etetekirire Nyagira gutire etagwo lobbying ona Kimani wa Icung'wa arari haha na akiuga kwina thina na marari kuo Thursday na Friday Mombatha akirwo ni Raila atiriri lobbying titeo ni andu guka kurire kumwira atiriri biru iyo ri beregenya ino ndu wa itumi cigana ona citu magagucwe mwithiriria waku no bia na ungumania ri bururi-ini witu ri andu othe agima niguo nyendaga kuga tondu o mwaka wa githurano turutaga 70% makainuka tukarehe andu eru magacoka roho ithuothe tutangirugwo ta thubu ungumania uri thiini witu gwicire president kiria arekire ri na kaundu kau ndirakaiguire na mubunge wa Runyenjes Eric Muchangi akiuga president ni ataukiirwo uria bunge o enyewe mataũkĩirwo atĩ thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya ĩno yaya gũkorwo nĩyo bunge ĩrĩa ĩmenetwo mũno na president gwĩciria ona riboti-inĩ ciake cia ũgacerwo na cia ataramu ake oteti makoretwo makĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩngĩ Akenya matirĩ na thĩna nawe Akenya mena thĩna na rĩrĩ na andũ arĩa marakinyia ndũmĩrĩri yaku ũkona kuria matũra-inĩ ri mũbunge ri nĩ aregetwo andũ matiramũthikĩrĩria angĩkuwa atia president ndũmĩrĩri ya president ena he mũndũ ũranjĩraga wathingira wairegi atĩ president ena ndũmĩrĩri cia andũ mainaga rwĩmbo rwake rwa wĩhokeku no matirĩ makinya icigo-inĩ ciao cia ũmbunge kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mathiaga mehithĩte mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩhoka atĩa angĩgũteithia atĩa rĩu president kĩrĩa arerwo rĩ nĩ wĩtigithũkanie na andũ aya ithuothe tondu andũ aya nĩo marahũrwo nĩ Akenya rĩ onawe rĩ kegĩbũi gĩaku ambĩrĩria kũmarumia maringe nĩgetha mwĩke atĩa mũtwarane barabara-inĩ ĩyo nao no ndigwĩciria nĩ kaũndũ gegwĩtĩkĩrĩka mũno nĩ Akenya tondu Akenya ngwĩciria kahinda-inĩ gaka nĩ matuĩte matua mao mũno na president no na makĩria na abunge tondu abunge acio ri nio makoretwo magitirĩrĩra utongoria wa president na kahinda-inĩ gaka Akenya nĩ mataũkĩirwo hinya wa gĩturwa kĩa mũbunge na mũbunge nikio abunge marakuithio mũrigo wothe wa maũru
na mawega ma thirikari ya President William Ruto. Jeff, Miss Wadeli ni ndumira haha twari horo wa gunsi 30 seconds ikuma kwe Shibu akiuga atiriri kethome na githungu nigetha itaukwo yakwa. Good morning all. This is on a very sad note that I am informing you about there is a gang of more than 20 young school-going boys and girls who are terrorizing fellow young ones and stealing from them. Na kwe mwana muku. Oi, katu imenyere muno ta bururi. Tucemani muthenya wa Jumatatu. Thank you muno Benjamin Wangari, thank you muno Waweru wa Nyambura, na tugikare tukiaragia guku. Riu ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Muhia wa Maina, na tugukorwo tutigaritie riu ndagika 55 nigetha tuhote gukorwo tukineana ciringi nuthu milioni kugura voucher. Gutiri maundu maingi ukuya thimu yaku uthii hare *272*1#. O rĩngĩ ukuya thimu yaku uthii hare *272*1# uhote gukorwo kigurira voucher, na tugicokereria ni tugukunengereria ciringi nuthu milioni ithaini rĩa thaa 3 na ndagika 55. Mathako Inoro, mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mihango yokui nĩ thararĩte na njĩra nene kũrĩa taũni-inĩ ya Nyeri. Ene ngari cia matatũ makĩregana na ikinya rĩa thirikari ya Mwarimũ Mutahi wa Kahiga kũmathamia. Thirikari gũthinga twerekererie mbeca kũrĩ mathukuru. Rĩrĩ mĩhango ya mathomo ĩracokererie kwambĩrĩrio mũthĩ, na Mũthikabu Mũheria nĩ atarĩte mbeũ njĩthĩ mahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ya ũigĩrĩrĩki matekũruma anene ao kana arĩa akũrũ. Mimi mtoto yangu alifailiwa from 2020 na nimekosa pahali ya kusaidika. Mimi nataka kusaidiwa because it has even affected my private life. I will take it personally that one. Wathi kwa bolithi ukienda kwandikira statement kana ukiandikithia umbi utige kindu acibona ake no ekoyo nake agatiga kindu mubolithi akeinamia karamu no kinyo mutigire kindu ni turi ni arimu na ni to ni rarekire holiday no no to hana nyitite mi roge-ini rwa githomo trade training ya arimu particularly mwana wa CBC icokio ma colleges na university. Ciugo iria ndĩraigua mũkĩaranĩria ciana citũ, yuthi itũ, mbeũ njĩthĩ iria mũrandĩka social media nĩ irumi itangiugĩkwa. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 gĩkũnyita ũgeni rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro maitũ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center wĩ mwega njĩtagwo Muhia wa Maina. Arutwo maracokereria mathukuru-inĩ kwambĩrĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ wa gĩthomo wa 2025 ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ma. Nĩ tamu ĩrĩa arutwo megũikarĩra igeranio ithatũ cia kĩbũrũri iria nĩ KPSEA kũrĩ ngirĩndi ya gatandatũ kana ngirĩndi ya gatandatũ, KJSEA ya mbere biũ kũrĩ arutwo ngirĩndi ya kenda hamwe na kĩgeranio gĩa gũtiriha gĩthomo gĩa secondary kũrĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 KCSE. Na anyitite mĩhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ndĩkamaĩrĩrie kũrekereria mbeca cia gĩthomo nĩguo arutwo matikae kũingatĩrwo bithi rĩrĩ marathiĩ na mbere na meharĩria. Jathani Kamau nĩ araitherania ũhoro ũyũ. Thutha wa kũhurũka rũtha rwa mweri wenana mamirioni ma arutwo bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩguo marahũndũka gũcoka cukuru kũnora meciria na kũharĩria mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Nĩ tamu ya mwanya na ya kũririkanwo gũkũ bũrũri-inĩ kuonanio ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere harĩ ituĩka rĩa kĩgeranio kĩa mbere kĩa arutwo kuma grade ya kenda nĩyo junior secondary nginya senior secondary grade ya 10 rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBE. Ona arutwo grade ya gatandatũ nĩ megũkorwo na kĩgeranio gĩa KPSEA makĩingĩra grade ya 7 oro hamwe na secondary kĩrathi gĩa form 4 megũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE.
no ndeto ĩno ĩroka rĩrĩa aciari macakaĩte thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre hamwe na indo cia mathomo, ũndũ ũrĩa mahatĩrĩirie kuma na gũthingitha kwa ũtonga wa bũrũri. Japokuwa masomo inasemekana ni ya bure, lakini si bure hivyo. Hakuna ufueni, maana ni mzigo kwa wasasi. Sasa hii wazazi wengi wanapata shida sana, hawana raha kabisa, hata chakula yenyewe pia kinawashinda. Si kama kitambo, kweli mzazi angenilia mtoto hata pea 3, 4 hata za wiki mzima, lakini kwa sasa unapata anaweza kununua shati akakwambia next time atanunua short, ama akijaribu sana anunue pea moja. Kwa hivyo ni shida sana. Thina ũngĩwetereire arutwo nĩ ikinya rĩa thirikari gũcerithĩria kĩgĩna kĩa kũrũgamĩrĩra mathomo kũrĩ arutwo arĩa marĩ cukuru cia thirikari, kũrĩa arũgamĩrĩri cukuru maugĩte thirikari na thirĩ wao wa ciringi bilioni 18 nĩ ũndũ wĩkĩrĩte aciari wagagu. So hatujui kama maybe hiyo capitation it is going maybe to sustain 9 weeks or not. So as a parent I'm also worried because unajua sasa wakifunga mapema hatujui kama even the syllabus inakuwa fully covered. That 2 weeks before the schools open, the money must be in the school's account for planning, for implementation. And therefore, when the teachers are threatened, when the principal is threatened, the school money is threatened, there's no effective and efficient learning in school. Kwa si sawa, ni hatari hiyo, kutakuwa na upuzi ndani yake. Kusema kweli, wazazi wakitoa pesa ni mpaka shule za private yenyewe wanajua kuendesha. Kama za serikali wazazi watoe pesa, hizo pesa hazitaonekana na capitation pia itakuwa vile vile. Nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra minista wa kĩgĩna John Mbadi na mũrunawe wa gĩthomo Ogamba Migos kũrekereria kĩgĩna kĩu ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhe arutwo ihinda rĩa kũigana rĩa gũthoma na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio. Waziri wa fedha Bwana John Mbadi kwamba mambo elimu weka mbele zaidi, tuwe na natija katika hali. Tukisema tarehe ikifika pesa shuleni, la sivyo tutakuwa tunasema shule zetu za umma itakuwa ni mchezo. Minista Ogamba nĩ augĩte thirikari ĩrĩ henya-inĩ rĩa kũbanga mĩtaratara ya kũrekereria mbeca icio cia gĩthomo tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani, tukiuma mũciĩ mũnene tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa thirikari yambĩrĩirie mũngũrũrio barabara-inĩ nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino makĩria hĩndĩ ĩno kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ arutwo magĩcokereria mathukuru-inĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ. Arũgamĩrĩri a rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA kũrĩa Naikuru moigĩte nĩ marathuthuria nginyagia ngari cia mathukuru nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matikũigwo hatĩka-inĩ. Nĩ ũhoro ũkĩte rĩrĩ thirikari ĩrakinyanĩria mwerekera wa gũtigĩrĩra ngari ciothe cia mathukuru irĩkuaga arutwo gatagatĩ ga thinacara cia kĩroko na thinacara hwaĩ-inĩ. Kũrĩa mwena wa Naikuru mwandĩki witũ nĩ Robert wa Maina. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo thũrimi wa ngari icio ũranjĩrĩirie mbere ya cianjĩtie kumagaria arutwo mathukuru-inĩ ũmũthĩ. Itanya rĩa thirikari arĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ ciahondoka thukuru ikuĩtwo nĩ ngari ikinyanĩirie ikĩro gũkorwo igĩkua mĩoyo ya andũ. My name's John Parteroy. I'm the regional manager in NTSA Nakuru. We are offering a free clinic for all motor vehicles that carry our students, and it is just one way of preparing safety during the school opening period, sensitizing them on what is supposed to be done during this week when the schools are opening, and we'll be having a lot of traffic so that we are prepared for a safer week. We have a campaign called Watoto Wafike Salama, which starts on Monday 25th, and it will be supported by a number of activities including enforcement operations along the major highways. Afitho ũyũ agĩcakaya na njĩra nene ikuũ makĩria ma 2,900 iria ihanĩkĩte kũgerera mĩtino ya barabara kuma mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ nginyagia rĩu tũrĩ mweri wa kanana, akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũhũthĩri o wothe wa barabara gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo gũtarĩ kũrĩithanio nake nĩ thirikari. This month of August we have had a lot of accidents on our roads, and the findings were that there are various issues that were contributing to these crashes. One is the issue of roads, what we call engineering. Number 2 is the behavior of our drivers. Number 3 is the mechanical status of our vehicles that are on the road. And we are trying to actually accommodate all the 2 issues here to see that the vehicles are serviceable and they are in good condition. Talk to the drivers to make sure that we bring that behavior change and try to instill that discipline which is needed on our roads. Kũringana na afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa traffic gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩwe Alan Ogola akiuga kwanjĩrĩria ũmũthĩ gũthiĩ na mbere megũkorwo marĩ cemba kũhĩtana na auni ya mawatho ma barabara marĩa nĩ hamwe na gũkua athii gũkĩra gĩkĩro. Follow traffic rules. This exercise is continuing, that will go on until we make sure our roads are safe. Drivers
not only on vehicles, even tuk-tuk, even boda-boda. Avoid overlapping. We are really serious on this because this has caused a lot of accidents. When you are overtaking, do it properly. Follow the law. We are going to do serious operation along the highways, and anybody who will flout this particular rule, if you have found your vehicle carrying excess passengers, if you find your vehicle not having a limiter that is transmitting, if we find your vehicle going beyond the normal speed, we are going to take action. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthie kuria mwena wa Rware riu na mihango yothe okui ni rokire gutharara na njira nene tauni-ini ya Nyeri thutha ngari cia ukui wa muingi kugomera wira ene ngari cia matatu maratetia gavana Mwalimu wa Mutahi wa Kahiga ni undu wake gwathana mathamire thitĩnji-inĩ ya kĩanda ya Asian Quarter na uregani wao ni unyitĩtwo mbaru ni onjoria angĩ thitĩnji-inĩ ya gatagatĩ ga tauni makiuga mwerekero ũcio wakinyanĩrio mawĩra mao ni mekũhotoma na gĩkĩro kĩnene. Tucoke ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Rware tumenyithio marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria ni Theuri wa Mbogo. Rĩngĩ geithĩka Theuri. Thengi muno muhia wa Maina uranyamukire wega kuma tauni ya Nyeri na muthenya wa umuthi ngari cia ukui wa muingi ni igomete na ngugeneri na aria makoragwo magĩkurana uthi mwena uyu makije niki katuma makorwo makigoma. Ndandino nyende wambia na ritwa rĩaku na ujire mihango ya umuthi ithararite niki eja utitha ngĩgweta ritwa rĩakwa mihango ya umuthi ithararite nĩ gũtuĩka tũtigũthia Jakahora kũrĩa twetwo nĩ gavana tũthiĩ tondũ kũndũ kũu tũretwo nĩ getha biacara itũ ĩtuĩke ya gũcoka na thutha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩende kũmenya atĩrĩrĩ, kaĩ twathuranire tũgiagwo nĩ kura citũ tondũ mũndũ ũratwĩra tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Jakahora nĩ gavana wa Kahiga na kura yakwa nĩ arathaka nayo. Rĩu kumanagia na hau ithuĩ tugĩte tũgacoka wĩra na wa Kahiga atwĩra no more Jakahora na kanjũ maugĩte matikũrĩha stakeholders maraugire kanjũ makarĩha wa Kahiga mera no more Jakahora. Thengi muno ngogene na muthuri ũngĩ haha mũtongoria halo gũtirĩ hĩndĩ cũcũ angĩtuĩka arĩigagĩrwo stage ya rũgongo athiĩ kũruta mbeca rũgongo agacoka akaiyũrwo rũgongo akoya nduthi kana taxi na ndũĩ nĩ ngari ĩrĩkũ ahoya. Ũguo hau nĩtwarega gũthiĩ Jakahora tũrute wĩra ithuĩ na no ndũkũruta wĩra ithuĩ. Thengi muno. Rĩu kwa marĩtwa nĩ Mwangi wa Nyeri na rĩu ithuĩ nĩtugĩte ũmũthĩ ona kũrĩ na wĩra tũtikũruta na ũmũthĩ nĩrĩo university nginya iracoka na tũtikũruta wĩra tondũ gavana wa Kahiga nĩwe wakorire Nyeri tu ĩramũkorire. Ũguo atigane na wĩra witũ aninĩte arenda kũnina stage ya rũgongo ũndũ ũtarameki nginya sense. Nĩ ũndũ ngari icio irathiĩ irauma rũgongo acitware Jakahora irethiagĩra kũciakua nĩ cia gatagatĩ. Mũndũ agĩthiĩ Kamakwa kana agĩthiĩ Kĩng'ong'o kana Mũiga ariumaga rũgongo agathiĩ kwera ngari Jakahora. Rĩu mĩbango ĩyo yake nĩtũraregana nayo tondũ timũ matatũ na nĩaregete gũtũthikĩrĩria na nĩakwendwo tũthikĩrĩrie tondũ it is our right na constitution nĩtũhete hinya ũcio wa kwaria na njĩra ĩno twararia nayo rĩu thaa ici na tũtikahithio nĩ mũndũ. Nĩ mũkoretwo na cikaro na thirikari yake na mũkaiguanĩra nĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ kũrĩa. Ũguo nĩguo kũrĩ na tũtiguanĩire gĩthemba kĩu rĩu areka aratumĩrĩire oro rĩmwe arauga ndereba anyitwo tauni ya Nyeri gatagatĩ nĩ agũthitangwo gũtwarwo igoti-inĩ. No ũguo tiguo twaiguanĩire tũkuĩre stage ĩrĩa tũkuagĩra no ngari tũpake Jakahora ararũgana na ndeto ĩyo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ twauga ciaigana nĩ ciaigana nĩ twarega na nĩ tũrahoya nginya President Ruto ũrĩa tũrauga nĩ kumi bila break aigĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha tũteithĩke tondũ haha nĩ gũthira tũrathira. Andũ mena maroni na andũ marĩ na maroni matiendaga kwehererio biacara yao kana andũ marĩ na goodwill icio nĩ ikũharaganio. Andũ nĩ maigĩrĩire na wĩra witũ nĩ ũkũharagana na nĩkĩo twĩ haha. Thengi muno nĩ ũndũ wa mahinda tũkoragwo na inyuĩ mathaa-inĩ macio mangĩ na kuma gũ kaunti ya Nyeri mũhĩa ngĩcokia mũno studio getwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa cibũ ũmwe kũrĩa Gĩcũgũ arakaĩra thirikari ĩmũteithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto kĩa kamwana gake karĩa kanyitirwo kĩa hinya makĩria ma mĩaka 5 mĩthiru. Abitha ũcio wa thirikari ugĩte maabitha borithi kuma kũu mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ mangathĩtie kaimana kũmũteithĩrĩria gwetha kĩhoto kĩa mwana wake. Aratemanĩirie makaya make kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba
hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. We have a chief here Nyako mwaka 1 year hajawaipata sararisa na bado anaendelea kufanya kazi. Wari muthenya wa Jumaa mwena wa Kiruguya rĩrĩa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen akorirwo akĩthikĩrĩria mathĩna ma mũingĩ vamwe na aruti wĩra a thirikari na kũrĩa macibu kaunti ya Kirinyaga makorirwo makĩmwĩrwo na thengi wa gũkorwo makoragwo marĩ na vikiviki ici nĩ ikoragwo ikĩmathĩnia na kwa ivinda rĩrĩ no mende gũkorwo makĩveo ngari nĩ thirikari. For the chiefs and assistant chiefs, if they can be given a car, we can also be grateful. Because as years go, have the element of weather, wheat, what have you, therefore a car, sir, is not bad. Thank you, sir. No ndure watigire gĩikaro gĩkĩ kũrĩ na kĩmako kĩnene na rĩrĩa senior chief wa Njũkĩrĩ North nĩwe Dickson Kathuri Mugo akorirwo agĩũkĩra na kũria Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen akorwo akĩmũteithia thutha wa gũkorwo atũraga agagagio nĩ mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Gĩcũgũ o vamwe na mwena wa Kiruguya kuma mwana wake akorirwo akĩnyitwo kĩa vinya mwaka-inĩ wa 2020 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ ona ũteithio. Because it's a bit more personal, but it relates to work. My son was deferred on 2020 na hajapata laini ya kusaidiwa. Nimeenda kwa county commander kwa wapi sijaona msaidizi. My child is suffering and I'm a chief. Mimi mwananchi ananiuliza kiona mimi ndiye serikali. Mimi mtoto wangu alidifailiwa from 2020. Na nimekosa pahali ya kusaidika. Mimi nataka kusaidiwa. Senior chief ni athire na mbere na kuga kuma ũndũ ũyũ wakorwo ũkĩbanĩka gwake mũciĩ nginyagia mũciĩ wake nĩ wabaraganire. Because it has even affected my private life. I will take it personally, that one. That's a very serious issue. I want CCIO to give a brief and the Inspector General of Police. Rĩu nĩ ũndũ ũtigĩte mũingĩ na ciũria nyingĩ ma ũgĩkorwo senior chief ndangĩvota gũkorwo agĩteithio nĩ mbũtũ ya borithi nake mwananchi angĩkorwo agĩteithio no. Nĩtũkeuria atĩrĩrĩ agĩkorwo ũcio nĩ cibone thirikari-inĩ na ndaraundumiwa inake mwananchi wa kawaida no aundumiwe kweli. Thĩna mũnene mũno basi tondũ ĩkorwo rĩu sifu ndũĩ korwo nĩ sabu sifu hau nĩ ũndũ ũngĩ we ona nginya na thigari ciake we mwene nake mwananchi wa kawaida ũrĩa ũtarĩ na mũndũ wa kũmũgitĩra onake kana atĩa. Mũborithi akĩinamia karamu no kinya ũmũtigĩre kĩndũ eko ndũratiga kĩndũ gũtĩ karamu ĩngĩinamia ũguo akwandĩkĩre na sibu onake no ekuoyo nake agatiga kĩndũ. Ngĩribotire Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtirihe na ndũmĩrĩri kuma kũrĩa kanitha-inĩ na mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoriki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na ũigĩrĩrĩki. Mũheria roiga nĩ gũkoretwo na mũtugo wa gĩkundi kĩa andũ ethĩ amwe kwandĩkaga ndeto itangĩgweteka na cia kwagĩra gĩtĩo atongoria nginyagia arĩa akũrũ, na mũthikabu ũcio ningĩ akĩũria atongoria kĩũteti gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki nĩguo gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩmenithania mũingĩ. Ciugo iria ndĩraigua mũkĩaranĩria ciana citũ, yuthi itũ, mbeũ njĩthĩ iria mũrandĩka social media nĩ irumi itangiugĩkwa, nĩ irumi itarĩ ona ingĩgweteka, na rĩu nĩ mũrandĩka mũkĩrumanaga maũndũ marĩa mũraigua mũvi-inĩ thĩinĩ wa cinema nĩcio mũracokera tarĩ maĩ mũtagwĩciria ũrĩa mũrauga, mũtakũmenya irumi icio nĩ nditũ, ti irumi ona cingĩaugirwo, na rĩu nĩ mũratuĩka agũciuga na harĩa mũgagĩkĩaga gĩtĩo kũrĩ andũ arĩa mwagĩrĩire kũmahe gĩtĩo tondũ mũrauga nĩ ithuĩ kana inyuĩ. Rĩu okorwo ithuĩ tũtirĩ na inyuĩ tondũ tũtirĩ ethĩ, mũgatũruma, mũgatũira, mũgatwĩta ciugo itangiugĩka. Ciana citũ nĩ tũkũmũria mũcokere gĩtĩo tondũ kanua ona ũtaugĩte na kanua wandĩkĩte nĩ wauga, na kaingĩ mwandĩkaga maũndũ mũtangĩtamũka. Ngai aromũteithia ona inyuĩ mũgĩe na gĩtĩo na ithuĩ akũrũ tũmahe ona ciana citũ gĩtĩo rĩrĩa tũramarĩria. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tarĩ kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩikata ndambara kwa hanĩ kũhingana gĩthũri. Okwo rĩngĩ mũikari wa Laikipia
woragia niri Inoro FM muci wotu ginotana ni turakurehera tabarira ya utauku maturaini tukimurika mibango ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Laikipia. Kindu totari na kiuguku ni utheri matawo ngithiururuka guku ni mahorire turoria kai kurathia atia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukaweni wa Hypo Point tauni-ini ya Nyahururu. Bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthiri maguru hindi iria kurite. Turaigua twina ruo ruingi muno makiria ni uria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari Governor Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyitio geni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makoro mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro nirigenagia muno na niriteithagia muno niriukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM ni mani ceceni ya kwi nawe. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Roside keroko kehorero thimo kerwa mami vitonde boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nikaba kayo kera thima modo mwe wanyo beno ya mami vito degega hediria mabena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio datara
DJ Mark George in the mix. Thank you muno mudo gwetwo DJ Mark George Musapere. Riu uhuragire nyimbo ta icio. No igwa riu nyimbo icio. Niguo. Kuma riu ithukia ri. Riu ndakwirire. Mehia ni watigana na maundu ma mehia. Ungenagia tondu mwere na mae wigwi maku. Tobagia nawe wega, we mutumia mwega wa kanitha. Tugikinya December maundu maria ugakorwo ukigwa guku. Ngai acama. We Ngai. Nyoka biri. Muthuri. Reke ngure nyoka biri. Ni nani ngwiraga atiri. Haria Ngai andutete ri. Reke ngure rani. Ndwe ona he. Ukora ndathira maundu moru. Ndiwe ngiri. Ndwe no ho ari o hario karimaini utakau. Ugicoka riu ningi ngiona ni wagwa ngirigo ya. Ndagoire ri. Kagwira ma. No kuria ta makadonya ndagira we. Nikio twira gwatiriri nditwihagia tugiciria tugithugunda. No ni riu ni gwithugunda kane gwika. Tugika tugiciria. Ndakoria ni tiga maurauga mauna ma. Mothe wewe wacha kuna utiri mundu utehitagia. No ni nona mau ma kwehia ri nikio tuthia kaingi mbere ya Ngai na tugetika ona mandiko maugaga atiriri mundu wothe ungiuga ti mwehia ri ni kwehenia na roho uria wa manduri thiini wake na nie kuria ndirakwirie ndethurima Ngaima apora kende kia ndumereri nie ndiramenyire mundu uria ugatuma njage muoyo ni mundu witwo Joyful Kuria wa Mureithi kuria ndakwira na ndaugira haha ni icera ria kukuria ondwarite kwa ngoma okenjira tunywe jo we ni ndanyuire ni wagorire no wagorire jo ai kondo rakijua na ni rakienda ri atiriri thikiriria ni ndakihitiria hana ni wajira tugutu uretia ukaringa shoya neguo ngirora muthuri ungiuria atiri kawendaga ndio wikiati atiriri nawe ri twathiire tondu rakenda ndathoma mandiko ri tondu ndagicuthirie ndakiona ndio rakenda gukijua ri gwikwira atia na ni muthenya wa twathire event ya Joy na kauga atiriri ati mnatumia nini we ndio ndare very generous na wagikoretwo wambarario okay o marupurupu magukigura nguo cionene tutigana uhoro ucio kwanja ndurangenia anyway ekitobe tuthie no ingitiga icera riaku makuria nie nawe reke ngwire wakania mundu wi matuguo ithiro njero na icera riaku ngona urehete tuniuru tu ikwire athie Nyaibacha ugathi we wika training icio mugathiaga na mucwe no niwe gukunengera kuma mande ndiriukaga bas reketobe tuthie reketobe tuthie moja kwa moja nginya haria twitaga ha rembesha maisha riu twatigaria wega ndagika 32 na nicio turakwira riu haha ni kwibanga nigetha kaundu kau gutanyite gwika ni twi bithi ni kurituheire ni turamenya ka balance na ni tugire third term mwarimu ekinyagira toni aramenya no nginya ritwara mwana nigetha ikegeranio nigetha aruge kirathi kiu kingi twina igeranio ithatu main tureka na nikio muhe araikara agituririkanagia mohoro-ini maitu no ni tukwenda muthikiria witu aigue ta Patrick rucini rwake arahukirie oguo cirigi ciake iria uma nacio auga umuthi nie ni ngwenda guikara kuo 100,000 mundu kiuma na bithi na ngiko ciuma 20,20 ni atigia 80 angikorwo egutigitie tu kindu 30 ena 70 ni ekuota kwibanga neke tu maundu ona konika tukena kori ni ekuongeraga stock gake nikio turakwira gwa star 272 star 1 hash ni kurikia turarikia tuga star thio kahora star 272 star 1 hash oguo tunona wariki oguo ni gugutwara ikinya ringi wikire enter pin when prompted yes ni wekira pin oguo tu wekira pin ni gukuri do you want to pay umire wekira pin yaku wekira pin yaku ri hatiri undu tanganja wene waingira kwa rembesha na riu twatigire ndagika 29 weheri 5 uguo twatigire ndagika 24 24 minutes ni undu wa waka ladies mena kamode nigetha na omoke no ithu tutikwenda gutigora uguo tukwenda maundu maku magire umutheri muthenya wa mwambiririo kiumia kiagire no muthe ni back to school rucio ni back to school oro undu mwe na Wednesday ona biashara no ithiete thireke tukunyitirire ke tuthondeke maundu tauga ni star 272 star
1#. Ndagĩka ĩno ĩmwe kamũira tũthomeirwo mathako nĩ referee nĩ ihinda rĩa kunyua airtime na Pepsi. Ihinda rĩothe wahingũra Pepsi kana nĩ Pepsi, Mirinda Flavors, 7 Up, Mountain Dew na energy drink etagwo Sting, rora rungu rwa nyota nĩ ũgũkora namba 6 ciĩ hau na nĩ iragũteithĩrĩria kũhotana airtime, data na bia farifari. Tarora nawe unyuaga kĩnyuo kĩrĩa kĩa ngirathi, kĩrĩa kĩna golden crown na ningĩ gĩa plastic kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ na kĩhĩtahĩtano kĩa kunyua airtime na Pepsi. Namba icio 6 mũthikĩrĩria nĩ cia gũgũteithĩrĩria hinya *459*3# ucoke wĩkĩre code no redeem points ciaku kana hote gũkorwo kĩredeem kĩheo gĩaku. Mũndũ wothe gũkũ nĩ mũhotani wĩna Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na Sting na nĩ ũgĩte na yaku mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩ cia gũkũ gwitũ, kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ gwitũ Kenya na mũndũ wothe agũra kĩnyuo nĩ arakorwo akĩrĩ na kĩheo na ningĩ tũkũririkania atĩ nĩ andũ arĩa marĩ na raini ya Safaricom. Ningĩ kũingĩra gũkũ gũtirĩ marĩhi mũthikĩrĩria, kunywa airtime na Pepsi nĩ njĩtĩkĩrie nĩ karĩte hĩtũkio nĩ BCLB license number 258. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka noguo nĩguo kũrĩ. Nĩ kũrorete kũrĩa nĩ ndagũikĩria ndũmĩrĩri njega hau na nĩ ngũkĩenda no ũtanatũmenyithia reke twambe tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa mabati-inĩ nĩgetha tũmenye mwaki wa nyũmba nake aikarĩte atĩa. Harĩ andũ megwĩtwo Royal Mabati. Royal Mabati nĩ makũreheire mabati marĩa tũkoragwo tũgĩkwĩra nĩ mabati mega metagwo Heritage Mabati. Heritage Mabati makoragwo mena box profile, nĩ marĩ corrugated profile, nĩ marĩ brick tile, nĩ marĩ na Roman tile, Euro tile, Z tile na ici ciothe ciũkaga na marangi ngũrani kuma gauge 28 nginya gauge 30. Toguo tu nĩ makoragwo na Deca roofing tiles na ningĩ toguo tu nĩ makoragwo na turathi na mabati mangĩ mothe ona mĩcumarĩ na ngata. Nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na maũndũ mega mũthikĩrĩria, nĩ tũkũheaga nginya ihinda rĩa kũrĩha kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Ũrehagĩrwo mabati harĩa ũrĩ na mathaa 72 na ndũkũrĩhio oro nakĩ. Nĩ tũkoragwo na product cia client arĩa macerera factory mũthenya wa ũmũthĩ na tũkoragwo twĩna mathogora marĩa mega mũno. Ũgũtũkora harĩa exit 13 Ruiru gwa Kairũ na no hũre namba ĩno 0746667456 0746667456. Ningĩ no thiĩ kwa www.heritagemabati.com. Wenda kũgita nyũmba yaku, wenda gwaka nyũmba, thiĩ kwa Heritage kana gũthiĩ kwa Heritage Mabati ũgũre mabati mao. Nĩ ngwendaga kuma hau mũthikĩrĩria hiũkĩte moja kwa moja thiĩ gwa Sifao Mobility. Gũkũ nĩ makũreheire ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ shujaa wa kazi. Urutaga wĩra wa kumĩria iria na mĩtũngi kana na ndoo. Urutaga wĩra wa kumĩria mĩciri na mbembe na indo ingĩ ta icio. Nĩ ũracaria ngari ĩngĩkũhe performance ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngari ti ĩngĩ, ngari nĩ Toyota Hilux kuma gwa Sifao Mobility. Ngari ĩno nĩ tũkwenda single cab, double cab, 2.4 liters, 2.8 liters, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive. Hilux ĩharĩrĩirie kũruta wĩra o wothe. Ningĩ Sifao Mobility makoragwo na ngwatanĩro na mabengi mothe gũkũ bũrũri-inĩ magakũrũgamĩrĩra 100%. Macerere duka-inĩ ciao kana branch-inĩ ciao guothe bũrũri-inĩ, Mombasa Road, Thika Road, kũrĩa Eldoret, kũrĩa Nyĩrĩ mekuo na Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ. Ũhoro makĩria nĩ 0800 723 222. Ũhote gũkorwo ũkĩingĩra kana ũkĩgũra ngari ĩrĩa gũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Thaa 3:34 tũtigarĩtie rĩu ndagĩka 26 nĩ ndagĩka 21 ciatigara tũkũnengereria ciringi nuthu mirioni kũrĩa gwa *272*1#. Kwĩgũrĩra voucher nĩgetha tũkũnengere ciringi ĩngĩ ciringi 500,000. Ici nĩ mbeca njega mũthikĩrĩria tũngĩkũnengereria igũteithĩrĩrie na njĩra ĩrĩa njega. Ririkana nĩ *272*1#. *272*1#. Ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
tuva wa mathako. Nama nä ihinda rä ngä rä aga nä getha tå guthå ke wantu moja ho nginya iharoinä citå tuona na ciana ciatumä ire garä o ndå mwe na gwä tingå ria thä inä wa iharo mwanya mwanya na karibu. Timu ya Muthaiga Golf Club nä njorua rä ngä rita rä a kana kä rå rio cia gä kombe gä a Patrons Cup thutha wa kå giginyana gå tonyia kamå kanini rä-inä kwa ihinda rä a thikå ithatå na kåmatha point 46 gå kå Nyari ä rathiginaga karä a gacekia manä namba 2 na point 33 nakio kä rabu kä a Railways kä rainaga kä rakana kä gia gå tå kä rä namba 3 na point 28 macindano marĩa maragucĩrĩirio kana marakoretwo marũgamĩrĩirwo nĩ Shabiki o ũndũ ũmwe na View Travel. Not only offering a sponsorship to the tournament, but we're also sponsoring the players' kits. Our commitment to moments that matter in the sport, to showcase the best that the golfing fraternity has to offer. From what we got last year, we got many clients who we connected with, and this time we're back and we have not been disappointed. As you have seen, it's even better and bigger, and even more brands are coming to embrace. So we're happy to see the corporates coming in. Macindano marĩa mambĩrĩirie mwaka wa 2022 kũririkana ũrĩa warĩ patron wa kĩrabu gĩkĩ o ũndũ ũmwe na nowe warĩ president wa gatatũ wa bũrũri mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ managucĩrĩria athaki a mũthako ũyũ guothe bũrũri-inĩ ũndũ ũrakenirie nginya mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Muthaiga Golf Club nowe Dennis Mwĩrĩgĩ. Has grown in leaps and bounds from when it started in 2022 to a level where everybody feels that this will be the marquee event for amateur golf in the country going forward. Oho kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩtagwo NOC ĩgĩtongorio mũikarĩri gĩtĩ wayo nowe Shadrack Marũkĩ ĩna mũbango wa gũgatũma timu ya golf mathako-inĩ ma Olympics ma mwaka wa 2028 marĩa magakorwo mũciĩ-inĩ wa Los Angeles kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Forward to really supporting it at all costs because we want golf to be part of the Olympic movement. Na tũgĩthiĩ mũthako-inĩ wa gonya mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Mũtũra aratũhe ciũria Embu kũrahanaga thĩinĩ wa mũthiũrũrũko wa mbĩtĩka cia athaki mũgwanja o mwena rĩrĩa rĩikĩrĩka rĩa kana rĩa mbĩtĩka icio cia mũthiũrũrũko ũrĩa ũrathiaga na mbere guothe bũrũri-inĩ. Wa gonya ya KCB RFC arĩa nĩ njorua ya Rugby Sevens no mathiĩte na mbere kũnyitĩrĩra namba njega ona thengia wa kũhũrwo nĩ timu ya Strathmore Leo ngucanio-inĩ cia Embu Sevens kaunti ya Embu mũthenya wa ira. Timu ĩno nĩ ĩrahotire kwĩgwatĩra pointi 82 harĩ raundi cia mbere 4 harĩ mũthako ũyũ thutha wa kũhota Driftwood na Christie makĩrĩkĩrĩria marĩ ahotani a kerĩ harĩ Prinsloo na Embu Sevens. Timu ya Strathmore Leos rarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkũngũiya thutha wa kũhotana na gũbunga Embu Sevens bao 31 harĩ 21 kĩharo-inĩ kĩa ASK Njũkiri mũthenya wa Kiumia. Timu ya Strathmore Leos nĩ ya kerĩ marĩ na pointi 80. Kocha munene wa KCB Dennis Mwanja augĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa maumĩrĩra mega harĩ ngucanio cia Kabeberi Sevens harĩ ngucanio iria irarũmĩrĩra mweri tũkĩte wa 9 mweri 3 na mweri 7. Handũ-inĩ hatuba wa mathako niĩ njĩtagwo the Super Defender Gĩtaũ wa Mũtũra. Nake mũthaki Kylian Mbappe hararĩ na mũnyakata mwana wa ciarĩrwo mũthenya wa gatano na kũingĩria ngũru igĩrĩ arĩ wika kwĩ kĩrabu kĩa Real Madrid ũhotani wao wa kerĩ kĩmera gĩkĩ wa ligi ya La Liga marumia Oviedo ngũru iritangĩrũgwo nĩ nũgũ nĩ kũingĩha ngũru 3 gwa kĩbũgũ. Mbappe nĩaingĩririe ngũru ya mũmwe makĩhota Osasuna kiumia gĩthiru rũe na ngũru 3 arĩ wika harĩ ngucanio igĩrĩ gũkũ Xabi Alonso agĩka ũgarũrũku timu-inĩ ĩyo na kũingĩria Trent Alexander-Arnold mũbira ũtigĩtie ndagĩka 3 ũthire ona thengia kũmwe ũkorwo akĩmũthakithia thĩinĩ wa ngucanio ya mbere ndagĩka-inĩ cia mbere. Vinicius Junior no araingĩrire na nĩ mũthaki wa gũcenjanio na gũkorwo akĩingĩria ngũru ya gatatũ ya kũhe mwana ici cia Alonso mweke wa kũhiũria marinda hamwe na timu ya Barcelona na timu ya Villarreal ta timu iria icokete ikamatha point 6 harĩ ngucanio igĩrĩ iria mathakĩte thĩinĩ wa ligi ya La Liga. Na mũndũ nĩ bamba moto sana jeje kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Noro FM. Wabataire maini. Oikũrũka mĩkuru-inĩ.
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 19 na ndagĩka ici 19 nĩ ndagĩka 14 cia kwĩgũrĩra voucher. Ndagĩka icio 14 no ikorwo ndagĩka ingĩ tũgĩkinya thaa 3 na ndagĩka 55 nĩ tũkũneana ciringi nuthu milioni 500,000 Kenya shillings. Ici nĩ mbeca njega ingĩgũteithĩrĩria gũkinyũkia ikinya gwa ikinya, na no kĩo ngwenda gũkũririkania rĩngĩ gũthiĩ kuo ũkũhihinya *272*1# wĩkĩre okay, wĩtio pini, wekĩra pini nĩ waingĩra ikinya-inĩ rĩu rĩa gũkorwo kĩinũka na ciringi nuthu milioni. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kũmenya atĩ mbeca ici cineagwo mũndũ ũrĩa ũkũingĩra, na tugaga ũkageria o rita rĩmwe. Wona wageria rita rĩmwe ũkaroka mawĩra-inĩ maku, ũgathiĩ na mbere na mawĩra maku, nĩ tondũ ciothe no cigũkuĩre meciria. Ũguo tũkwenda mũndũ ũkũgũra voucher na acoke ebange eterere. Hihinya *272*1# *272*1# uhote gũkorwo kĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu milioni thaa 3 na ndagĩka 55 igĩtigara wega. Rĩu ndagĩka 17 nĩ ndagĩka 12 ciatigara mũthikĩrĩria, maũndũ makorwo magĩcenjia. Na ũririkane atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo andũ mageragia makahotana, nĩ kũrĩ andũ mageragia ihinda rĩrĩ na magakorwo maikaire wega, na nĩkĩo tũgũkũririkania o rĩngĩ nĩ *272*1#. Nawe mũrĩmi nĩ ũreyũria ngari ĩrĩa ũngĩgũra nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩgũkinyũkithia kana ĩgĩgũteithĩrĩria gũkorwo kiumĩria iria rĩaku. Ithuĩ twauga makorobia, kũgĩra thara, kũgĩra hay, tũrenda ngari ĩtekũhoma, anga ngari nĩ ĩrekirie icunguruma, anga ngari rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Toyota Hilux. Gũkũ tũrakwĩra kuma gwa Sifao Motors atĩ rĩu tũrakwĩra wewe nĩ shujaa. Ũndũ ũcio wĩkaga, kabiacara kau ũrutaga, ũkuaga thimiti, ũtwaraga indo. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa ũrĩa ũngĩgĩra, kana nĩ single cab ona kana nĩ double cab, nĩ kũringana we ukwenda ya injini ĩigana atĩa. Nĩ kũrĩ na iria manual oro ũndũ ũmwe na automatic. Rĩu we ũkwĩbanga nĩ tondũ nĩ kũrĩ 4-wheel drive. Rĩu we wĩbange tondũ rĩu gũkũ kana nĩ ndoro-inĩ terrain o yothe kwanyu gũikaire atĩa kũirĩma. Rĩu tũrakwĩra wewe nĩ shujaa. Nĩkĩo ũrabatara ngari ĩgũkũrũmbũiya na matagũkwĩra Sifao Mobility. Aya rĩu rĩrĩa wakĩigua nĩ ũhoro wa financing nginyagia 100% financing thĩinĩ waku, ũgatuĩka atĩ we mwathiĩ mwerana na bengi iria ũgũkorwo wathĩrĩirwo, ũkerwo gũtirĩ deal ĩngĩteno thĩinĩ wa thoko ũngĩona, nĩ tondũ rĩu o magwĩcirĩtie marenda mũtirithanie kahora kahora. No nyende wambe waranĩrie nao 0800-723-222 0800-723-222 nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ndũmĩrĩri makĩria. Na nĩ wega tũkwĩre atĩ we ũrahũra biacara, we wĩ gĩcagi, we wĩ Nyairobi, we wĩraga kawĩra gaku ga gũkua mĩrigo gĩtwaragĩra andũ. Rĩu tũrakwĩra gwa Sifao Mobility na makĩrĩ na dealers matiganĩte bũrũri wothe, na tũgagĩkwĩra we weciria ũhoro wa ngari, weciria ũhoro wa Toyota Hilux. Haya bas, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, na niĩ nĩ ngũcoka thutha oro hanini. Nĩ ũreciria gũkorwo ũkĩgita, na nĩ kũgita ũrenda gũkorwo ũkĩgita nyũmba yaku, na ũrarigwo ũgwĩka atĩa.
Royal Mabati nĩ makũreheire kana nĩ makũreheire kĩndũ gĩgwĩtwo Heritage kana mabati ma Heritage. Mabati maya makũmenyithagia ũrĩa ũngĩkorwo wĩbangĩte wega. Heritage Mabati. Heritage Mabati kana ukwenda box profile, mabati maya ma kawaida, maya ma maturufari, ni hari mangi metagwo Roman tile, Euro tile, Z tile, na okaga na marangi ngũrani, glossy and matte finish. 28 gauge na 30 gauge, na nitukoragwo na Deca roofing tile cia mundu wakite kabangalo. Toguo tu nitukoragwo na maria mangi mahũthahũthũ muthikiriria, na indo ringi ciothe ungibatara cia kugita nyumba. Ni ukwenda turathi, ni ukwenda mishumari, ni ukwenda ngata, andu megwitwo Heritage Mabati marakuhe mweke ucio. Oni makoragwo na plan ya kuriha kahora nginya mieri 6. Urehagirwo mabati utekurihio kindu mathaa 72 ungithie ucerere wacerera factory itu ukureherwo mabati muthenya ucio. Na ningi tukoragwo na mathogora maria mega muno gwakinya na maundu megie kugita na indo cia kugita. Tukoragwo ku twithi Karodi hare exit 13 Ruiru gwa Kairo. No hore na beno 0746667456 kana ningi no uthie kwa www.heritagemabati.com. Uguo niguo kuri muthikiriria, reke tuikare uguo, no reke twambe riu tumirore kinyuo. Hĩndĩ kwĩna kariũa nĩ wendaga kinyuo gĩgũgũteithĩrĩria, na rĩu ũranyua kinyuo gũkũ no kahotana airtime, na to airtime nĩ gũkoragwo na data ya airtime, data ya kũingĩra kwa internet, na to airtime nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Besha Varivari. Ũngĩnyua Pepsi, Mirinda Flavors, 7 Up, Mountain Dew, na nĩ gũkoragwo na ĩngĩ ĩtagwo Sting. Rĩu nĩ ihinda rĩega mũthikĩrĩria rĩa gũcaria ya ngirathi ĩrĩa ĩkoragwo na Golden Crown. Wena ũrenda kunyua ya plastic ĩrĩa ĩkoragwo na kĩhĩtahĩtano gĩa kunyua airtime. Nigetha uhote gukorwo ukiona kiheo giaku, hihinya *459*3# na ningĩ ucoke uingire kana ukorwo ukihutia kana ukitia kiheo giaku. Mundu wothe ni muhotani akinyua Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na Sting energy drink, no kagĩa na kiheo giaku hau. Ni airtime, ni data, ni Besha Varivari, na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩgũkũ gwitũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũkinyĩtie mĩaka 18. Ririkana mũndũ wothe nĩ aretĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, na arĩa marĩ thĩinĩ wa line ya Safaricom wĩna mweke ũcio. Kũingĩra ni free, kunywa airtime na Pepsi nĩ hĩtũkĩre na telefoni BCLB license number 258. Nacio nĩ thaa njega rĩu cia gũkũririkania twatigaria ndagĩka 12. Ndagĩka icio 12 nĩ ndagĩka 5 citigarĩte. Ndagĩka icio 5 mũthikĩrĩria nĩ cia gũkũririkania atĩ twĩna ciringi nuthu mirioni. Ciringi nuthu mirioni nĩ mbeca njega. Ũkwenda atĩa? Ndũkĩoe thimũ yaku, ndũingĩre kũrĩa gwa *272*1#. O rĩngĩ oya thimũ yaku, ingĩra kũrĩa gwa *272*1#. Na warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona mweke wa kũhotana ciringi nuthu mirioni. Ciringi nuthu mirioni nĩ ndagĩka ici rĩu tũrarĩkĩrĩria. *272*1#. *272*1#. Wĩinũke na kĩmanjĩka kĩu, maũndũ maku magĩre. Na rĩu arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 12 mathaa kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa, nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Igũrũ no igacina mũhu. Mũndũ ũrenda gũtwara ngari, reke tũcoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Sifao Mobility turauga Shujani Hilux, rĩu tũrakwĩra Hilux Unleash yo shujaa mũrĩmi uri wa biacara. We wĩna kabiacara kanini ona kanene, we ũrabatara ngari njega ya kwĩhokeka ĩrĩa ĩgũkuagĩra mĩrigo, ona ndũrĩmakaga. We ũgĩraga indo kuma Nairobi ũgĩtwaraga Nyĩrĩ, we ũtwaraga Mũrang'a kana Eldoret, kũrĩa guothe ũthiaga kana nĩ Gĩthumo. Nĩ ũkwenda ngari ĩtegũkũraria bara, nĩ ũkwenda ngari ũrarũgamĩrĩrwo 100% financing nĩ bengi. We no ngari ũkuoya ũingĩre bara, wambie gũthũkũma ũrĩhage kahora. Nĩ ũkwenda ngari ĩrakũhe value. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa
ya the Toyota Hilux. Ino turakwira yukaga na single cab, ni kuri na double cab, na ni kuri na iria cikoragwo cia automatic oro ndomwe na manual. Engine itiganete 2.4 oro ndomwe na 2.8, na twakwira kwena 2WD na 4WD. Riu turakwira Hilux iko tayari kwa kazi yoyote. Shujaa wa kazi, shujaa wa kilimo, shujaa wa mijengo, shujaa wa mazao, oro ndomwe na shujaa wa usalama. Riu we uri urabatara gwika no kumenya ati gutire ndiro igi ungeheo njega gukira ino iria uraheo ni Sifao Mobility. Turakwira Sifao Mobility maaririe ni tondu ni mari na dealers aingi muno thini wa bururi wa Kenya na branches itiganite. Nikio turagikwira atiriri 0800 723 excitement ya gukorwo ngari yaku riu nakuo na ndigutuika ati ni irakugeria ati anga ni irarire ku angegerire murigo anga gwa thuthua aca turauga 0800 723 turagikwira riwe Hilux unleash your shujaa. Na tukirikiria riu uguo muthikiriria ni ngwenda gukurorera uhoro wigie wifundi wakaga hari na bungalow uraka norarigwo ogwikira deca roofing tiles cia kumako. Turari horo wigie deca cia andu metagwo Heritage. Hihi ni turathi urenda, hihi ni mishumari ya kuhurira mabati ona ngata cia gutega mai. Ni wiguite ciegie Heritage mabati ati makoragwo na mabati mithemba yothe, box profile, mabati maria twitaga corrugated, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Ni wiguite iroka kana maroka na marangi ngorani. Tathikiriria riu wenda gauge kuma 28 nginya 30 twinacio kuma guku Heritage. Nitukoragwo na option ya kuriha kahora nginya mieri 6. Urehagirwo mabati maya haria uri na ni mathaa 72. Ungithie wewe Nairobi muthikiriria uthie ubuke mabati maku mekuma o muthenya ucio. Riu ningi mathogora ni maria mega maindo ciothe cia kugita nyumba. Na riu thikiriria factory itu ikoragwo hare hegwitwo Thika Road exit 13 Ruiru gwa Kairo. Ohoro makiria ni 07 46 66 74 56. Ningina uthi kwa www.heritagemabati.com. Tutikaritie oro ndagika ithatu peke yake nigetha tugwitire shiringi nuthu milioni. Shiringi nuthu milioni tugwitagira ni tondu wa gukorwo wibangite. Hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Na tondu team therereka ni makinyite ngetumanyitio geni. Karibu sana Wakarede. Thank you, Jeff. Good morning. Good morning to you too. Ko salama? Good to see you. Niko salama. Very good. Ona twe thayo. Togukena. Our queen. I'm telling you. Repeat. Our queen. I know. Nyoka Fivi. Good morning. Ndirakuona. Ngoretwo ngirugama nawe muno. Mwaru wa ithe witu. Na ndiraugire ngoro yaku ndingeinaina ndi guku. Nie ni nyonete uria okoretwo kigerera ihinda iritu ngoro yaku ikainama muno ndukamake ndugam. I am standing in the gap. Thank you. Ni uri urona uria gereiria nduritu asa ni inyue ndarora ndathima na ithimi no menye mutumia gwikara thi agathima ko ewe theka kamo ngora mutumia uraikara thi magamo ni wiragi atiriri niwamenya nyira jaji itari na mwana ndiroya yes kona wa kalende ni wirutire gwika wega no ari ureka wega ri yes ti atu ngai no ari kurera mundu uri fatara gwikwo wega itigwo muno na riu tondu ukoretwo ukikana wega riu niwe imagine mundu akinyaga handu I was using you you are a nobody. Yes. Who does that? Kota na igwa boicha gaka gatura akora gire gugaku uri haya karibuni sana karibu Wakarede. Karibu Simon. Thank you. Ni gushire tukenete ona ithie karibu Nyoks nikiona Nyoks yacokete missed mutige Wakarede ringi. Wow. Yes. Wow. Kabisa nituthiete wega. Yes, ndenyinetio ni arume aya. Kwani uri ajikaga kiria. Yes. Ari hutagia kahorera. Very good. Riu ri ketwamba twikiriha ni twethe mundu wa kuhotana twatigaria 1 minute only ndagika o imwe tu. Utheru na ni undu wa gwitira
tareke turuthiririe mwena wa atumia tondu na ithuĩ no tũgĩkagĩra ngũbia. Kahĩa style gaku rĩ nĩ kabata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũracagũra gwĩkĩra ngũbia. Kũrĩ wĩkĩra gekahana tererete igũrũ na kaĩtarĩ kĩndũ kĩmenyitĩrĩire. O ta ũrĩa ũĩ biũ biũ ndũngĩnyita mũcũndũ wa haha igũrũ na wĩkĩre ngũbia, noguo ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ rũmba ndĩ nayo, nĩ njuĩrĩ ndeketie, nĩ ponytail nyitĩte, nĩkĩo gĩgũtũma njigĩrĩre ngũbia na ndĩkahane ũru. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Harĩ andũ me ngari ciao na nĩ marĩ ũthayo mũno wa gũcitwarithia. Rĩu ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa gũkua kana kũhe lifti akũragia mũndũ witũ nĩwe gũtwarithia ngari, wamwĩra nĩ ũĩ kumanagia na hau nĩwe ũgũtuĩka ndereba wake. Ona korwo nĩwe gũtwarithia ngari, mũndũ ũyũ ndendaga kũmenya kana hihi marũa maku ma ũtereba kana nĩ makinyanĩirie ikĩro. Mũngĩthi mũrũgamio nĩ mũthigari nĩ ũĩ atĩ ti mwene ngari wĩtagio marũa, nĩ ndereba ũrĩa wĩ kĩbara-inĩ. Hau nĩho ũcũrũ ũmatagĩra kana ũkagĩa makũmbũrũ. Mũrokehĩtia mũthiĩ mũgĩa na mũtino. Woi, kau gatarũ kanyu kambĩrĩria gũtobokerera hau haro gĩkinya nĩ handũ insurance ĩkũingĩrĩra, nĩwe ũkuaga mũrigo waku tondũ insurance ndĩngĩkũrũgamĩrĩra. Wĩrute gũtwarithia ngari yaku ũtegũthiĩ ũkĩmeneanaga kũrĩ arata kana andũ angĩ ũtekwenda kũmenya kana nĩ makinyanĩirie ikĩro cia ũtereba, tondũ mahota gũgũikio gwati-inĩ kana magũikie irima-inĩ rĩa thĩna ũtangĩhota kwĩruta. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu thaa irĩ gũkinya na thaa ciakinya nĩ gwĩtanĩra mbia ci haha moja kwa moja, na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ũcio. Nĩ kũrĩa tugire gwa star 272*1#. Twakwĩra Patrick Rochine ruo mũthĩ arahũkire ngoro yake ĩthĩ nake Ngai amũkĩra. Thikũ ici rĩ andũ arũme nĩo mararĩa biũ, ndiramenya. The number you have dialed is incorrect. Please try again. Mteja mpendwa, nambari uliyopiga si yakwarĩria nginya gĩthũngũ yona ndũnanyita. Sasa hii mtu sasa. No rĩu ndacoka nĩ ũkũigua. Mama iria ikũhota ndorere. Kawakiuga atĩa. Nĩ niĩ nĩ ndĩmahoyagĩra. Ndio ngauga mwathani ũmũthĩ tũrenda mũtumia rĩ. Atumia rĩu no nginyagia meko. Kwanja nĩ tũrenda ciama cia bithi. Atumia nĩ marenda nginya cia kũhanda. Kũgũrũ kuma rũciũ rĩ. Mambo yatabadilika. Yes. Na no gwa star 272*1# oguo tu. Mere aya atĩrĩrĩ, ona aya nĩ maraheana ciao. Ikwenda akũria gĩcaire ĩyo. Nĩ waigua ũrĩa ambia? Mũndũ ũyũ ena gĩthĩna kĩoe. Mũgerie lena one more. Wakarenden kamonde wako na pesa ona ndũgathiĩ haraihu gũthikĩrĩria me tayari. Na wĩna riri wa mwanya. Thank. Ate thank. Asha, ino nĩ mwena ũrĩ. Oh, thank you. It's being a mother. Is a mother. No. Andũ arĩa angĩ othe mokĩte nĩ macomplimentire, but you know when you're with a man he thinks it's kawaida. Ona ũngĩikara kĩhiko-inĩ mũno rĩ. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩhiko. Ĩni mĩaka ĩtandatũ tũrokanagĩra haha kuma kenda. Nyokabi, you look very beautiful. Thank you. Rĩu nĩ waigua. But was that genuine? It was provoked. Is it because Wakarende said it? Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũkwendaga wĩra ũrĩa Wakarende nĩ. Atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe tũcemanirie nawe thinacara ũkũregete kuga nĩkĩ? Ndinakwĩra. Aca, tiga kũhenania. By the way, ngũcia kũu ũrarĩrĩ ũgũcoka tondũ wĩna hormonal imbalance. Kaĩndĩ ihu rĩngĩ Ngai. Gathiĩ wega. Werote mũnene. Tira kaũru. No mũragiĩka. Obaya na mũndũ wa kurari ũguo mũnene. Nĩ ndimakaga. Aca niĩ kĩrĩa marũme rĩ. Nĩ kĩgagio. Gĩkũndũkaga takĩo.
Nikiwe ukire gitungati ona fulana nirakiuga. Ni nyox no ngurihe ni gucoka I'm good. Ati utehere gucoka. Ni gucoka. Muikia ngiri akorwo wina cio. Yethira ya ngiri. Muikia ngiri igire. Rake muhe ngiri oro riu. Muhe ngiri. Mawaki warehwo wathie waruta mucara wothe. Ngiri. Naona leo heo ngiri. Ndu wa gucoka. Aruta mucara. Ndu wa gucoka. Ni mukwenda ndimwikete. Ndu gucoka. Asa jaro sakera. Tukienjete undu umwe riu ni tatu guthoreka WhatsApp group. Riu ni ndira ko Mr. Tanyox. Andu no ko hiki wakwa. Atiriri ndonire kezia ngiona nie ndandugame na muiritu uyu. Ndagakue. Tare ngoni. Oh. Kana mndara henya ndakura ndakuhera original. I missed you, man. Oh. Welcome back. Thank you, darling. Ni ndakena ni guka ni nani no kuhetukira i. Aja. Ni tondu ndirio honeymoon. Ndaiguire kezie na bia. Ndirio patano. Ngoja. Mucindi witũ wa mũthenya ũmũthĩ ndanoya thimũ no nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmwethaga nake Gĩkonyoro mena wa Karĩndĩ marĩ haha nĩ thaa 4 cia rũcinĩ mathaa kwa Inoro. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro kũrĩa mwena wa Embu nĩ matarĩirie atĩ matirĩ na methugundo mothe ma gũtuma ndũgũ rĩngĩ na thirikari matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho JB Mũturi. Moigĩte nĩ maumanirwo nĩ ũndũ wa ngero cia andũ ethĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ honge cia ũgitĩri na nĩ mũrũgamo ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Manyata Gĩtonga wa Mũkũnji tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu mwena wa Embu Anthony Ndwĩga. Mũturi akiuga nĩ ũndũ wa kĩeva kuona ciana nini igĩocwo nĩ maabitha a borithi na thirikari ĩgacoka kuga ndĩcĩ ũndũ augĩte nĩguo watũmire athirie ũrata wake na thirikari ya Kenya Kwanza. You cannot be abducting people, unaua watoto, wazazi wanaumia. I have met some of those parents. It's very painful. Ukiangalia, when you look at their faces, unaona, as you know, you can understand the agony, the bitterness. Mama hajui mtoto anatolewa kwa nyumba na alafu serikali nasema haijui nani anafanya chwe. We elect a government to protect the property and lives of the people. And that's what I told William Ruto. You cannot continue doing this. And then you expect tunanira mkutano ya cabinet. Mũturi wa Havu akiuga ndaĩ na muoroto wa gũcoka thĩinĩ wa thirikari ĩno na gũkathiĩ atĩa na kuga arĩa maramũkũrwo na kwĩrĩkana kwĩna mĩrũka rĩgatĩrĩ gake na maabitha mwa thirikari nĩko maravenana nao ko maramũveteria. Nikiona jambo haliendi vizuri ni lazima niseme. Hata Rais William Ruto, unajua rafiki yangu kiongozi anasema ati anaweza kuta tukiongea naye hapana. Nataka kusema hapa ukweli. William Ruto bila tuliachana hata ile kazi nilipatia ni ya kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo it's not possible Mweneru wake Mũkũnji akiuga atũmĩtwo ũthũ nĩ thirikari ĩno nĩ ũndũ wa kũrũrũngania mũhingo wa kaunti Embu nĩguo gũkanyia thirikari kũrekia Mbire Mwangi. Mimi nikasimama nikasema there is no way tungĩtĩkĩra thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ gũtũprotect atĩ korona ĩranyamaria ciana cia mami na baba. Nikatoa watu kwa street nikasema enough is enough, mpaka wakaachilia huyo kijana anaitwa Billy Mwangi. Na ni kwa sababu ya hiyo mimi nasemekana, wengine wanasema Mũkũnji, kila kitu ni Mũkũnji. Ripotera kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Ndwĩga. Nakuo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mĩhang'o ya ũkui ndĩrĩ ĩracokereria thutha wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgomera wĩra. Maratetia thirikari
ya Mwarimu Mutai wa Kahiga nĩ ũndũ wa gwathana mathamĩre thitĩnji-inĩ ya kĩanda ya Asian Quarter nĩ ũregani ũnyitĩtwo mbaru nĩ onjoria angĩ thitĩnji-inĩ ya gatagatĩ ga taũni arĩa maroiga mwerekero ũcio wakinyanĩrio nĩ ũgũkorwo ũkĩhotomia mawĩra mao na gĩkĩro kĩnene. Nĩ amwe arĩa maranĩirie na Theuri wa Mbogo. Kaĩ twathuranire tũgiagwo nĩ kura citũ tondũ mũndũ ũratwĩra tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Shakahora nĩ ngavana wa Kahiga na kura yakwa nĩyo arathaka nayo. Rĩu kumanagia na hau ithuĩ tugĩte tũgacoka wĩra wa Kahiga atwĩra no more Shakahora na kanjũ maugĩte matikũrĩha stakeholders maraugire kanjũ makarĩha wa Kahiga mera no more Shakahora. Thengiũ mũno ngogĩa nĩ mũthuri ũngĩ haha. Mũtongoria halo gũtirĩ hĩndĩ cũcũ angĩtuĩka arĩigagĩrwo stage ya rũgongo athiĩ kũruta mbeca rũgongo agacoka akaiyũrwo rũgongo akoya nduthi kana taxi na ndũĩ nĩ ngari ĩrĩkũ oya. Ũguo hau nĩtwarega gũthiĩ Shakahora tũrute wĩra ithuĩ na no ndũkũruta wĩra ithuĩ. Thengiũ mũno. Rĩu kwa marĩtwa nĩ Mwangi wa Nyĩrĩ na rĩu ithuĩ nĩ tugĩte ũmũthĩ ona kũrĩ na wĩra tũtikũruta na ũmũthĩ nĩrĩo university nginya iracoka na tũtikũruta wĩra tondũ gavana wa Kahiga nĩwe wakorire Nyĩrĩ tu ĩramũkorire. Ũguo atigane na wĩra witũ aninĩte arenda kũnina stage ya rũgongo ũndũ ũtarameki nginya sense. Nĩ ũndũ ngari icio irathiĩ irauma rũgongo acitware Shakahora irethiagĩra kũ ciakua nĩ cia gatagatĩ. Mũndũ agĩthiĩ Kamakwa kana agĩthiĩ Kĩng'ong'o kana Mũiga ariumaga rũgongo agathiĩ kwera ngari Shakahora. Rĩu mĩbango ĩyo yake nĩtũraregana nayo tondũ ti mũmatatũ na nĩ aregete gũtũthikĩrĩria na nĩ akwendwo atũthikĩrĩrie tondũ it is our right na constitution nĩ tũhete hinya ũcio wa kwaria na njĩra ĩno twararia nayo rĩu thaa ici na tũtikahithio nĩ mũndũ. Nĩ mũkoretwo na cikaro na thirikari yake na mũkaiguanĩra nĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ kũrĩa. Ũguo nĩguo kũrĩ na tũtiguanĩire gĩthemba kĩu rĩu areka aratumĩrĩire oro rĩmwe arauga ndereba anyitwo taũni ya Nyĩrĩ gatagatĩ nĩ agũthitangwo gũtwarwo igoti-inĩ. No ũguo tiguo tũraiguanĩire. Twaiguanĩire tũkuĩre stage ĩrĩa tũkuagĩra no ngari tũpange Shakahora ararũgana na ndeto ĩyo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ twauga ciaigana nĩ ciaigana nĩ twarega na nĩ tũrahoya nginya President Ruto ũrĩa tũrauga nĩ kumi bila break aigĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha tũteithĩke tondũ haha nĩ gũthira tũrathira. Andũ mena maroni na andũ marĩ na maroni matiendaga kwehererio biacara yao kana andũ marĩ na goodwill ũcio nĩ ikũharaganio. Andũ nĩ maigĩrĩire na wĩra witũ nĩ ũkũharagana na nĩkĩo twĩ haha. Tũtirihĩre mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa inya. Hau nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa ithano rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana. Njĩtagwo